praise no kuma aha kuma goko gukinya Kabonge ni kilomita 10 ogwo nuko tuthia ku report na ma report borithi tone mariga kai goko tuikarete muthemba uriku moka nginya thutha wa wiki. Mwingi wa Muragara ni ugite ni wari na police post yao ire hakiro mwaka-ini wa 2008 no gwakinya mwaka-ini wa 2018 riria mbuto ya borithi yakorirwo ikinyitana na mbuto ya borithi ya wathani maabitha borithi maria mari thiini wa gaikaro giki ni makorirwo magithamio guku makiuria thirikari gukorwo igicokia mbuto ya borithi kuona ku ivinda riri police post ino ikoragwo irigirwo na njira iria yagirire na kiria kiagite no mbuto ya borithi ni tondu nitwakiirwo kambe ya borithi na kambe ya borithi gutuika ni cianyihire na igithengio iria ciariho twari na itu ikihingo na nginya iho ni thigari itari hindio mathire matire macoka ringi na police post iho ni no borithi gutari police post ikuo no borithi gutire kune agaru kunu kuaga nuothiaga na mbere riu ngithie kuu ndagikero ni kuo ngikora nake makomete kuu police post iri ni mburi ng'ombe nyoka mbia nyenje police post ri ni thondeke wega no riu gutire andu maikara gutire thigari cikaraga kuo koguo riu kiria gwikaga ri riu kuigikaraga na kiogo riu manyuagira bangi kuana Kiriboti Noro FM kuma thiini wa itura iria Muragara gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia kaunti ya Kirinyaga njetago Johnson Mureithi. Tuthie kuria mwena wa Naikuru hari uhoro uria uthiete na mbere kwiyumiria o kuma hwai na itanya ria arutwo thukuru wa iritu wa Butere wa kuonania ithako riao ria ngerekano riria riretwo Echoes of War niri thatire thutha wa gukorwo makirigiririo ni gukorwo makirionania kuri andu aria megutanyite gwikinyia ni mathako marathie na mbere kuria thukuru-ini wa Lions mucini wa Naikuru no mirango kana ihingo cia kuingira kuo irangeirwo ni maabitha borithi aria metikiririe ngari iri gukuite kana mbathi iri gukuite arutwo acio kuingira no indi maagirio gukorwo makiina na gikero na macokire gukorwo makiina rwimbo rwa bururi na macoka kumururuka ni ndeto emenereirio ni mutongoria wa kiama kia DAPK Eugene Wamalwa umwe wa mawakiri aria mathiete igoti-ini kwenda muthako ucio uitikirio na igoti rikiheana rutha uhoro uria wacokire gukindirwo ni mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa githomo Professor Julius Bitok ona gutuika uhoro uyu ndunathie na mbere mwandiki wa ithako riu ni seneta wa tene wa Kakamega Cleophas Malala no ri raikirio ngono muthenya wa ira na guthamio kuma kuria mwena wa Naikuru na gutwarwo ceceni ingi kuria kuratanywo aya gukorwo agikinyio igoti-ini. Comment on that. I cannot comment on that because we're here to watch Butere Girls. We're here as the lawyers who have the orders that directed that Butere Girls be allowed to stage their play. So until we get in there and we actually confirm that Butere Girls has been blocked from presenting their play, because we have not yet entered, we have been prevented from accessing. If indeed they have been blocked from presenting their play, then someone is in direct contempt of court. Those orders have been served. We want to know who has blocked Butere Girls from staging their play, and we will start with the organizers of this event. We'll start with the DCIO, with the county commander of police, and all those who are here who have participated in frustration of these girls from displaying their talent. And just for the record, ladies and gentlemen, the plays here at Lions start at 8:30 on daily basis. That is the official program. Butere Girls was programmed to go on stage at 6:15 a.m. They were told to be on stage at 6:15. And then when they came, there were no decors, there was no sound system, the lighting in the room was poor, and the conditions therefore will not allow the girls to present the play. At 6:30, they were again asked to go to stage, but without any costume, without any decor, without any sound system. So when they asked where they could get these decors, because their lorry was blocked from entering, they were told that their work was to present the play as they were. Ni miario ya wakiri Ken Chesa, wakiri wa Cleophas Malala akiaria hau, na miario ege ni ya Eugene Wamalwa, mutongoria wa kiama kia DAP
uria onake gutanyaga guthii kuona muthako ucio no indi arigiririo ni maabitha borithi aria magiririe nginyagia andikia mohoro gukorwo makioya bica cia muthako ucio na gutwika riu ndunagicoka kuhanika. Tuthie kundu kungi kuria nake mubunge wa gicigo gia Keses Julius Ruto aroria minister wa tene wa utungata wa muingi Justin Bidani Joka Muturi ahugwo mahuri-ini honge cio gitiri. Ruto aroiga Muturi ni akirukite watho ni undu wa kwanirira na kuhithuria king'ang'a-ini maundu ma thiini na mahitho muno ma thirikari. Meri ni roka thutha wa minister wa ugitiri Murkomen Kipchumba na akigukomithia Muturi akiuga miario yake ga kurugukuruhania mugathe William Ruto na ciiko cia ngukumio ndiri na mwerekera. Semisa waziri aliondoka juzi Justin Muturi ambaye amefunua siri za serikali kinyume na matakwa ya sheria na maadili ya uongozi ama ya viongozi wa kitaifa ama public servants inachunguzwa na mimi kama mjumbe na pia kama viongozi ili kuweka nidhamu so that we can have a public order in public service. I want to second the sentiments of the Minister Waziri Murkomen that the former CS for public service be investigated accordingly, and if he found that is culpable of exposing the government confidential secrets against the public order, action be taken against him adequately. Tukwamba kuhogeria hau riu mohoro mangi tugukurehera ithaa riri ringi riguka wona ciarikia kwihanda thaa ithano cia rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wa utugi no tana Inoro FM ihinda ritari kuraya. Tuthie kuria thogori-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mani moto kuhaririirie kuma methani itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Bũrũri wa Kenya wahota kũrwo ni ciringi bilioni 129 cindo iria ũtũraga bũrũri-inĩ wa Amerika kuma na ikinya rĩa thirikari ya bũrũri ũcio kũgathĩka igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 10% kĩa indo cia Kenya iria ciendagio bũrũri-inĩ ũcio. Kũringana na gavana wa bengi nene CBK Ndagĩtarĩ Kamau Thuge augĩte ikinya rĩu nĩ rĩkũhutia wonjoria wa Kenya na ũtonga wa bũrũri ũrĩa nĩ wa ciringi trilioni 15.8 ndũkwenyenya. Ndagĩtarĩ Thuge nĩ acokete kauga ikinya rĩu rĩtikũhutia ũhoti wa Kenya kũrĩha kana ũcenjania wa mbeca. Basically, we export roughly about $650, and in an extreme case, we'd expect if that does not change, the 10% could have an impact and reduce our exports to the US by roughly $100 million. And also, we don't expect that that 100 million would have any significant impact on the overall balance of payments and therefore on the exchange rate. Ningĩ mũrũgamĩrĩri wa CBK nĩ acokete karigana mũhuhu ciringi ya Kenya nĩ thogetwo nĩkĩo ina hinya kĩringithanio na mbeca cia mabũrũri mangĩ mũno dola ya Amerika. Thuge augĩte ciringi ya Kenya ĩgĩte hinya kuma na kũgacĩra kwa ũtonga na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. What is reflected in the exchange rate is really the forces of supply and demand, and all we have really tried to do is to avoid fluctuation or volatility in the exchange rate, and really I think our strategy has worked very well. We have been able to build these external buffers by increasing our reserves, and because of that we have seen really a stability of the exchange rate. Ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũtanyĩtwo kũmatha makĩria agendi kuma bũrũri wa Afrika ya mũhuro thĩinĩ wa kĩgomano kĩa ũgendi thĩinĩ wa thĩ kĩa World Travel Market WTM Africa kĩrĩa gĩ Cape Town, South Africa. Bodi ya ũgendi bũrũri-inĩ nĩyo Kenya Tourism Board ĩratongoria anyitĩtemi kuma honge 13 arĩa marũgamĩrĩire Kenya, kũrĩa kwĩna anyitĩtemi angĩ 700 kuma mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Bũrũri wa Kenya ũratanya kũgucĩrĩria agendi makĩria na gũkũria ũnyitanĩri wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa. Bũrũri wa South Africa nĩguo ũtongoretie harĩ agendi arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, kũrĩa mwaka mũhĩtũku marĩ 38,000 kũrĩa oro mũgendi ahũthĩrire ciringi 195. Na macio mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Gorono ya Wojoria. Warehero ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App ororeu kuma Play Store kana App Store. Niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni ukuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Easter, fill your table with joy and your hearts with savings. Citizen Duka's Easter package is your ticket to a delicious and affordable celebration. Get 2-pack of 2 kg wheat flour for 270, down from 290. 2 kg of premium basmati rice for only 589 shillings, down from 767 shillings. 1 liter of cooking oil at 299 shillings, down from 350 shillings, and 2 kg of sugar for just 289 shillings. This is a total of 1,447 shillings, meaning you will be saving 259 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your package, make your payment, and pick your package at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discount. Inoro. Inoro. Rembesha maisha. Wehotane rembesha. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Wegurira voucher nashiriki kana mwetu hotera paybill number 525241 account ne Hugo Inoro we hotanera besha kirimagana matano milioni imwe milioni igere milioni itatu rembesha maisha rembesha maisha rembesha maisha Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 199. Gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũharinĩ wa mbere gũteithĩrĩria a Kenya kĩmbeca, mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara, kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega. Na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra mĩaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa vieta-shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia wa Kenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 428. Kwero atia? Naguru. Witagwo Antonio. Bogwa. Anthony Bogwa. Yes. Anthony Bogwa we mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ikuru kũndũ gwĩtagwo Barnabas. Barnabas nĩ Naikuru. Kũu wĩkaga atĩa? Ndutaga wĩra na county. Ũrutaga na county ya Naikuru? Yes. Nĩ ũrĩ warĩa kĩndũ gũkũ kware mbeca? Ayo na ndĩrĩa na ndũraga hakĩragia Jeff. Ũmũthĩ nginya ndathiĩ nyitha rũcinĩ ndamba ndahoya. Ehe. Wahoya rĩ nake Ngai ti mũndũ. Ai madakwĩra Ngai Jesus. Amen. Tabogeithio nĩ nyokabu wa kwanyu Naikuru he ũigue. Anthony. Ngai, hello. Good morning.
Good morning baba. Wakiigwika wi mukenu muno nake Ngai ni aigua muthi agukenie makiria. Ai ona nguthikagiriria ndino kumuthikiriria ngumuthikagiriria. Nitweigua gwaku nyumba. Imagine. Riu we wi muhotani. Thank you. No kigithene kuma gwitaga ritwa ria kunani atia? Kunani majitaga Governor. Yes. Congratulations. Thank you. No githene kure county ya Naikuru. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Hora rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Wagacũgũna nĩkĩ wandokera rũcinĩ ũmũnene hena cabaci wĩrĩgĩte gũka nacio wanjĩrĩte nĩ cia mũtu ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ we worio cabaci ikoterĩga kũnyua cũrũ ndĩraheire acirũ haha maramaka atĩ ũcũrũ wakĩũria ũcũrũ gwakwa mũndũ ũgwĩtwo Wangarĩ atangĩkĩrĩa ngima ĩngĩ tiga ya mũtu wa soko. Atĩ soko kũrĩa gwa Capwell Industries rĩ mathondekaga mĩtui ĩtiganĩte wa cabaci wa ngima wa ũcũrũ ĩgetwo soko. Nĩgetha ũmenye ici nĩgetha nayo tware thiri gwaku rĩ rũcinĩ kuma kĩroko tũkĩhagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday rĩ reke ngũkundia ici cia soko. Mũtu nĩ soko. More than just a meal. Nĩ soko. More than just a meal. Mũtu nĩ soko. Kwĩna mwĩhoko kũrĩ we ũkoretwo ũgĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ, maitho, mũmero na maniũrũ nĩyo ENT. Shri Jane Youth League nĩ tũragwĩtĩra ũthũrimi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ ũtarĩ marĩhi ta ũũ. Tarĩki 5 nĩ Michuki Technical Training Institute na Kagema High School, naguo tarĩki 6 nĩ Dandora Primary School Dandora gũkũ Nairobi, naguo tarĩki 7 nginyagia tarĩki 12 nĩ cukuru-inĩ wa Chania Girls High School Thika, hakuhĩ na thibitarĩ wa Naidu Hospital, kũrĩa arwaru arĩa mangĩbatara ũrigiti wa gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ megatũ kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Ire watugioyo munene wangai Irene murata werutiria gekwa Igethanweke ugai wa moyo Ingekerutera twaranage nani Getwekanya mekuru enuma ya gekuo Ithenya rĩakwa rĩa gũkua kĩoya Akemweke wa gũtũra muoyo Ũhoti wakwa wakagana kĩheria Akĩhinya nduĩke mwana wa Ngai Ekanĩrĩra anĩrĩire we Akĩrĩrĩra mwanake Ekanĩrĩra anĩrĩire we Akĩrĩrĩra Eke movingu Ekonerera Anereire we Akenerera Dore moyo Mangona ria negwa ria reha Imothenjera Negwa nyingima Yakene muhega Afuona fera
Indesho shode weranjira noshake Nekinge muheni gedakirike Ire wawendo wamudharapa Nekinge rutani gedanjokegado Yendo watugio yo wahilio honokio Ide nyare kwa yagokwa kyoya Akemweke wagotora mwoyo Wati wakwa wakwagana keheria Akeinya nweke mwana wangai Epanerera andereirewe Akirerera onoke Epanerera andereirewe Akirerera nweke mohingu Epanerera andereirewe Akirerera dore moyo Thank you so much. Etagwo Philip Akemani, rwetagwo thire wawe dororo. Mugai wa moyo ingekerutera twaronagena Gete kanyame kulu enuma ya gekuo Ide nyare akwa ya gokwa ya
Muti wakwa wakagana keheria Akeinya weke mwana wa Ngai Thaa inya yandite wega na ndagika 28 nĩ ceceni yakuĩ nawe Inooro FM wĩtagwo mũciĩ wa tuginotana hakĩrĩ throwback Thursday yathĩrĩrĩka Thursday tarĩki 10 mweri wa kana mwaka wa 2025 Haria hothe ore good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwanyu kuhana atia kurara thayo gukira na kuroka kumatha ucio niguo mwako witu atakumaitigana na munyawaira uko chenjo kabisa atwabere cokeria gatho team hagaria Jeff Kuria Nyox wakata asante haria hothe ore nawe na rwatio ndoge negetha gĩathĩrĩrĩka mathani matatu mako matha na guthukuma na karibu sana withoko-ini maratunyagia handu ona kana ukihutũkana wina ndereba ũgwekeire Inooro asante sana salameka sana we mucio horeire kurete karethe gakongoya uguo nĩ kuga thaa ici he mũndũ wĩ nyũmba akĩũria nyume kana ndikaume aikore mwe wa salimika sana Katukaine gakuo kĩendia kĩrĩa ũrendia nĩ hĩndĩ maragira iria nĩ hĩndĩ maragira mũgate wa gacai kana mũkawa-inĩ nĩ hĩndĩ maroka kwĩgagũra kũnyua gacũrũ kũnyua gacai eri mũthikĩrĩria itũke tumĩra karibu sana 22989 kũnĩ kũndũ gwĩtagwo SMS wathiĩ mwena wa Facebook page itũ mwena ũcio ĩtagwo Inooro FM YouTube Inooro FM kũndũ gwĩtagwo TikTok Inooro FM na ku X Inooro KE kũguothe na rĩkorwo watũtua mũrata waku ũngĩthiĩ Facebook atwĩ live thaa ici no kũrokia mũkĩra umemerekia ũyũ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe once more mũthikĩrĩria witũ good morning to you niĩ ngĩrĩ mwega ngetwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo uga amen amen Ngai kĩrĩ kĩa ũrokire yaikari yakwĩ na maguta na niĩ ndiĩtĩkagia nĩ niĩ ũmenye njũmanagia na maguta maita merĩ Ando wapera tukigira thaa inyari ndowe Jeff nake no ndungata ndorite muno Nyoxi no ndungata ndaikara thiri uyu ni kamode no ndungata ugiyukira ngirekia thaa mũgwanja ri uyu fuana riu ngathira completely o mwiri waku riu guku ri nie njikaraga na roho ndi thiini wa roho wauma nginya ona ngeringa frame ino akoragwo na girite ya makuragia ni aje yakuga ũguo amakuragia wapi baje wapi ndakoragaria mothe ai ira na mothe ri tukire tarego roka tare gwaku maramenya amenya ni murio wao amatio ndi murio wa muthamaki kana ndeka mwende mwana wa mutumia wa ndengo mera omu are you okay mutumia wa ndigwa ndi okay good morning yeah good morning karibu reu atuge ito githakia mserere ni githakia mselele reu ri ndiye kana we mamu anyu ri kwanyu ni mwahuragwo ni wega kwanza muthea wakwa nie mahende ndahuritwo ndithiri ngitera cukuru wiki ng'ima ndiikaraga thi ugitira gwitu ndungiatirire kwanyu gutiari na bara nene ndiratira tondu ndie no hoti wa guthie cukuru ni uria numitio you get ndiratira ni kwenda ndire na hinya wa kurugama ona marona we ni bataire guikara na guku guikaraga nikuo kwahuragwo ete kwaiga nago Nisiria ni honda imbeire ai kwaiga nago ya naiba iba ndethiri ndia ibukire ure ruo rwathirire no ruo rwathirire no uibore weiba ndo ibokire emaguteithirie bara ĩyo yokia hurirwo no menya gutire bara yoka ngethete ndakunyetwo ni mathi ndirakiarania riu ndi mũirĩtu mũnene mũno gera mathi niĩ ndirĩ warika rĩa ajoka mwera atia athimisi warika yako warika rĩa ndiũĩ ajokete akanjĩra ngwĩrire ndũtige gũthiĩ gũthaka na ciana iria ingĩ rũkunyo rwaringanaga na information ĩrĩa arakũhe okorwo nĩ ũhoro mũnene no atue makai na niĩ ngĩmwĩra wewe mimi si warika yako no ndahũrirwo mathaa mana nginya mabathi akaba kũhũmũka
yangä akå mathaa mau mana rä rä u horo wakwa wä haha å coke nake å guo hä ndä ya kå rä kä ria rä atindirå kä agwe ndigo guo aigua yani nä akå gå tha wega kå hå ra mbara agä kå rumaga no aciari mahå raga må ndå makä må rumaga ng'ombe ecirä tie gå thiä gwa children rights ä ndå kä iguäkire caria kä hoto gä akwa gå thitanga mcaä thaici nä guo ngä iguä ka ndä andå ngä iguäkire nä no wonjio ndarumä tio kona rä u mcaä o tondå ndingä må hotana mbara thiä kamå thitange kå rä a nä mami ahå rire wega kä hå ra ngå tå mire maä wathiä gå kurutå ka ona gä bå nä gä tarå kire akä hå ra we akä ndirikanagia mahä tia marastia handä kä ria rä agä two nä må tumia hau nja rä akä ranga irigå akä ranga gä koro kä a irigå må two å gä kinya thä mbere ya mwä rä igane ngai waku kana agategwo nä gä thikati kana akaranga thikati ende akå rä kä ria kana agä twarä ra må thecai gä bå gä kagwa amothiä gatå akagå thå kä rwo å tirä niä kä ndå kä angenagia ta mami ahå rä te ngacoka ngona nä mahä tania na mcaä ĩnĩ waigua ndaigua tarĩ niĩ rĩu Ngai ararũĩrĩra aciari aitũ marĩ na depression ikanĩ trauma kanĩ kĩ ũguo nĩguo rĩu bũrũri ũhana ndagĩka ndũngĩrera ciana ciaku na mbara ta ĩyo niĩ mari ndahũrĩtwo ngathiĩ nginya gwa cibũ no cibũ ũrĩ nĩ manyuaga na bathĩ rĩu imagine ũrathiĩ gũthitanga bathĩ kwĩ wakinĩ kenyua tuko na kũu rĩ ona Ruthu rĩ auma gwakwa wabici ndĩ Ruthu Ruthu ũrĩa waku gwĩka atĩa arakiuga nĩ ũramũrũmia mũno ngũmũkora kwĩre ndakorirwo eragwo tiga cibũ tigana na cibũ thiĩ gwa Kĩbakĩ Kĩbakĩ nĩwe warĩ president tiga rĩu na cibũ ona tiga MCA ona tiga acio angĩ tegwo Waiganjo na tiga na Ndariga Ogero kuja hapa wachana na Waiganjo sasa cibũ tafuta Kĩbakĩ Hanoi yugaga sorry ona ndima na oru dadi kinya ndimwirage I love you dad Aiwa kana ndo waingĩria maũndũ mangĩ I'm sorry I love you I am your firstborn forgive me gũthiĩ nginya gwa Kĩbakĩ kũgũrũki ũyũ I am the firstborn nyene niĩ rigagĩrĩria yake witũ rĩ firstborn witũ etagwo Mĩrĩ Mĩrĩ witũ no ngĩonire mbia no nginya mũtwarĩre atĩ ndũ nĩ kwenda no hĩndĩ ĩyo waru rĩ ciarugagwo kamũcere gacitiakorogocanagia ũguo mũcere wekĩrwo rĩ waimbagĩrĩra igũrũ eheragia mũcere tũkarĩa waru he hĩndĩ ahũrĩtwo nĩ kũruta ngũkũ itumbĩ ndarekire ndetereire kinyĩrĩrwo nĩ kahinda gakuohoka agĩka ngũkũ abortion ndetereire ngũkũ ĩkinye ihinda rĩa kuohoka ngũkũ ĩkĩhurũka ngũkũ ĩkĩhurũka sister yakwa ũrĩa mũnini rĩ ndimenya andĩkĩra Stiboni matiũĩ gũkira ĩyo nĩ manslaughter ngũkũ no nĩ yahurũka na bado no arĩ itumbĩ nĩyo mwĩhoko wanyu onire nĩ ĩkengetire mũno no nayo ngũkũ ĩkengetaga mathaa merĩ no wĩcirie kũheo mahatha ng'ombe ĩkiraga kiĩ kaheo ka gĩcaũ o ĩkirĩte kana nginya ndume ngũkũ ĩkwanĩrĩra itũũra igima ĩgacoka ĩkarekia itumbĩ rĩtakĩrĩo nĩ andũ erĩ my sister nĩwona nĩ amĩruta itumbĩ narĩa ngũkũ rĩ yatebeba ũguo yathirwo nĩ hinya o ta mũciairĩ o ta mũndũ ũngĩ wa gũkũhiũhĩria o ta mũciairĩ kĩũrwo nĩ hinya kidogo ĩkĩgĩa na weakness ĩkĩhurũka marũngo
Yaurukare my sister ya muni tora akiona. Ndakire uyo ndakire itumbe na ndana muhe. Mami agioka. Niki ngukwikire. Kanini gayuka. Ni mere. Kaze. Alitoa mayai. Ate aruta itumbe ngukwigwira na mtu. Une kagigo. Mami amuhuragira riri. Yorutire itumbe, afu areka nguku ino ekue. Nwe ni ungithinjire. Tondu nguku tene ri. Yaheagwo nginya panado ingiarwarire. Itanahura. Gutiare nguku ino mo. Ruta nguku irathaka uguo. Nginya ko. Irware. Muico. Irware. Eheo panado. Ireme panado ero murari. Ireme murari. Iruma. Okiruma. Ireme. Ethero mara moja. Riu hindi iria yambie kumio hau nja yote rio egicokagio. Ne mugiarire nguku. Hindi iria no ne ikiathario guo. Hindi iria niguo kahiu gacaragio nginya ne mzai. Mocamanagia kuu mugicaria kahiu motirehe. Riu sister yaku ahuragirwo mahitia mariko ma mada mada kana ma abortion. Amenya riu ni mothe abortion na kureka yure. Tondu ro gwitu kwari kuhonoku ndungiarire kiria ikuite. Ende twarite mburi ekuite mucie gwitu ndingiathenjirwo. Mugi ni mutare Inoro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ibabaĩ warĩkia kũrĩa rĩ rikoragwo rĩrĩega mũno ngĩciria ũhoro wa kwĩhaka. Ũngĩoyora kanini ũkimakime wega ũcoke ũhake ũthiũ-inĩ waku nĩ ũkuona nĩ rĩkũmanĩrĩra. One kũu nĩkuo tũracaria. Tũrenda rĩũmanĩrĩre nĩgetha rĩrĩa ũrĩtua kũrĩeheria rĩmunye ngothi ĩrĩa ĩtagwo dead skin na ĩteithĩrĩrie cells ciaku gũkũhe ngothi njerũ nĩgetha ũgaikaraga wĩ mũkengu mahinda-inĩ marĩ mothe na ũgakorwo ũgĩteithia ngothi yaku kũruta iria itarabatarania. Ona wakorwo tuombĩtwo tũrĩa magegania ngothi icio nĩ ciĩitaga cio cienyewe. Ũngĩenda gũteithia hũthĩra ibabaĩ rĩkimĩtwo wega ũgĩe na a natural exfoliator. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Mweke waku wa kwihotanira mbeca thiini wa Rembesha Maisha uri oho gura vocha ya kuroreu kugerera M-Pesa paybill number 525241 account ni kiugo Inoro na vocha no ciringi 100 tu wihotanire mbeca ica ikuhi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Thaa cigana thaa 4 na ndagĩka 41 kana thaa 5 ĩtigĩtie ndagĩka 19 mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM gĩtagwo gĩthaa kĩa mcirĩrĩ gĩthaa gĩa gũtherereka na thank you so much nĩ kwenda gũcagũra na gũtua Inoro FM session yaku kana njĩtagwo wa Karĩndĩ. Niĩ ngĩtwo Simon Kamonde. Ĩni na rĩu mũthereti biti maũndũ maingĩ maka before tũgathiĩ ũguo tũmaririkanĩte no twarĩrie kũndũ gwĩtagwo SMS 22989 kana thimũ na Facebook page itũ ĩtagwo Inoro FM matogwo tu TikTok gwito ni Inoro FM manako X Inoro KE ni wageithio sana Esther Karaja wari gwa Kairo. Ndageithika sana. Joan Shike kwa mama Ketaraji amekusalimia sana. Kabisa. Muleta kwa Samuel Maina Mataiga. Maina Kibogo ya hotel mwena wana Ivasha Highland kwa sida noto ya mwe sana. Kabisa. Muleta kwa Esther Maina yani amekodo kwa live ya Inoro FM. Bribri hata nimemuona sana Maina Kibogoyo guku mutaboini. Nimesalimika sana. Na leo hamuthikiria turi thaa 4 na dakika 42 kwina mbeca ciaku kundu gwitagwo Rembesha Maisha. Tukamenya ni Thursday tukamenya handu kwamite handu ungienda gukwamurwo na thiini wa kindu giki aregito kia mbere turenda wihadikithie na ciringi 100 wina mweke wa kwihotanira ciringi 20. Yes. Tuguthie na dakika nini muno tukwenda dakika 10 na dakika 10 ikuhituka na andu 5. Andu 5 ciringi 20 wewe na kumuthikiriria no kwiyandikithia na kwiyandikithia wiyandikithie na ciringi 100 na niguo rika kiondo-ini ukorwo kirimenya waku undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku uthie kundu gwitagwo M-Pesa alipa na M-Pesa uthie mwena wa paybill itio kindu gitagwo business number wekere 525241
41 account wekere kiugo inoro amount nayo uthire ciringi 100 peke yake oguo 252541 account ekera kiugo inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake kuna mbeca ciaku ugwitagwo kware mbeca maisha na umuthi rikana kwina mihoko kuri we ukoretwo ugithinio ni mirimu ya matu maitho mumero na maniuru neyo ENT na riu the Shri Jane Youth League manyitanire na Inoro FM ni maragwetera uthurimi no rigitani wa mweri wa kana mwaka uyu utari marehita o ni wona umuthi ari tariki 10 makere thukuru-ini wa Tanya Girls High School mana wa Thika hakuina thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria magobatara urigiti wa guthinjwo megotangikirwo matekurihio wikinyie kuo urigitwo ni marigitari megatu kuma bururi-ini wa India the Shafri Eye NDNT Kampa erogamio ni Shri Jane Youth League manyitanire na shashania kwe nawe Inoro FM ukorigitwo hatari marihi. Yes na riu ukiririkane twi mambura-ini ma Easter na riu ni tukorobwetie shabiki.com ni korobwetie kimuhuko riu ni hinda ria gwetha mbeca cia mambura maya cia kubanga mambura ma Easter na haria ungiona mbeca ici cia no kwa Aviator ni ya shabiki.com urabatara o guthaka Shabiki Aviator ubukie gatege gaku igoro makiria wionere hotani munene thiri no kumenya ria ubatie kuigirira mbere ya gatege kombukite na uririkane muthenya wa Jumatano shabiki.com ni cigucokageria gicunje gia 5% kia beti ciothe iria utete thaka o riu uri ta ndereba munene wa gatege wihotanire na Aviator. Disclaimer uririkane muthako uyu ti mwitikiriku hari mundu utakinyitie miaka 18 thaka na wigiririki uririkane giuthino gigukuire meciria shabiki.com ni hetukie na igathurimo ni BCLB license number 428 wagaitha ni mweta wa Kariuki Mucovi wa gathambia kundu gwitagwo Kirinyaga ni ndageithika sana wa Karindi geithika isana guku soko mjinga ni mundu etagwo Mathai wa Mugunda Maiko Njogu githirigwe Kirinyaga kondani tena sana amwitagwo Jenga wa Kigoco wa PCA ya Kangemi wagaithio ni Alex wa Jamii Pishori Admiro King'ori wa Magomo arauga tugeithie Mwangi wa gas top line gwa Kanywa Magomo anireirie Inoro kabisa Miriam Waithira amekusalimia sana salimika mwita wa Kariuki Mucovi wa gathambi ndakora horo wake Samithu wa ni akugeithia sana arauga umuthi ri ni birthday yake ya Samithu happy birthday Samithu happy birthday to you happy birthday to you happy birthday dear Sami happy birthday to you wetagwo Rachel Jenga kundu gwetagwo Iraq Baghdad asante sana ni wangeithio ni mundu wetagwo my aunt wetagwo Auntie Guju Auntie Guju how are you arauga ati bare yo ndanuragwo ri etagwo first daughter syndrome no horeto yothe ni uyu ino genjera mutiare na depression wezi chapa mtoto hivyo na wauragwo nginya ni jirani nginya family yothe gaguthamira mundu ni igagirwo nginya kigenyo ona mutumia wa jirani umire na kuu tu na maundu make oka kuigirira kigenyo wahurwo guthaka ni mahitia kwaga guthaka ni mahitia kuria ni mahitia kwaga kuria ni mahitia kuhurwo rire ni mahitia kuhurwo age kurira ni mahitia ni mutwe yakwana gukuhurwo kirite ati ni kungathia ungathitio guo we wa Karindi mundu ahuragwo ni kurira ugacoka ukahurwo wahuragwo ni kuhitia ugacoka ukahurwo ya kurira ugacoka riu ukahurwo ya gukira ndukire na ukaigwa atiriri ri urahura no urenda ngire ndugukira we ugacoka waga kurira ningi ukero wina rungathio ukana u Antoiga na ine to ni waruta kiri my sisters yo mukuru ahuritwo ni guthuguma uriri gwitu twathuguma tari kiheo gwitu akinyiria ke na ndivomu andu ndakimaiga go uriri-ini ni Ngai undu ndarugamiti ihoya riu ni ndakinyete handu riu ngatuika muhoi ngera baba riu we hano Ngai ukiguteithia riu mwana hinya ndukanarekere ngamaiga uriri-ini ndahikania Form 1 ni drama igoriri ndakionete ucio kare wathe ti kwiremu ndonete no yo mundu ni ari weakness Simon Kibe ni ndakionete Ngai ndarikia 8 ngimaigaga mutiahuragwo mathuguma ureciria baba tuhuraga atia mathuguma ni kumatua ewe ndarutaga nguo cio ngaciekera gugikia ego umio tare moigo ni guthugumwo ndathugumirwo ni uyu no ria nyumite mzai ndagitaimire kihumburia agikora ndithuti ya Ngai
Maizi saure toi. Ciana cia tene. Maze kinya twagithuguma turi anene biũ. Ciana cia thikũ ici mũndũ na mĩaka 3 na athuguma rĩrĩ. Ciana ndigagwo nĩ ciao. For real by the way niĩ ndiũĩ tarĩ mwana wakwa ena mĩaka 4 amewacha. Ndathugumaga rĩrĩ. Na rũa-inĩ nĩ mathaa ma gũkoma nĩguo wari. Ona hwainĩ anyua maĩ kama kawaida gũtirĩ kĩndũ aratiga. Ũmenye ithuĩ kumaga thaa 11 mũndũ anyuaga maĩ rĩngĩ. Ithuĩ nginya twageretie vaccine ici cia kĩrĩa. Suna kori gaciarwo ũguo. Ayagwo nginya vaccine. Suna kori. Angaiga nyura weragwo nyura rungurua rĩrĩ mau kageria makarema. Ũkerwo ũnyue miura no na mbembe. Yeka atĩ ya ruta kĩmama. Nderu cia mbembe. Ũkanyua maĩ mau. Bado no ngũthuguma. Rĩu nĩkĩo ndarũgamĩtie ihoya. Ngera mwathani rĩu baba tondũ nĩ ũtũraga muoyo. By the way hau nĩho ndambĩirie kũhoya ngĩrĩraga na kĩgi. Kĩrĩa tũreragwo nĩ njeri. We mwathani ndakũhoya. Kama maũndũ maya manje makanjũra no ndũkanareke ngahikania ngĩthugumaga rĩrĩ. Tondũ ndona ndariri wanakinya form 1 ũmenye watigia mĩaka ta 10 ũikani. Ũmenye thĩna wĩ form 1 rĩ ũndũ ũcio ti wa gwĩtĩrwo mũno. So nginya kwanĩka mĩkondoro is a problem. Ũmenye mamu wanyu arakuoya ta mwana na wĩ form 1 aranĩra gĩcagi gĩothe. Nĩ ũkwenda ndũnaruta mĩkondoro kamonde. Nĩguo nyũmba ĩno anungire nĩ mathuguma ma mũndũ mũgima. Anungaga ma mũndũ mũgima. Ajaigua werũ. Nĩguo neneire na nĩ ũraruire. Kinya ngarigwo atĩrĩrĩ. Karĩa na kĩarĩa ngĩũrera. Tondũ nginya kĩrĩa. Ũraruire. Ũraigua atĩa we? Watũkirie ũ? Ngaigua ta ingĩgweta mzee. Njũĩ atĩa. Tondũ rĩ mũrenda gũtua ndũkĩtie ũ. We mami ũrauga ndũ athugumaga. Baba arauga ndathugumaga form 1 mũrenda gũtua ndũkĩtie ũ. Mũno wacuthĩrĩria. Riuga ũrĩa ndanyitaga mathabu gĩthũngũ ndahĩtũkaga we ũragwo ũtũkĩtie ũkaigũka wĩ wa we. No kinya ndũkĩtie ũmwe wanyu mũraitha. Thikĩrĩria thiĩ na mbere na gũcaria mbeca kũndũ gwĩtagwo Mpesa Maisha. Tukunengera kati ithano ũguo cia kũmatha togwa nĩ 20,000 nĩ cia andũ 5 na kĩondo-inĩ kũingĩra ũndũ mũhũthũ mũno thiĩ thimũ-inĩ yaku thiĩ kwa Mpesa alipa na Mpesa thimũ na wa paybill etio kĩndũ gĩtagwo business number ĩkĩra namba ĩno 525241 account name nĩ kiugo inoro amount nayo kile shilingi 100 peke yake reke tũgũtuge na Thursday kuma kwa Mpesa Maisha. Mayante andũ etagwo Jojo's Hotel mwena wana Nyahururu by the way Nyahururu town. Jojo's Hotel. Na asalimiane Nyahururu sana. Yes. Etagwo Gianita good morning. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ na niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ngotahana ndioĩ wakĩrĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie
nguthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Nima muhuro yu wariua gutiri thayo Mundu amenagirwo wagi gukira mahetia Kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ Nĩmanyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo Arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera Makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ Na nĩma tondũ ingĩakĩmateithirie nake Ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Yoe wakirete unyonie wetereri Ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre Gacagaca-inĩ o nĩho ndamenyeire Ngai Hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera Akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra Ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu Ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro Ngoro-inĩ yakwa ngĩgwithĩka gũkwĩhokaga Tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Regai matu arata ndĩmũhe ũhoro Thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko Rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra Tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka Gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana Nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia Mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra Tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Yoe wakirete unyonie wetereri Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya Handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana Thank you so much. Etagwo Gianni Ndung'u, rwetagwo mukaya ruru nayo thaa ithano igatigaria ndagika igiri peke yake ririkana kuguthuka kundu gwetagwo Citizen Duka kutugethie muthikiriria twathie kuhonokia mbeca twathie kuhonokia mathaa tondu gwa Citizen Duka kindu giothe uragura muno muno kirongoreria mambura maya ma Easter urathie kugura na discount ririkana Easter kana maundu maingi family cia hamwe na no twende family yaku igioka gucerera ikani wekete shopping na tuika shopping peke yake wekete shopping na ukahonokia mbeca
nikito tumadhimu yaku kule kwa star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash iyo ni nambere ahura niguo korwo ugikenera mwagoyo wa Citizen Duka na niguo ugurekeria kwenda. For example ungenda kugura family yaku mutu wa ngano handu ha ciringi 290 na ciringi 270 wahonokia ciringi 20. Ungenda kugura kilo 2 cia mucere wa basmati handu ha ciringi 767 na ciringi 589. Icio ni hakuwa ciringi 200. Harite mwe ya maguta handu ha ciringi 350 na ciringi 299. Wona uguo ndothie thimu-ini yaku hura star 487 star 5 hash shagura Easter package 1 ekegura kire kiondio gwetha kugura na ukoni thabuni maguta ma kuruga kindu gitagwo tissue kindu giothe kwenda kugura thiugure hau kwitukira star 487 star 5 hash shagura Easter package 1 riha kiria wa shagura ucoke uthie wa shopping yaku hari Quickmart supermarket area hakuhe nawe. Citizen Duka, the home of discounts. Reure tuna besha cia kundu gwita kurembesha maisha na twauga tukwendaga andu atano ciringi 20 reke tuone kanto kumona haha na ihenya niguo tukiamukira mohoro ma thaa 5 ri tuko turekanĩtie na andu mena kanyamu. Ino ni draw yaku muthikiriria, ni draw yaku gukuikiria ciringi ciaku ciringi 20 wakonye guciona. Congratulations to you baza hato kweraga ni kurika anakuona kanyamu. Congratulations kuri wewe na girisha 20 igithaine giki kia kuma thaa 5 nginya thaa 6 kendo kia besha tuko tukinegera kundu gwita kurembesha maisha ndukore ndugatigithirie aca. You never know no ko githaa giki gitwarikia na kio ona ukorwo wi besha ine githaa giki na kio ciringi 20 irio ho oya thimu yaku rika kiondo-ini thie kundu gwitagwo M-Pesa. Lipa na M-Pesa uthie mwena wa Paybill itio kindu gitagwo business number wekera 525241 itagwo 525241 account ni mwekera kiugo inoro amount nayo wekera ciringi 100 peke yake ciringi 100 peke yake reke rikunengere mbeca kundu gwitagwo rembesha maisha na tondu ni thaa 5 cia rucini tukwamba kuguthuka metha-ini ya mohoro niguo twamukire ma thaa 5. The meantime ni thaa 5. Good morning to you na mo mathaa maya ri deposit mbeca na ni weekend thiguku ona kana mathaa ma fegi ni mathirire. Equity cash deposit machines kana CDMs niyo njira njerũ ya ku deposit mbeca thiini wa account ya Equity ni huthu na ni na ihenya makiria. Cerera Equity CDM ĩrĩa yakuhĩ nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mbeca nĩ ironekana hau account-inĩ yaku. Equity mena makiria ma machini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Rosine amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 5. Kanitha wa AIPC Diocese ya Nyandarua ya muhuro ni utabanitie kigomano kia mwanya gia atumia niguo kumathomithia miikarire no reri mwega wa ciana kuringana na morutani ma Gikristiano. Fata wa guthaitira mwana wa kahe ni umwe wa maundu maria makinyiriirio mundu muno hindi ya kigomano kiu ta uria mwandiki witu Nyandarua Simon Ngure aratariria. Hamaritwa makwa jetagwo Anne wa Muiruri ni turi na kiungano gitu tucemanitie guku na thimu itu ya kiungano kia mwaka uyu wa 2025 ne kuma maruo-ini maria mothe twanagerera nigetha mwathani atwambararie na mbiririe gutuhe uturo ungi mweru na gikeno gitu. Kigomano kiu kirahaririirio mwana wa Wanjohi Kibeberi itanya inene ari kuhe atumia mweke wa kwaraniria na guthoma njira cia kwigacirithia muturire-ini. Muoroto witu ta atumia a Nyandarua ni ku empower atumia aitu thiini wa project cia gukuria kanitha witu nigetha ithomo citu ciothe cia atumia
tugekagira iharo iria ciri cia kanitha witu tukahoyagira ku thini wa kanitha witu nigetha tucokie riri wa kanitha uria wa tene wa AIPCA. Atumia ningi ne maragire na mweke wa gwikirira witikio wa kanitha. Athikabu George Mwandime na Anthony Gitonga magitariria bata wa kigomano kiu. Njitagwo Bishop George Mwandime. Ni twika igomano ici cia atumia muno ni undu wa kuria atumia itu uthamaki-ini wa Ngai na kuhuthaniria wira uyu wa Ngai. Undu ucio ni tukenagia tona marikia guthoma maundu maria mathia gwika mbere yo ona ni magocithagia Ngai. Githomo kio muthe kiuma kia bata muno ni ta Bishop Gitonga in charge wa parish iria tumo muthe ya Kirima. Koguo ciungano ici ni irateithia muntu guthi na mbere guciika na gucitungata turi hamwe turi atu mabishop matatu. Mathomo megie aciari guikarania wega na ciana ne marateterithirio na njira nene. Atarani mega tu makinyita itemi. Gitagwo Alan Jega twititwo nigetha twarie makiria uhoro wa mwana wa kahii tondu amari aciari na makiria aciari atumia ciana ici cia coka micii iria itena kirigiriro nio makoraga. Tugeria gushare experiences citu na mwana wa kahii na kugeria kuma encourage matige kuonia ciana citu ati nduthi ni kuo mwihoko wao ri. Amaritwa njitagwo Aunty Trufena na ndi mutarani ona ningi oho ni ndirathi kumera uhoro wa kwimenya mutumia kwiyenda mutumia kwiyitikira uria hana na mutumia riu kumenya njira iria njega nginya gucariria mbeca ciake na nigetha ona ndakana kinya kurariria ciana. Koguo tuguthoma maundu maingi na ningenda atumia aria othe makuigua memenye na mamenye ati mutumia ni ari hinya ona gukira uria ciragia. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua. Ritwa riakwa ni Simon Gure. Kambuni 14 cia uthondeki wa indo nicio cigithitie giceceni-ini kiria kiigitwo keheri-ini thirikari mwena wa Mai Mahiu Naivasha gatagati gacio ari kambuni kuma nja ya bururi na kambuni 7 cia kuma nja ya bururi nicio itanyitwo kwambiriria waki gukinyeria mweri wa 6 mwaka uyu. Maya mokite riri thirikari itanyite guthondeka bajeti ya nyongerera ya guitherania waki wa mabarabara na motungata mangi marabatarania ni guo kugacirithia giceceni kiu kia wonjoria. Ani Ngige wa Nyamu ni aratariria. Kuringana na obitha munini wa aruti a wira thirikari-ini Eliud Owalo uria utongoretie maobitha kuma ruhonge rwa uramati wa gicigirira giki kia ukuria augite gicigirira giki ni kiukiriirie na njira nene na kuga kambuni 14 nicio cigithitio gicigirira-ini giki gukinyeria riu. Among the 14 investors who have already been allocated land, we expect creation of jobs to the tune of 2,800 jobs. At full capacity utilization levels, we expect a total of 8,000 jobs. Owalo aruteire mukana kambuni cia kandarathi iria ikoretwo ikinyitaniria mawira maingi ma waki na gucungirira gatithio hari gukinyaniria tabarira cia thirikari. We are witnessing a trend where contractors bid for government projects than they can execute. We are not going to allow a situation where the government has met its full part of the bargain by making the payments based on attainment of milestones as required, and yet the contractor still cannot meet their obligations in terms of delivery within the stipulated timeline. Hamwe na aria manyitaniire icera-ini riri ni murugamiriri wa ruhonge rwa Caesar, kambuni ya Kenya Ports Authority, undumwe na DCC wa Naivasha Josiah Odongo uria wiriire aigithia ati ugitiri ni murumbuye. Created a multi-agency task force that takes care of first of all what we need in terms of infrastructure. We have the likes of Central Rift Water Works Development Authority, Naivasha Water, KPLC, who've already built a substation here. Ketraco, who will do a 220 kV substation. Naivasha ICD is just an extension of the port of Mombasa. Our main aim is just bringing services closer to the customer. And we are ready, we are fully equipped with our equipment. In terms of security, we are going to deploy heavy security. Actually, for every unit that is here, we are going to have a security formation. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu. Amukira mohoro mangi ikihanda thaa thita, njitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ni ugwati etigagane aria one mokami mwega manda kamagira ruru nenda kuoya rekendo itotore
thenie ta mũrigo wangu umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ kana njĩkanie ta mũhiki ndahikĩtie kuma gĩthũngũri kũrĩa gwĩtagwo kwa Wairĩra anjohagĩrĩra gĩtĩ-inĩ woina nyororo ndathiĩ gĩcoka ngamũrĩrĩra ta kana umaga gĩthaka kĩhuria ũgathiĩ kĩmbogo nginya tigĩrĩre nĩ watinia mbogo handũ nĩ ũgwatima ũtomaga mũgĩakĩre agĩthaka ũgatigĩre nĩ mbogo handũ kana ndigĩona ingĩgaga ta ngambura brokoli-inĩ nyama ĩtukanĩtio na ũkĩ oka ũmumunye na ũhĩmbĩria wa aya nĩ rwĩmbo rũu kumaga bundi witũ wa mĩtambo rĩ no nguonete bundi agĩtubania ile kitu katũire na kanua asa gũthiĩ kũndũ gwitũ kũrathiĩ wega ĩra na kanua ngerũĩ timu ya Ndereka rĩ tuetie ndarama ũthikĩrĩria tũiga mahoya-inĩ na karengarenga yahora ndetie ndarama na karengarenga ũmũthĩ nĩ Thursday kwĩna cukuru ũretwo Butere Girls nĩ wawona ũrĩa mena mũthako marathaka kũndũ gwĩtagwo Naikuru nĩ magiririo ndakwĩra rĩu thaa ici nĩ harĩ ũhoro ũcio ngũringithanagia na rĩrĩ na ũrĩa wahũragwo nĩ mũciari agacoka akaringa thĩ rĩu ũrĩa tuonetio tũrorerio nĩ children by the way imagine thirikari yothe ĩrarũa na ciana nĩkĩ mũthako ũcio wĩkĩte ũragirio nĩkĩ nĩ ũrahutia thirikari ũkamĩhutia na njĩra ihana atĩa ũrauga no kinya mainũke so kũmagiria mathake rĩ wateithia atĩa ũmenye atĩrĩrĩ what has changed ndũngĩnyinĩra rwĩmbo ndĩraigua pio pio rwerekeirio na kũrĩ niĩ ndũngĩnjugĩra poemu ndĩraigua nĩ niĩ werekeirie ndamenya gũtirĩ kĩndũ rĩu kĩu nĩkĩo kĩramagia nĩguo mũthako ũkinye national rĩ ũkoragwo wambĩrĩirie harĩa thĩ ũgathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo zonals ũkauma hau ũgathiĩ divisionals nĩ ũgũthiĩ level ya provincial nĩguo twĩke mũthako ũcio nĩwakinya national barauga Nebukadnezaru rĩ ndũnathiĩ national direct he kũndũ ũhĩtũkĩire hena levels ũhĩtũkĩire ũguo nĩ kuga ĩkorwo warĩ na mahĩtia rĩ they should have seen it from the start rĩngĩ marũnge kana mauge atĩrĩrĩ mũthako ũyũ kuma ũguo hana kana ũguo hana so far rĩ timu wagĩrĩru gũkorwo ũgĩkatia ũgĩthiĩ na mbere no ndũngĩetera ciana i-practice ciume level ya kũharĩrĩria ciĩthiĩ levels ciothe harĩa me finals rĩ nĩho wona mũthako ũyũ ndwagĩrĩire na to ũguo tu wacoka wathaka na meciria mao wamera atĩrĩrĩ nĩ mũgũka gũperform mĩthako yambagĩrĩria schedule ciao irambĩrĩria thaa 2:30 no ya makwĩrĩtwo thinacera na ndagĩka 15 makorwo kũ makorwo stage na to ũguo tu nĩguo mũthake mũthako rĩ hena costumes iria mwĩkagĩra na kũhakwo matinetĩkĩrio gwĩkĩra costumes ciao to ũguo tu rĩ hena lighting cikoragwo stage maũndũ ta speakers nĩguo arĩa mekũu makaigua no menye nginya arutwo arĩa angĩ rĩ nĩ mokaga nĩguo magakenera kĩ mũthako ũcio so nĩ mwĩro mũke mũthake maũndũ macio mothe matariho are you giving those children their rights
Ni wamahe kihoto kiao. Ule. Umenye art is a way of expressing yourself. Ni njira imwe ya kwiaria. Ni ule wajigaga kona-ini watuika ndikiaria ndikiugatia kana atia kihoto giakwa ni wagitia. Ciana ici twina cio thiko ici ri. Ti ithue aria twari hotene. Aya ni waigua mahe conditions icio maheirwo. Mathire mauga boost stage, marira, macoka maine national anthem, mathesa. They refuse to perform. No ni wega muno korwo ciana ici ri ni ciaheo kihoto kiao gia ku express through art ekorwo hena undu ungi utarakenia thirikari ri can be dealt with later. Tariu mithako ucio turerwo tha ucio wa icons cia kiria ri ungithie online ni ukumiona so guti undu munene ate wakanjwo. We will still see what you not tuonete sinire rikwe barabara no menya undu wa bagia ndumenyekaga ni uguthie muno mundu ainaga ona aini ari ingi mainaga ri o mundu ainaga ena matanyaniro kuhiti ukaina ringi rukarega kuhiti no he hindi ungiina ruthie na rungikorwo rwimbo ruu wainite waina ri rutikanjagirwo haha ungikorwo he mundu wahutirie kana ukeia melody rutihutagio rwi na views igana rimwe no hindi ro bakinya views million imwe hau ni hamwe na melody onagira atiriri rwimbo ruu ni rukunduta thoko wetagwo Echoes of War. Echoes of War niguo muthako ucio uretwo so kwaga ko perform in fact nikuo kura attract attention hari muthako uyu because everyone wants to know kari kige thini wa muthako uyu gike maragirio meke performance hena bara ige kuhura tha ici itume umenyeke gukira uguo ikaire ona itume wendwo gukira uguo wendetwo ona nyimbo iria ciana horo mitambo-ini nicio itirendaga iria ciaragwo ati ndoi tariu kihura rwa mbote ri wambia kuga ati ndoi koina ri ndi maro wenda wahura tariu rwa Sony ri kai murekete na DJ Sony M niguo riu ni hindi ona turamenyire rwimbo ruu rwari rwa miaka 3 riu ruramenyeka muno riu hindi ria maraikiria ciana mahiga hindi muthako ucio wa Echoes of War ni hindi mareka ati ni hindi marauthaka riu ni hindi uramenyeka ona aria matabonire we beginning we at the beginning ni hindi marawirorera wega piu riu maundu macio mothe ri ni turaromanira namo ni turi kwina andu me ground kundu gwetagwo Naikuru andiki aitwa mohoro me mwena ucio but the matter is kana fact ni ati art ni njira ya ku express na munene witu wetagwo Benjamin Wangari Benjamin Wangari nyakoretwo field ni ya acting muno na ni njui ndagiaga kamuhua ndagiaga moni wake agiheana wigie muno gukanjwo kwa muthako uyu wigie ringi niki kiratumire ndagiera mo tondu mithako ni mingi irathako ona ni thakaga nyimbo ni nyingi iraino yendie ndona mundu urangania no hatuika ciana ici cia Butere itikoina riu hashtag ni Butere must perform hashtag the trending na mwalimu Benjamin Wangari hello kwega Wangari wakarindi wana atia muthuri we mwega gutie na kauru we tutikire guku gugwitwo MP Chania Girls High School nyondo wa kuria gwa kurigitwo matu maitho na manioro nyondo wa ENT na mumero na nginya maundu ma mimero ndakwira ndu guku ri ni marabatara urigiti mahana nguya mokete guka guku nginya mbura majirie gukinya thinacara na riu ona thina uria munene wa aria mabangite maundu maya ari ni tondu raini iria iguku nja ni nene na riu gutikiri kundu gwa kungimagitira gwa kwiyua mbura no ningi Ngai no ekumateithia nigetha makirigitwo na guku akarinde ni wega wire kamonde atiriri thukuru riu ni ta thibitari tondu gutiragithomwo me holiday riu guku andu mararora mundu akona ndagitari akamenyeka thina wake amenyeka thina wake akuheo dawa akaheo dawa na waguthinjwo ndaratwarwo kundu kungi no guku arathinjirwo o kuu maundu mothe marahanikira kuu ndagitari me guku
horo wegie maitho mumero na matu manioro no nya mundu akane indo icio we by the way na mirimu yo nekoragwo na andu aingi muno he miaka ikinyaga maitho makarehe thina maturi marehire thina ciana manioro macio mothe ndakwira ni rikarire kuri kuo muno ate ni rikarire kuri kuo muno ne kumia mwana kinya muthuri wa miaka 70 ucio ni wanyonetera mukuru muno na kana ga gukuo kang'ong'o ithina uria wina andu aingi muno ni uriku maitho maingi muno na riu ni mugikirutite wira mwega niguo ndirerwo ni etagwo vice chairman yes ne akajira ni mwikite wega muno so ninyi mutumite andu ayo the mamenye kwina urigiti guku thank you riu ni kwenda warie nake wiharirie githweri na munyana kuja ni Mswahili ni muhede ataongea Kiswahili ataongea ndongetwarereria Benjamin kwa niaba aragituirie twite nyoka aya tunengere ketwarie nake yes jambo uko salama iko sawa sisi tuko studio upande wenyu mko vipi sasa sisi iko hapo Sha Free INT camp hapo Thika mko shule ya Chania Girls and it's raining today yeah still we have thousands patients around more than 1,000 people already here we are registering treating already yes these are the patients now being taken to the hospital. Hello? Yes. So people have turned up in large numbers? Very large number, and you can see there's still long queue. We will treat end of the day everyone. Each and everyone we will treat. So you have medicine, glasses, and whoever needs the operation and surgery, yes, we will admit them. You have the capacity? Our capacity to sleep in the board is about 360 to 400 people who can admit together. Okay. And we can do surgery up to 100, 120 per day. Oh, a surgery of 100 to 120 people per day? Yeah, hiyo. Daktari imekuja kama karibu 20 hapo. 15 imetoka India na 2 imetoka UK. Mko na madaktari? Na ingine natumia hapo ya Kenya. Kuna mtu wako nyumbani pengine anashangaa ama akikuja bado atatibiwa ama masaa imekwisha? Natimbiwa mpaka Saturday sisi iko hapa. Mpaka Saturday? Mpaka Saturday 5 o'clock sisi natimbiwa, lakini ambie kuja hata kesho, leo atakuja ama kesho na mpaka Saturday sisi iko hapa. Na kuna kitu wanalipa? Hakuna, kila kitu ni bure. Hata kama mtu ya surgery kama anafanyiwa hata analipa mpaka kurudisha, lakini hapo kila kitu ni bure. Dawa nipatia bure, glasses napatia bure, surgery ni bure, kila kitu, hakuna kitu nalipa. Hata kuingia kulipa daktari na angalia mzuri, kila kitu ni bure. Na mtu akitaka kitu kama hearing aid, watu umelete toka hata Migwani, Kitui, Nairobi, Muranga, sisi nalipa hata paka transport ya hawa ile mtu nataka surgery. Mpaka transport, mtu akitoka mbali mnamlipia transport ya kurudi? Lakini ile watu ya nafanya surgery peke yake. Watu ya surgery ndio wanalipiwa transport ya kurudi walikotoka. Ile watu natoa nje. Na hii watu wakikuja hatulipi transport. Na mtu akitaka vifaa, ile watu tulilete, ile watu melete toka nje. Ya Buranga, Kitui, hawa peke yake. Lakini sai kuja ni hawa, sisi nafanya treatment bure. Mtu kumaanisha mtu anajileta, mnamfanyia surgery yake na mnamlipia pesa ya kurudi. Mtu akitaka kifaa kama hearing aid atapata? Hearing aid iko kidogo, lakini hapana patia sasa. Sababu sisi hakuna hiyo facility kuangalia kwa camp. Camp setup. Unajua wewe nataka hiyo full setup kuangalia hiyo audio metric setup.
Okay. Sasa ile sisi nafanya ni camp setup ni cataract surgery sana na ENT surgery. ENT surgery, mambo ya macho, mambo ya masikio, mambo ya mapua. Kila kitu. Mambo ya koo. Kumaanisha msikilizaji wetu anaweza kuja kwa sasa na atahudumiwa. Mimi naitwa Vishal Shah. Unaitwa Vishal Shah? Vishal Shah. Mimi ni vice chairman ya Jane Youth League. Hii mambo ni ya Jane Youth League Thika. Mimi niko na immediate past chairman yetu naitwa Vipin Shah of Broadway Bakery. Asante. Ongea na yeye kidogo. Aje basi pia yeye. How are you? Unaongea na mwingine sasa? Anaitwa Vipin Shah. Vision Shah kutoka Jaina Youth League. Yeah, I'm one of the past chairman. Na hii sasa hii ni kempi ya 43. 43? Yo, hii kampi ilianza 1980. Na kila mwaka isipokuwa zile mwaka za COVID ndio tulikuwa tumefunga mwaka 3. Hakuna mwaka ingine hata kila mwaka tunaendelea na hii kampi ya kutibu watu bila watu kutibiwa. Na kila mwaka kama mwaka hii watu ile watakuwa wameangaliwa na daktari watakuwa karibu watu 10,015. Tuseme kufikia sasa mmetibu watu kama wangapi? Saa hii mpaka jana operations ya macho tulikuwa tumefanya 220. Na operation ya ENT tulikuwa tumefanya 130. So mpaka jana tulikuwa tumefanya karibu operation 350. Operations peke yake sasa. Operations peke yake, na mpaka jana ile watu wameangaliwa na daktari pamoja na ile watu tuliangalia huku Kitui, Migwani, Muranga na Dandora. Na wale tumeangalia hapo Thika ni karibu watu 10,000. Kufikia sasa 10,000. Na bado sasa zile watu kutoka leo mpaka Jumamosi wale watu wataingia. Tunatarajia karibu watu 5,000 ama 6,000 watakuwa wameingia. Asante. So mwisho wa kempi karibu 15,000 16,000 ndio watu watakuwa wameangaliwa na daktari. Asante sana na Visha. watakuwa wamepewa dawa ya bure, miwani ya bure na yoyote, hata consultation, kila kitu ni bure. Kumaanisha mtu yote aliye na tatizo la macho, ENT yote aje. Yeah. Na mmesema mlipishi chochote? Yo. Pengine mnaanza kazi saa ngapi na mnamaliza saa ngapi? Inaanza kutoka saa 2. Saa 2 asubuhi. Kutegemea na watu, lakini by saa 11, saa 12 itakuwa tumefunga. So mtu saa ingine kama ako kwa line bali sana hawezi. Unajua hata hii madaktari kila siku kuangalia karibu watu 2,000 si rahisi. Unajua hiyo hata inakuanga shida kwa daktari. Wanakuwa wamechoka toka asubuhi, wakianza saa 2 wanaendelea mpaka saa 11, saa 12. Lakini inategemea, kama tunaona watu wako wengi tunasimamisha watu kuingia ndani kutoka saa 9. Kuna wazee wetu wako mashinani na najua watakuja. Nasema kuna wazee wetu wako mashinani. Najua watakuja kutibiwa, wana magonjwa ya macho, pengine mtu anasumbuka kuona, anasumbuka kusikia, hajui tatizo liko wapi. Tutazidi kuwarai waje watibiwe. Wakuje watibiwe, waangaliwe, na hata saa ingine kuna operations zingine haiwezi kufanyika hapa lakini wataelezewa ile ugonjwa ako naye na wataelezewa pale ile anaweza enda ndio atibiwe. Asante sana. Asante. Haya. Tunashukuru. Amina Kimanya. Nakielewa Kiswahili. Leo ule Benjamin Wito. Walia na chairman wa tene. Yes. Na vice chairman. Valsha. Anaitwa Vishal. Na leo laini chinene na muno ni shotera kurorera. Kirora na maitho guo no ngwire ni tando
1,000 so far na mbura na mbura na mbura na maburi nĩ mokire na maburi mokire na maburi rĩu tũkĩaria ndagĩka wengĩ ũkĩnjĩta rĩ gũkorwo ngĩaria na arwaru arĩa mateithĩkĩte na arĩa mera-inĩ bado tũmenya nĩkĩĩ kĩramagia na arĩa mera-inĩ tũmenya nĩkĩĩ kĩramarĩa nĩngũkorwo ngĩkũnengera ihinda-inĩ rĩu. Thank you. Thengio muno na ũngeithĩrie Kamonde na korwo ti mũrũ augaga atinde agĩũka. Adrere Benjamin. Ũkwenda twarie thaa cigana-inĩ? Thaa ici ti mathaa ma thaa ithano-inĩ. Nĩ thaa 5:30. Thaa 5:30. Ndũnjĩte twagarara ithaa. Twatherera ithaa kĩndũ o ithaa rĩmwe kuma thaa ici. Ĩni. Na nĩ njũĩ andũ nĩ magũthiĩ na mbere na gũka. Mere moke. Na tugacokeria Inoro FM ngatho mena andũ metagwo the Shri Jane Youth League. Of course. Gũtangĩkĩra andũ makĩria ma 15,000 ũtekũmarĩhio na kĩ ti ũndũ mũhũthũ. Na tũraria ũhoro wa ndagĩtarĩ arĩa mathomeire na marutĩte wĩra ũyũ ihinda iraya. Yes. Kuma India 15 na erĩ kuma kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. UK. Na rĩu na gũkũ gwitũ. Rĩu nĩ tuge kambĩ no igwe ndika nĩ kũigua atĩa kĩndũ ndĩrũdaga ndũkũnyitaga hau. Ndiraigua kĩndũ. Nĩ kambĩ. Augire ya. Yes. Thank you, Waweru. Aya, thank you. Ona mwe kuma kũu rĩ. Ũkorwo thomete. Ndakwĩra gũkorwo thomete na nĩkorwo maitho ndigakĩrwo atĩ ndirona mũndũ wega. By the way, the opportunity is now. Oh yes. Ona mũndũ wĩ mũciĩ ũratũigua thaa ici nĩ oke kũu no ũkorwo nĩ agũtangĩkĩrwo mũthenya na angĩaga ũmũthĩ rũciũ no oke no mũthenya. MP Chania Girls High School Thika. Okay, thank you. Asante, God bless you. Thank you. Benjamin Waweru. Benjamin aikarĩte na hĩndĩ araria nginya tao. In the meantime mũthikĩrĩria witũ agĩkorwo arigwo nĩkĩ tũkwaragĩrĩria kana we rĩngĩ ũkoretwo gĩthĩnio nĩ mĩrimũ ya matũ maitho mũmero na maniũrũ nĩyo ENT we nĩwe tũrenda thaa ici tondũ the Shri Jane Youth League manyitanĩire na Inoro FM nĩ maragwĩtĩra ũthũrĩmi na ũrigitani wa mweri wa kana mwaka ũyũ tũrĩ ũtarĩ marĩhi to arĩa marĩ Dandora nĩ matangĩkĩirwo andũ akũndũ gwĩtagwo Michuki Technical Training Institute acio nĩ marĩkĩirio no rĩu ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe nĩ wona thukuru-inĩ wa Chania Girls High School mwena wa Thika na nĩ akwĩna thibitarĩ wa Naidu Hospital arwaru arĩa marabatara ũrigiti wa gũthĩnjwo maratangĩkirwo matekũrĩhio ndũthiĩ ũthũrimũ ũmenye matũ macio makũgiaga nĩkĩ maitho macio wĩthũire ũguo rĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo njũrũri ĩno njereri ĩno ĩbomaga njũrũri nĩ ĩrĩa mwarũmithagia ona ĩno mwarũmithagia ĩyo kwa ina bata na njũrũri ĩtagwo njereri maitho ũndũ ũngĩ wangenia nĩ rĩrĩ nĩ atĩ wathĩnjwo ũngĩkorwo ndũrĩ na tigiti wa gũcoka they are facilitating bata nĩ wathĩnjwo na ndũrĩ na tigiti wa gũcokia gwaku they are facilitating nĩ maragũ facilitate magagũcokia these people are the best nĩ bekinye kuo ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega tukuma bũrũri-inĩ wa India no rikane the Shah Free Eye and DNT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jane Youth League manyitanĩire na kĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tathiĩ ũrigitwo hatarĩ na marĩhi ndũkahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ thaa 5:31 tũracokererio ro rĩu thutha wa kahinda gatarĩ coho atiga tuonekana nyamũ ĩno nĩ gwĩtĩkĩra gũthaka kamondo gatikĩrĩ haha aya nĩ gakinyire tũrũme gwa kahinda ka mĩaka 40 Family Bank makoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria Akenya kĩmbeca mũno makĩria andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa biacara kũheana ngombo thĩinĩ wa sekta ngũrani nĩ tondũ wa gũkũra oro ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ waikara wega na gwa kahinda ka mĩaka 40 ithuĩ ta Family Bank tũgũkorwo twĩ hamwe nawe nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũmenye maingĩ megiĩ Family Bank magĩkũngũĩra miaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara.
Pilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Mũrĩmi wa waru rĩu wĩthemane na mbegũ cia kũhanda itakinyanĩirie ikĩro nĩguo ũgĩe na ũrĩmi wĩna riri na ũgĩe na magetha mega. National Potato Council of Kenya nĩyo NPCK nĩ maroria arĩmi othe kwĩyandĩkithia na Viazi Soko platform nĩguo magũre mbegũ hĩtũkie cia gĩkĩro kĩa igũrũ, bataraitha na indo cia ũrĩmi ta ndawa kuma kũrĩ endia arĩa mahĩtũkĩtio. Tigĩrĩra atĩ ngũnia ĩrĩa wagũra ya waru ĩna lebo ya KEPHIS thĩinĩ na ĩna lebo ya rũri rwa thirikari. Tigĩrĩra nĩ waheo rĩthiti wagũra mbegũ na ũmĩige hamwe na lebo ya KEPHIS ĩrĩa ũkũruta ngũnia-inĩ nginyagia mũthia wa kĩmera nĩguo ũngĩgĩa na mateta mahote kũrũmĩrĩrwo. Gũra mbegũ kuma Viazi Soko platform tũkũrehere nginyagia hau hanyu. Hũra *483*331# wĩyandĩkithie kana ũcerere npckviazisoko.com. Ũngĩkorwo na kĩũria o gĩothe kĩgiĩ wagĩrĩru wa mbegũ ciaku hũrĩra KEPHIS kũgerera 0709899000 kana NPCK 0799739578. Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Gigi Kakamusa. Ateng'eri 53 nĩ marĩkĩtie kwamũrwo ta athaki arĩa megũkorwo magĩcagũrwo harĩ timu ya gũkarũgamĩrĩra Kenya thĩinĩ wa mahenya thĩ ma World Athletics Relays. Athaki aya makagerio mũthĩ wa Jumamothi yũkĩte thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Mũrũgamĩrĩri wa gũkũria iheo cia mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa mahenya kĩa AK Barnabas Korila akiuga ateng'eri arĩa mageka wega na mahĩtũkĩtio nĩ ciama ciothe nĩo magakorwo magĩcagũrwo kũrũgamĩrĩra Kenya. The names that have already been given out has been vetted by ADAC and AIU so that they could be allowed to compete. So if you see those names, those ones have already been factored in because they are only by invitation. If you see what the Kenya is doing nowadays, they are registering every athlete to make sure that it follows all the structures that has already been put in place, especially. Munini wa president kĩama-inĩ kĩa AK Paul Mutuei akiuga magerio maya ma Jumamothi no makahũthĩka gũgacagũra timu ya Kenya ya mahenya ma kũnenganĩrĩria kamũtĩ. So you can see that we have qualified in 4 and the only event that we do not have a relay having qualified is only 4x100 meters women. Nake kocha wa kĩrabu kĩa Menengai Oilers kĩa mũthako wa rugby nĩwe Gibson Wero augĩte nĩ meharĩrĩirie kũigana gũkang'ethanĩra na Kabras thĩinĩ wa faino ya gwetha njorua ya ligi ya rugby gũkũ bũrũri-inĩ. Kabras matihotetwo ngucanio-inĩ ona ĩmwe kĩmera gĩkĩ na makoretwo makĩhota ligi ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Wero akiuga matiretigĩra Kabras. If you look at the way the team is composed, it's very experienced across the board. At times it's very hard to pick any area that you feel that they are weak at because you look at their spine, very experienced. 90% if not 100% of their team plays for the Simba, so they know how to play. But again, we need to look at we've looked at areas that we can use both our running and kicking game, see if we can be able to exploit this. Ngucanio no igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground taũni-inĩ ya Kakamega mũthenya wa Jumamothi yũkĩte. Wero akiuga nĩ mathomete na kwĩrira mahĩtia mao na mararongoreria o ũhotani. Number one, the set pieces have to be stable because that's where everything starts. So we defensively and offensively we need to make sure that our set pieces are at a very good point, and then definitely our defense has to be resolute. We have to be effective and we have to be disciplined. So if you're able to make sure that you're able to cover those areas, then about this point.
Na muthia kocha wa kirabu kia Aston Villa Unai Emery ari ona mwihoko wa gukauma thutha na kuhota timu ya PSG thini wa ngucanio ya kere ya quarter finals cia UEFA Champions League. Villa maraguthirwo na bao 3-1 hwaĩ-waira na magakorwo magicokerana keri ga kiumia giukite. Emery akiuga githuki kiaya gugathunduka. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njitagwo Moses Ngige. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi. Ĩni tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality. Kũmenya ciĩgiĩ MRM nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kulose ukicheza games za casino kama vile Aviator, JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all low stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviator, JetX, Aviatrix na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited ni makurehire dawa ya kurima itagwo Fire All 480SL. Dawa ĩno yũmithagia ria rĩothe rĩrĩa mũrĩmi arenda kũhanda. Nĩ dawa ya kũhũrana na ria rĩothe rĩrĩa rĩna mathangũ marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho nĩ makurehire bataraitha ya kũhũrwo mathangũ-inĩ itagwo High Reach. Kwĩna High Reach IP, ĩno nĩ ya gũthondeka mĩri. High Reach N, ĩno nĩ ya kũrirũkia mathangũ. High Reach K nĩ ya kũrutithia kĩro na matunda magĩe na cama. Oho twĩna dawa ya tũtambi itagwo Canon 700 WDG. Canon nĩ dawa ya kũhũrana na thrips, white flies, aphids na tũtambi tũngĩ harĩ njũgũ, minji, gĩtũngũrũ, nyanya na mboga cia mĩthemba ĩngĩ yothe. Oho nĩ tũkũrehire ngumi 500SC. Ĩno nĩ ya kũhũrana na mĩrimũ ya heho arĩ na late blight, ona mĩthingitho ya nyanya-inĩ na waru-inĩ, nĩ Fusarium na fungal infections kwĩ mĩmera ta mboga, minji, mĩcere ona melon. Dawa ici ciothe nĩ ironekana nduka-inĩ cia kwendia indo cia ũrĩmi na mahiũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 920 497. Mũrĩmi wa mbembe, waru, oro ũndũ ũmwe na mboco, ihinda nĩ ikinyu rĩu ũgitĩre mboco ciaku ona irio ingĩ ciothe ũkoragwo ũkĩhanda na dawa kuma kũrĩa kwa Greenlife. We nawe mũrĩmi wa mbembe, nĩ tũrĩ na dawa cia kũrũa na ngũnga kaimana. Kũmenya ciĩgiĩ dawa cia kuma kwa Greenlife, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM.
kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki Maithori etagwo Charles Kamoto na twinake studio by the way gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki. Thank you so much. Etagwo Charles Kamoto rwetagwo kwa Ngai gutire maithori every Thursday thiini wa tafarira yathirika etagwo No Human is Limited kana egetwo Inspiration Thursday ogwone kuga Thursday yathirika ni muthenya wa kuhe mwihoko muthenya wa mundu we tuwe handu wanagiginya na rege ni able differently ndena hoti wa kuona ndena hoti wa kuigua ndena hoti wa guthia handu kana kumagara rege maguru make matina hinya ucio mundu twakurehera studio ugaigwa rugano rwake no kamenya mathina maria agereire no thengia wa mathina macio akora mundu ucio ni ehotaneire na mundu ucio ni akinyete hard akonania na agathomithia do that no human is limited. Yes yeah. Amuna muno nyoto awe wikareta wethikeire urarigwo riu nie agadekire gika no human is limited. Etagwo Inspiration Thursday. Good morning. Ruwano nene na maithori eni tatwekire kire akakapela karwimbo ruru kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugayaki maithori kwa ngoma ukamugayaki
maithori avunegiraga negiraga rimwe ngarigwo anake nikimagirite kwa ngoma na ire turuo runene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugaya ki maithori kwa ngoma ukamugaya ki maithori Muini ucio wa rwimbo ruru niwe tunake goko studio thaa thita tigetie ndagika 12 imani matha ai ona ndoe ko twamenya kuria gumite mathiaga ko anake nikimagirite kwa ngoma na ire turuo runene na maithori kwa ngoma kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma ukamugaya ki maithori kwa ngoma ukamugaya ki maithori gutire kwa Ngai gutire maithori gutire kwa ngoma Baza dakika ici 10 itigarite niguo ikoreke hata thaa thita reke twabe tukuthukia kindu gitagwo Citizen Duka Charles Kamondo ethaini wa studio no ngenda kwirorera rugano rwake na njira ya imwe kwa imwe nginya kumuona uria hana studio etathie kindu gitagwo Facebook page ni itu etagwo Inoro FM tu live mweno cio TikTok tu live ko wothe ni gutwamukira na njira njega mwihoko aria tukirikio tabarira muthenya wa umuthi we ukwite ngoro we urarigwo kwamberia na ku we uraigua na manto tangihota tukirikio tabarira ya muthenya wa umuthi turendokoro kimenya no human is limited. Baza Citizen Duka twenda wike shopping yako ya family yako emagura family yako kindu gitagwo shopping ya Easter kugera Citizen Duka thie thimu-ini yaku hura na beno star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash shagura Easter package 1 gura kira giothe ukwenda gia family yaku ni undu mabura ma Easter ucokere hindo ciothe cina discount honokia mathaa maria mundu huthagira agibanga raini kundu gwetagwo supermarket na njira kuhinya star 487 star 5 hash kiria ukugura rihira hau acoka wariha nduthie wa shopping yaku hari Citizen na hari Quickmart supermarket area hakuhi nawe Citizen Duka the home of discount. Yes. Na turathie na mbere kurigitwo kundu gwetagwo Chania Girls High School tureheirwo ni andu metagwo Jane Youth League manyitanire na Inoro FM tawe kinye mwena ucio wikora na thina wa mirimu ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT rikana urigitani uyu nduri marihi wekinye urigitwo ni marigitari mega tukuma florini wa India the Shafri Eye ENT kamba erogamio ni Jane Youth League onyitanire na session ya kwinawe Inoro FM ukorigitwo kana thie urigitwo utari marihi. Yes kabisa Rembesha maisha leo mweri uyu wakana na ndaka cikera itigarite muthikire na mweke waku wa guthondeka kanyamu kuma kwa Rembesha maisha turakunengera ciringi 20 ciringi 10 bado ciithini wa kiondo giki ikinya ria kwitamiri yaku no kurika kiondo-ini ndugethikire gukarigagwo ciringi 10 ngurutako ciringi 20 ngurutako shopping yacio na kuma ko rent yakuma ko ukagukugodorwo Rembesha maisha erika mwana wa M-Pesa lipa na M-Pesa mwana wa Paybill wetu kidogeta kwa business number ikira na beno 5241 525241 account ni mwekira kigo Inoro amount uthake na ciringi 100 peke yake tuthio guo ri wega muthikiriria kiuria gia kuonio wothe kudogeta kwa 22989 ugitukire mwena ucio ntugukiona kana kiuria giake niguo tukotukire murito Charles Kamondo niguo tuthome na rugano rwake in the meantime ri tukienda ikemwe utotore kundu gwitagwo shabiki kuria kwa shabiki in 1 minute. Yes, riu muthikiriria wa Inoro FM ndio hihi tondu ni mabura ma Easter ufangite atia na mabura maya ma Easter no riu ihinda ria gwetha mbeca cia gubanga mabura ma Easter no haria ungiona mbeca ici no kwa Aviator
ya shabiki.com thaka thieta ubukie gatege ka kuiguru makiria wionera hotani munene thiri no komenya riria ubatie kuigirira mbere ya gatege kombukite muthenya wa Jumatano ririkane shabiki.com ni gucokagira gicunje kia 5 harĩ 100 kia beti iria ciothe utete thaka riu ta ndereba munene wa gatege wihotanire na thieta uririkane muthako ti mwagiriru mundu takinyitie miaka 18 uthake na wirigiriki amugiothi no gikuere meciria shabiki.com ni hitukie na igathorimi ni BCLB license number 428 Karibu sana thini wa studio zitu muthikiriria twina muini na artist wetagwo Charles Kamode ni ujui minati Kamode niki wambiriria makarinde wambiriria maundu mariku ndo no ramu iko naguo kana ndarakuona ati araje kamuhuke aje ko ati withie ukena mbere na kuina na nduramuona kuririkanaga ati ndagongerere thauti ndiramenya Kamodo ndarigwa niki wakarinde urarigwa niki atarongerera Garajira atiriri akoretwo akijigua kahinda karaya rudie twacemania so ndamwona atia ati ni muonana riu ndio wamuona ni aigerera kigenyo aigerera ki kone kuigerera kigenyo Kamodo we mwega muno makiria karibu Inoro thengiu muno na nitwateka muno ati nginya kwina mbura uguorera rihana niguo ni wang'ang'ana na woka atiri unduki thank you so much ndacokia na ndakiona uri mwanake munini agambisa na ikunenehagia atiriri ni kunguria Biza uri barubari wagae you look amazing wagae Karibu Kamodo. Kamodo no. Ona ni ndiagikena muno ni guka guku Inoro FM. Karibu. Mathai-ini maya Kamodo njitagwo Charles Kamondo. Nyumite kuria kaunti ya Nyeri. Aya we wa gwitu. Ndi wa kwanyu wa we wa Rwareri. Ndi wa kundu gwitagwo riri. Ndi wa kundu gwitagwo Kieni. Kieni kuria gwa kanini. Kieni kuria kwari gwa kanini. Na Cieni. Kuria gwitagwo Walazo Jet. Walazo na kuona gitagwo kia Walazo Jet kuria itagwo Dia Kabaru. Kunde kujiareirwo na ngakirererwo. Na ngagikurirwo kuo. Guko ndagiciarwo ni ndagikorirwo na mathina magitiganite. Waciarirwo atia? Reke njuge atiriri. Kuringana na uria mundu ni akiaragia na muciari. Ndagiciaritwo tuge oro wegai. No mathina magiukire ngiakianjia kurwaraga. So ugiciarwo wari mwana mukinyaniru wa kawaida. Mundu wina maundu maria mothe agio no korwe namo. Gwacoka gwathia atia? Wa mbere ri ngiaria na my mom ri tukinye twambe twarie ha maithori ni anjiraga he ndagitari wakuruhanire na maitho tondu ndigituragwo ni maitho ndigikaga atia yani matire thina ucio munene no ni ati hari dawa ati ndaheirwo igituma maitho makorwo makiri na thina ngirwo riu ri wari na maitho ni monaga ona riu kuringana na ngigitaririo ri ni ndagitaragirio ndakiri sawa yani ni ndakiheirwo dawa yo angayetagwo ngatia tondu nuona riu ndagitari rimwe ni mothia magakumenyera
riu ni makimenyerete makirezo ucio wathie ri uko ni cindano ugakihurwo nio ona wina homa nio na thutha ucio ningikoretwo na challenges nyingi muno tondu ona guthie na maguru by the way ni ndathire na miaka 6 tareke twari horo wa maitho magwika atia maitho ni ri ndi uyu uguo ni wonaga kindu ona utheri kana ki kenjuge atiriri ni ta ndirona na ti ta ndirona marundurundu ni ta kibi ona ti ta atia yani nie no njugire wega ndihokaga thauti thauti tariu ona ungekira hau ndi kumenya ka wi hau okay kana niwe no ona ungiaria waririe ku nitakujua thauti riu matu maku ni mo stronghold muno matu ni kiria ni very sharp very sharp ni wiguaga muno makiria riu ri na my mom ni aking'ang'anite we nanie tondu no ndakiri na mirimu ingi ya githinagia muno we mwana riu thutha ucio so maitho nimo makwamba matuike affected ngaci kwambaniria ciothe riu yo ati ndihota kuheana wega no uria ndakorereire nie ri ndekorereire ndi uguo no riu ri nindekorereire ndikiri na yani ngirigarigitwo na he murimu wa thinagia ati wanyita ri ngaremwo ni kwaria riu ucio ni ungi there's a different one na riu namo maguru mamitu nake ndi agicokire akinjugurikira muno akindwara kundu gwitagwo na rumoro gwiciria ndi gwitagwo gwa kingathia gikiheo iratu cia kuhota gugithie tondu maguru ni kimeka maguru ri ngirwo ri no igwa ndathire na miaka 6 ndiari na hinya maguru maku matiacirirwo mena hinya na ni kurora kana guciarwo uguo riu hau ndingihota tondu ngitariria ndingihota gutariria muno riu ndie nginyagia haria njui no Ngai ni akihete hinya riu yes ati ni we uyu ati ni uyu karibu asante sana ni njue hena andu aingi muno meteire guthikiria rugano rwaku niguo ndiramenya niki mathaa maikanaga na ithui ndui kana ithui twi mucene muingi kamunde ni wemenya muthi ni twaria na Benjamin Benjamin ni ndaika thaa 15 uwe makurira no kinya turore mothe ni maitu riu ri ya tuthie methaini ya mohoro Fidelis Wang'ang'a tukumunengera ndagika ta 6 tugicokeria thwa ndagika 6 ri riu tuguka haha riu ni uyu ni Kamondo uhoti wa kuona nduriho uhoti wa guthie na maguru nduriho na ringi mathina mangi maingi mukame complications niguo tumenye ukuru watia na challenges ici nginya handu ukinye riu we muini mundu tuwi mundu ringi uraikara gwake ekomborire kanyumba wambe wikire atiriri kurua na thino kurua na challenges icio ugakinya Nairobi wikire hau ukauma kabaru no ga survive Nairobi gutie ndaiguoya thikiria nturoka reke twambe tuingire methinite ya mohoro Fidelis Wang'ang'a ari haha thaa 6 ina ndagika imwe kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya, ihinda o riothe na mathaa o mothe, na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagure cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening, caring partner. Inoro miaraho maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Thirikari nĩ ĩkanĩte kũhotomia thukuru wa airĩtu wa Butere gũthaka mũthako wa ngerekano ũrĩa ũrehete ndũgamano wa Echoes of War
thiini wa macindano maria marathie na mbere thukuru-ini wa Lions county-ini ya Naikuru. Minister wa githomo Julius Migos Ogamba augite arutwo acio ni maheirwo kanya ga guthaka edereria mathire kiharo-ini mauga matingithaka mutabania wa ithako riu Cleopas Malala atariho. Migos ahiana uhoro uyu akiaria na andiki a mohoro. The government did not stop Butere girls from performing. You are very aware that the students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. And Mr. Malala is not a teacher in Butere, he's not a director in Butere, he's not a director of that play. So the students, of their own volition, decided not to participate. So your question is not properly framed. Na nĩ thĩna ũthararire mĩhang'o ya mathako maya kwa ihinda thutha wa arutwo angĩ aria mekinyĩtie macindano-inĩ mau kumũrũrũka makiuga nĩ nginyagia arutwo acio a Butere Girls maheo kĩhoto kĩao. Ona kuri uguo mathako maya ni mihango ya mathako maya ni yacoka gucokereria na riu ni rathie na mbere na hau kabere maobitha borithi ni maikirie arutwo aya gas ya kuruta maithori. Riri mwandiki wa muthako cio urehete wari mwari uria wari Senator Cleopas Malala aikitio ngono na akahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Eldama Ravine. Mwandiki witũ Robert Wamaina athiĩte na mbere na kurumanirira na ici na riu tukunyitanira nake na nigetha atumenyithie haria maundu makinyite. Robert Fidelis Wang'ang'ane ngatho rũcinĩ rũrũ na thiĩte na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru na kũrĩa thukuru wa Butere Girls wakorwo ũkĩremwo gũthiĩ na mbere na monanio ma nyĩmbo ũndũ ũmwe na mĩthako ya ngerekano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Lions Primary gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Na nĩ thutha wa na kana rĩrĩa maheirwo mweke ũcio makorirwo tu makĩingĩra stage-inĩ na maina rwĩmbo rwa bũrũri kana rwĩmbo rwa taifa kuonania kwaga kũiganĩra nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũthigitha mũthako ũyũ wa Echoes of War na ũrĩa ũkoretwo ũgĩcora mbica ya ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhinyĩrĩria a Kenya gũkũ bũrũri-inĩ. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ arutwo acio rĩrĩa maumire arutwo arĩa angĩ nao nĩ maumũrũrũkire makiugaga angĩkorwo Butere Girls ndĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na mũthako ũyũ, mĩthako ĩno ya ngerekano ndĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na nĩ ndeto ĩgũkorirwo ĩgĩcũngĩrĩria maabitha a borithi kũhũra mũingĩ na ndĩria maitho kana kũhũra arutwo na ndĩria maitho kũmanyagia. Na arutwo acio makorwo makiumagara macoka thĩinĩ wa thukuru wa Kirobon kũrĩa makoretwo magĩkoma. Na nginyagia ndagĩka ĩno nĩ atĩ mwandĩki wa mũthako ũcio wa ngerekano wa Echoes of War niwe Senator Cleophas Malala kana ũrĩa warĩ Senator wa Kakamega Cleophas Malala nĩ nyitirwo nĩ maabitha a borithi hwaĩ-inĩ wa ira na thaa ici ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Eldama Ravine kũu nĩ kaunti-inĩ ya Baringo igeria-inĩ rĩa kũmũhahithia na gũtigĩrĩra atĩ ndanakorwo agĩbundithia arutwo aya kũmaharĩrĩria wega mbere ya maingĩrĩte muthako-inĩ ũcio ũrĩa megũtanyĩtwo kwanjĩrĩria thaa 2:30. Nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na wakiri wake nĩwe Ken Chesa ũndũ ũmwe na Eugene Wamalwa wa kĩama kĩa DAP Kenya ũrĩa gũkĩte ithenya-inĩ rĩa mawakiri gũkorwo magĩtetera kuona kũrarĩ na watho wa igoti wa gũtigĩrĩra muthako ũcio nĩ wakorwo ũgĩthakwo. Na koguo Fidelis gũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ gũtigĩrĩra mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM ndanahĩtũkwo nĩ ndeto na gaturumo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Moro nĩ waku studio Fidelis. Asante ni ngatho muno Robert Wamaina na hatarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nawe na nigetha ũikare ũgĩtũmenyithagia marĩa megũgĩthiĩ magĩkĩyumĩragia. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩagĩrithia motungata ma ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kuona gũkinyĩria rĩu mathibitarĩ maingĩ matirĩ na ndawa hamwe na indo ingĩ cia bata. Akiaria mwena wa aikari arĩa marĩtie na mwandĩki witũ Joel Kemaniko ũrĩa Molo matarĩirie mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA nĩ ũkoretwo na ihĩngĩcĩ kĩondorita. Aya nĩ amwe arĩa maranĩirie nake rĩu makĩenda mũtaratara aya ũkorwo ũkĩgacĩrithio na nigetha ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo na arwaru a kũinũka ĩndĩ twarĩa makoma mathibitarĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Daniel Jang'ara kuma Moro itũra rĩa Turimona. Nĩ tũrathondekwo tondũ ona kwĩna ndawa nyingĩ mũno kũrĩa tondũ ona tani ndĩ na mũrimũ wa cukari na nĩ tũrathiĩ tũkagĩra ndawa no kĩndũ kĩrĩa harĩ nĩ mekwenda marore SHA tondũ SHA ndĩrathondeka mũndũ outpatient ĩrathondeka mũndũ ũrĩa ũrakoma. Koguo
mundu wa guka na guthondekwo na kuma ndirathondeka koguo marore hau tungienda muno marore tondu akorwo ni nyamu ta icio SHA ni ndirona igicugurikwo ni national government marore muno na matungata maikurukio muno maikurukio guku county tondu akorwo ni ta SHA teyo ri ndirona muno iratindikwo ni national government igakorwo ni iratuhinyiriria. Njuge njitagwo George Kariuki kana Kirio ndi muikari wa Moro na haha Moro ward na umani ati kirora mwena wa ugima wa mwiri tiguite tugikena muno tondu thirikari ni turekereirie tariu ngirora ta mwena witu wa Moro urakora watwara mwana tariu nie tumahatha twakwa ndatutwara utuku riria turemereirwo ni murimu ndawa ingi cikaga na iria cironekana tia tungiuga cirahota iria ciina goro na urakora riu tuthiaga thibitari tondu nikuo tuwi tungiona ndawa cia raithi na nikio urakora riu nginya kwina kliniki nyingi muno cihinguritwo mwena uyu wa Moro tondu ni andu ni magite mwihoko na thibitari ici citu cia muingi ugakora nikio marathie mwena muno wa private na nitungienda thirikari iturorere na itucokerie ndawa na itwandikire ndagitari akoigana niguo tuhote guteithika. Mange maingĩ na njĩra gwĩthirana nĩwona ciehanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amũkĩra ngeithi nĩ Benjamin Wangari tabarĩra ya ũndũire witũ niĩ njugaga marika merĩ ma wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi akĩaria ndiaragia. Ngeko oi atiriri rĩu rĩ kũu wagera rĩ watũngana na ma haingĩ mũthuri etagwo Patroni Kamau nĩguo nganga wa Kamau arĩa akaharĩro rĩ ndiamũkora agĩthembe mũthuri ũcio matiuma na mũthuri warĩ sabucibo wa gwitũ etagwo Charles Wanjohi kana baba wa Purity rĩu ndaika ikũrũka na kinya karure tondũ ngũthi yakwa icera ngari harĩa rĩ yatũkara mũthuri harĩa ndoga etagwo Njoroge kana Njoroge wa Ngumbaru na mũthuri ũgwĩtwo Kamando wa Macabi nĩguo ndakĩingĩra ngari ya ndaingĩra njũkĩte rĩ ha mũthuri we ha thaba wetagwo ithe wa Kariuki kana Mũicanjahi twakĩrana nake na twageithia mũthuri ũgwĩtwo Mwangi wa Makungu nĩguo kana ithe wa John hau Karati hau nĩ hega o tũngĩthiĩ Nairobi ro nĩ gwĩkwĩra thĩ wanjĩria ndamĩaga mothe mũthuri atigagie mũthuri ndamĩaga mothe atigagie njaũ ondingĩ rũgĩtigĩria njaũ nĩguo njaũ nĩ mĩario kũmĩa matikĩrĩ mai rĩu rĩ oka tũtiragĩtonya ici cia kĩama nĩkĩ gĩatũma ningĩ gũkorwo atĩ kĩama-inĩ gĩkĩ njiguire wanjĩra kĩrĩa gĩ kũndũ gũkũ nĩ nyama mbũri nĩ yũkire ndĩgĩkuire yatuĩka nyama ndũĩkoragwo ĩrĩ mbũri ĩtarĩ thĩnje ĩkoima horo yagĩthĩnjwo ĩgatuĩka nyama na wanjĩra kwĩna ya ihaki eni tondũ rĩu rĩ thoguo ndagĩkwakanĩire na ĩrĩa ya kũhuha mwaki rĩu ena andũ agĩcoka rĩu ndingĩ kĩrũgame wega nĩgetha athuri magĩkũhe ngwatanĩro yao nĩguo akĩmahe mbũri ya kĩama tondũ harĩa irarĩa no hakanĩirwo nĩ thoguo no korwo hakanĩirwo no ngĩamahe ya ihaki no rĩu amahe mbũri ĩrĩa gũkorwo mwĩ hamwe nayo ĩtuĩke ya kĩama ũhinge igĩrĩ nĩguo rĩu kuma hau kĩrĩro kĩrĩa ũkũheo nĩ kĩa mũthuri kĩrĩa tũraratarataga maũndũ ma gwaku ũrĩa ũrĩikaraga na ũrĩa ũrĩkoragwo hana na kĩama nĩ gĩakorwo gĩ kĩega tondũ ndũngĩiguire njũragano ya mũndũ na mũka na ndũngĩiguire mũthuri atĩ nĩ ararũire na mũrũ wa nyina nĩ ũndũ wa gĩthaka na ndũngĩiguire mũndũ atĩ araringire mũka kana aroragire mũka kana iwe nĩ mekũrũaga na mũndũ tondũ ũhoro wothe nĩ mũkananie kĩama-inĩ nĩ tondũ onaga mũndũ mũhonoku tondũ tũrĩekanagia kana mũthigari tondũ tũratangĩka nĩ tondũ wa watho kana tarũ ithuĩ andũ a gũkũ kwa Inoro he andũ tũtangĩkĩria nĩguo ni tondũ Jeff nĩ egũkũria hanarĩ menda Benjamin nginya makũria nĩgetha wĩke ũguo weka nĩkĩ ũkwendaga rĩu watho ũcio wĩtigagĩra rĩ ona kana ũngai-inĩ rĩ maũrĩa wĩgirĩtie na thamiri ndũngĩka rĩ nĩmo kĩama kĩragiria ũguo ndũngĩka maũndũ mũgarũ ĩyo nĩo
koima iragukania akeri hau na tondu ni rakwira ni rari nongorerie na rakwa yu yakwa kionayo riu we muma ucio mwe nuiganite utie tondu cokagirira gwaku ucokagirira maciara maku tondu kiama wehitire nawe na mucie waku na nyumba yaku riu ni wakiona mbari ungikirehere ungikararia kiama one na ndeto ino anga ndiraugaga nä kå raiho ä no tå gå ikarania nayo å rä hana tondå rä rä kä ama to kå rä a nyama na kå inå kana kå nyua må ratina kä ama nä cira umenyo utauku moroto na mwerekera wa niki wathire kiama-ini gwika tondu nungithie kiama-ini ucoke wakuhe andu ndeto na guku ati twari atwikire ngani arekire ndeto cia kiama itigaraga kiama-ini na kiama gitigagwo githaka nungithie kwanyu kwambiriria kuheana ndeto cia kiama werage ya muru wanyu kwa umetage iye ukimairaga tondu ati batigutukana na maundu ma mangi ucio ni mugiro ucio nä irungu makungu wa ngugi niwe tuma nake tabara-inä ya unduire witå niä njätagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarä ya bu marika merä mawathani ndä wa Mainanga ciarwo nä Mwangi na nä ndä kamwe cabuno kä rorå ma nyambo kä rotherema ucio nĩguo ũndũire witũ kuri gukia gutiri ngwareri bico na nikio oro muthenya twarahukaga nigetha tuthie tugathukume kindu tungiinukiria ciana na ithio guku kwa Inoro FM rembesha maisha tukwiraga gwa 525241 account name kiugo gekira Inoro gatuma ciringi 100 ni ukwihotanira kuma 10,000 tukaroga ginya 100 tugacoka tukaingira ginya 500,000 ginya 3 million Kenya shillings kuria kwa rembesha thakaririo muturire wikare wega giothi giki gitigathako ni mundu takinyitie miaka 18 rembesha maisha ni njitikiria na gatelefoni BCLB license number 199 Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kila safari huanza na ndoto. Ndoto za kufanikiwa maishani. Ndoto za kufanikiwa kibiashara. Ndoto za kufanikiwa kimaendeleo. For 4 decades, we have been your trusted partner, witnessing the achievements of each generation. As we celebrate 40 years, our promise is to be with you for life, and our commitment to you remains steadfast. Family Bank, your preferred bank for biashara. Tufanikishe zaidi. Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimo tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega ni wiguite cia Amito 5.7 WDG ni wiguite cia Arena Fixa Top ni wiguite ginya cia Azaton ndukireke tuthome cia Botakem oro shini tukihagaria. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT Shri Jain Youth League ni turagwetera uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na gutariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na gutariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthĩnjwo
gũthĩnjwo magathĩnjwo hatarĩ marĩhi. Nĩ ũgekinya ũrigitwo nĩ marĩgĩtarĩ mega kuma bũrũri-inĩ wa India. The Shafri Eye and ENT Camp ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Shri Jain Youth League ũnyitanĩri-inĩ na ceceni yakuhĩ nawe Inooro FM. Nĩ ũgoka ũrigitwo. Thank you. Thalite muthikiriria ina ndeka 17 oni mutambo wendete Inooro FM ino ni ceceni yaku nawe ni githaa giathiririka itagwo Throwback Thursday na thaici twi thiini wa Inspiration Thursday na muthenya wa Thursday tukuria tutigagirira he mundu twakurehera wina rugana turamenya wathikiriria na manama handu uritwo ni hinya handu uraigua ta uritwo ni mwihoko hinya ucio ni wacokereria na ni kithiini wa studio umuthi twina muini Charles Kamodo timoini wa kawaida tondu ndwamenya ba tutariria atwira ni ateire oti wake wa kuona en mwana munini muna to uguo tu na mo maguru makirehe thina uguo ni kuga thaici turaria nawe Charles ni kujigua arajigua nyama ni kujigua arajigua na niguo akinya haha ni kurehwo arehwo yes twi hamwe nginya hau ici mbeca cia rembesa tutombe tumanengere yes babrana beo kibugu mugwanja igiri ithano ithathatu wathome yothe ikarigie na inya atwanjĩrire nĩ mahũra mũndũ kwandĩkaga ngĩthoma bakome mwaki ũyũ na mbeca retwo Jane tũrĩkia kwaria na Jane rĩ Utoya kuingira rugano-inĩ rwa mundu wetagwo Charles Kamodo wega na njĩra njega tuthie tuthomete ni maundu macio mothe bata nĩ handu we handu ũrĩa ikorwo mũkawa-inĩ ũguo uga wĩkĩrĩrwo Inooro horera hau ĩkombe halo kohana atĩa njĩtagwo Wakarĩndĩ twĩ gũkũ na Kamode gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tũracaria Jane ni wata Jane Wanja. Jane Wanja? Weko Jane witu? Kirinyaga. Kirinyaga kuvana atia? Kirinyaga ni kwa muno ndari gatuboca hai. Ati ureka atia? Kore ndirare hai. Ni kuri morare mawe mugunda? Ndikaletie muthee wakwa ndaraigua wega haha. Oi poleni sana niki kiru na muthee? Kwa turathiĩ treatment kũrĩa KU ĩĩ gwĩka radiotherapy Wednesday rĩu tũrarĩma haha nĩmũikarĩtie ũguo mũthenya ũkinye tũgĩthiĩ okay twetereirio Ngai nĩ agũka no ũndũ wa mbere amba gwĩka rĩ nĩ akũnengera 10,000 niguo wone fare ya gũthiĩ thibitarĩ very good Ngai ti mũndũ nĩ amba gwĩkĩria 10,000 ĩyo nĩ bacici wone fare yaku ya gũtwara mũthee thibitarĩ na mũngĩandĩkĩrwo tũtawa wĩna 10,000 cia kũgũra congratulations Jane Wanja witũ nake mũthee etĩkĩ ndugacothererie mũndũ wa ugaterere handu ha gutinda ngithii ngiceria ngikobaga ngikumba sakura tuthiaga congratulations to you rĩu macio mangĩ tũtigĩre Ngai na tũkũhoere wone nginya mita 3 God bless you too asante sana thank you asante tago Jane Wanja eko ndugwĩtagwo Kĩrĩnyaga rĩu kuma thaa ici thaa thita mũthikĩrĩria ĩna ndagĩka 21 reke tũkwamba batĩrie ndaũ tondũ tũkũnengera 50,000 nĩ cia andũ erĩ yes
just 2 people 50,000 andå erä tu Ehe. haha nä må nyaka waku na ndå kagiginya terebigira maita maingä tigiti å mwe nä wå iganä te oya thimå yaku nä kware mbeca maisha gå tigä ra må tå rä re waku nä wagacä ra gå tigä ra handå kwamä te kä må huko nä wakwamå ka wega thä na gaku nä karä kå jena ratwä ra maikarä te na må thuri wake må gå nda arathikä rä ria redio no auga ndagå thiä gå komba ndagå thiä gå kumbata ambera ngai ngå ikia icigana harä a må thuri wake eteire gå ka radio therapy next week Wednesday Nairobi nä wona nionengerwo bia bata nä kwä ra må kå mbi na hendaga nginya wä tä kio by the way andå ngä menya må thenya waku wa må nyaka nä å rä kå gwä tagwo kware mbeca maisha oya thimå yaku huria ici ciringi 50,000 50,000 ngiri 50 cia na ihenya thiä kå ndå gwä tagwo mpesa lipa na mpesa mwena wa pebila ätio kä ndå gä tagwo business number wä kä re 525241 525241 akaunti kiugo inoro amanda ciringi 100 peke yake tå renda nawe å heane wå ira waku wä na ciringi ä ngä renge ciringi ngiri 50 525241 account muthikiriria ikira kiugo inoro amount thaka ciringi igana rere rimwe tu peke yake just 100 shillings only yes uyu kamondo haha kamondo ezi chaza kamondo hena ndegi una marakugeithia na rugano rwaku ni rutairwo muno hena ndu marauga nie ni nyendete kamondo na ngenda nyimbo ciake na ndirakena muno ati ndakuire ngoro na nikio akinyite hau kamondo yes rĩu challenges ici nĩ cioka maitho nĩ mathira ũhoti wa kuona magũrũ namo nĩ mathira ũhoti wa kũranga thĩ ũcoka gũthiĩ atĩa reke nyambe njuge atĩrĩrĩ mami witũ nĩ ang'ang'anĩte naniĩ mũno tondũ oguo ngĩthiaga o mũciĩ kahora ũguo rĩ nĩ ũrona kaũndũ simira na mothers mũndũ warĩ gũkũ wetagwo Francis wa kuku rĩ atwĩrire nũ wang'ang'anire nake nĩ mami wao na nĩ waigua kamondo nake aratwĩra atĩa mami wake rĩ kana nyina rĩ nĩ ang'ang'anire na kamondo mũno nĩ ũhoro wa God bless mothers ni maitũ wa njũgũ etagwo wa njũgũ etagwo wa njũgũ rĩu rĩ ngĩgĩtwarwo ndathia thukuru ngĩtigaga ndathire thukuru wetagwo Mere Primary School Mere rĩu ndagĩthiaga ngĩtigaga tondũ rĩngĩ nĩ ũrarwara ũkamba ningĩ gũtiga ũkamba kũhurio ningĩ nĩ mũrimũ ũyũ ũrakũnyita na rĩngĩ mami mamu aga mbeca cia kũgũra ndawa mũrimũ ũcio ngũkwĩraga wanyitaga ngaremwo nĩ kwaria no angĩtagĩra hinya mũno koguo mami witũ angĩagire kĩbarũa kaba kombe koguo nĩ eumanĩrĩirie naniĩ mũno makĩria na Ngai agĩkĩringa kĩama gĩake gĩkĩhona na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndwarĩire thukuru ngĩneanĩrĩrio hau thibitarĩ wĩtagwo Mere Dispensary ndaneanĩrĩrio hau ũguo rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo my mom nĩ agĩte ndawa rĩ nĩ agĩte mbeca cia ndawa rĩ rĩu yani nĩ nderire Ngai kaũndũ ngĩmwĩra Mwathani ndakũhoya ũnjehererie thĩna ũyũ ona kaba ndigwo na maitho na kũrĩa kũngĩ na magũrũ na kũrĩa kũngĩ tondũ rĩu thĩna ũyũ nĩ wangĩteire hinya mũno makĩria no ũndũ warĩ wa kũgegania mũrimũ ũyũ warĩ mũru tondũ rĩrĩ wakĩrigaga nginya mandagĩtarĩ rĩmwe nĩ ũrĩkũ matiamenyaga na rĩmwe nĩ ũngĩatwarirwo ũgĩtwarwo rĩngĩ thibitarĩ rĩ ũhonere njĩra rĩu rĩ ũtarĩ mũhuti mũkũrũ rĩu ambindagwo no erirwo atĩ no tũcokerire arware mũke no tũcokerire arware mũke ũndarĩrie rĩu ũguo ũroiga ambe athie rĩu mũmenye ũrĩa kũrwara mũikare thĩ mũmenye kamondo ekũrwara mũke rĩu arwara rĩ mũke ũndarĩ tondũ ndiranyita mũrimũ ũcio no by the way reke ngwĩre ndaiguaga gũkũ mbaru rũrĩmĩ
yani ngaremwo nĩ kwaria biũ na nĩ njĩtĩkagia Ngai nĩ mũhonania nĩ gũthondekwo wathondekirwo kana nĩguo we ninire nĩ ndanyuagire ndawa thutha nĩ ciakĩmenyekire anga nĩ irĩkũ nĩ ndanyuagire ndawa we rĩu thĩna wokaga mũkũrũ rĩ aga ndawa ici aga kĩbarũa kana aga mbeca no ndagĩka ya mũico ndarwarire mami witũ agĩte mbia kĩra Ngai mamwathani kaba ũhonetie otoguo ngũmwĩte hau kabere kaba ũhonetie ndigagwo na maitho tu ngorwo ndirona ngorwo rĩu rĩ niĩ ndĩrang'ang'ana itarĩ handũ hangĩ tondũ ndaikaraga nginya ndĩna wasiwasi mũno tondũ nginya nĩ ndeyaragia rĩmwe kũrĩ cia ndenderũ ĩihĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ cia ndenderũ tondũ rĩngĩ gũtarĩ ndawa rĩ ndathukuagwo na cumbĩ ũkagwa no ũkagwa no he handũ wakinyire rĩu ũkĩaga gwĩka atĩa kũrigitĩka na tũcumbĩ rĩu nĩho ndawa cionekei no ndĩrenda gũkwĩra Ngai nĩ aringaga ciama ciake tondũ rĩrĩ ndagĩka ya kĩhinga nda nĩyo ndagĩka ya mũico ndagĩtarĩ rĩ arehe ndawa rĩ thutha wa niĩ kwĩra Ngai ndakũhoya ũhonie kaba ndigwo na maitho ũguo nĩguo ekire atĩa ekire kuma hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ tondũ arehagĩra maĩ mamu ndawa akagĩra hau hakuhĩ gwĩcia ndagĩtarĩ aikarire na ndawa icio gwake rĩu athomagĩra mũkũrũ mugutasari kamwĩra nĩ wagire kũgĩra ndawa nĩ arĩrwara ona rĩu no etagĩrĩra no nganĩonire nĩ ndariũkire atĩ aramũkũrũ atĩa aramũkũrũ nĩ wagire kũgĩra ndawa nĩ gũtĩrĩria ndawa ũrĩa gwĩkũrũ nĩ wagire kũgĩra ndawa na rĩrĩa rĩrwara ndũkaneke atĩa ndũkanoke arĩ ona ndawa anga nĩ ateire tondũ rĩu nĩ mĩaka mĩingĩ mũno ũndũ ũcio nĩ wagũthira rĩu na Ngai akĩhonia rĩu kuma hau rĩ ndagĩthiaga ngatwarwo thukuru ngathoma ningĩ gũikaria mwarimũ agĩthũkũma tondũ ndatwarwo cukuru handũ marona na ndirĩ kĩndũ ndĩreka kwaria ma nĩ kũmũikaria atwarirwo cukuru handũ marona mere primary nĩ andũ marona rĩmwe nĩ ũgũkora rĩrĩ ona mwarimũ arathomithia ndirĩ kũu tondũ ona ndĩrona kĩrĩa andĩka harĩa rĩu rĩ ona tiga hau tiga harĩa ona haha werwo wandĩke ndũngĩandĩka rĩu rĩ ũrandĩka kĩ ũĩ nĩma rĩu rĩ kaingĩ ndakoragwo ngĩruta wĩra wakwa ũrĩa ũtũmĩte mũnjĩte haha akoina wainaga ĩmwe ngaina ngaigua mwarimũ okĩte na kamũtĩ wewe come back to class tiga maũndũ mau wĩnamo no gũthi tũronake no arakwo nĩ mũrũri ũcio no ũcio ũraina rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ũgũkinya kĩ reke njuge atĩrĩrĩ tondũ ndaikaragia mwarimũ agĩthũkuma rĩngĩ nĩ ngũthiĩ wanu ũguo ngĩthiĩ thi ngĩtiga ũkĩrĩkĩria thiri ũkĩona rĩu kuma hau rĩ ngĩikara ihinda inene we ũrĩ o mũciĩ na ngĩtuĩka rĩu ndĩkĩrĩ mũgima ndĩkĩrĩ mũgima rĩu kũgimara nĩ ũguo nĩ ũguo we ũĩ nĩ ũguo we ũiguaga ndigĩmenya rĩu rĩ nĩ kahinda ga kũgimara rĩu rĩ nĩ ndagĩtuĩka mũndũ mũgima yani gũgĩtuĩka atĩrĩ nĩ gwetherwo gũgĩũka harambĩ handũ rĩu nĩ ndanjia rĩu gwĩcurĩkĩra kũu ndainĩra andũ rĩ makahe o agatũĩ ona okorwo nĩ gatubia ũtarĩ ndarĩ ngoro hĩndĩ ĩyo ũraina rwĩmbo rwaku kana ũraina ciene itagĩtungĩte rĩu rĩ ngakĩmainĩra ngakĩmakenia reke ngwĩre Ngai agĩthiĩ agĩtemete yani njĩra oro ũguo na njĩra nguhĩ njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire mũno andũ manyendere nĩ gwĩkĩraga nginya rĩngĩ na rĩngĩ tũmathekania ũgatungaga tũndũ no rĩu harĩa tũcoke harĩa harambĩ kwĩ harambĩ yekirwo ya mũrimũ tondũ gũtirĩ
gutire undu ungiekirwo ta harambe itari kuo Ĩĩ. to niguo changithia ing'otore wega Nĩ wegwĩtia mbeca. onjikaire haha thĩ rĩ ndũĩ nĩ ngwĩtio nyĩmbo cia mĩthemba yothe Ĩĩ. kũrĩ andũ marenda gũka kũhĩngĩca atungatĩri Ĩĩ. atĩ tũinĩre rwa kĩnuthia Ehe. Na nowe ũkũina. akaigĩrĩra 200 ndũĩ nĩ mũrimũ nĩ mũndũ tũracangĩra Ĩĩ. ngĩigĩrĩra mũhunjia akona ti rwega Ehe. Eh? akauga rũrutwo Ehe. na mangĩ 5 Ehe. Rĩu Oh. ĩtiguo Ĩĩ. rĩu nĩ tũgĩthire ũguo Ndanyita, aha. rĩu thutha ũcio rĩ nĩ ndacokire ngĩgĩthiĩ ngĩgĩkenia mũtumia ũcio warũgamaga gĩtĩ gĩa ũteti ũrĩa gwitũ wetagwo Gathoni wa Rutere endaga gĩtĩ kĩa MP Etagwo Gathoni wa Rutere. etagwo Gathoni etagwo Margaret Gathoni wa Nĩ Rutere akenio nĩ Kamondo. ĩĩ onawe akĩona rĩ arona ndĩmuonete wega mũno hĩndĩ ĩrĩa ndaindire rĩ nĩ ũĩ tareke ngwĩre ndũngĩina nyĩmbo cia mathiko ũhiki-inĩ atĩ ũine nĩ gĩthundũku mwĩrĩ ũgĩikũrũ Mwĩrĩ ũgĩcokio tĩri-inĩ. kana wĩigua gũkua no mũhaka tũgakua ũrĩ ũhiki Wega keki. rĩu ndainire nyĩmbo iria Atĩ ndũngiuga Nĩ gĩthundũku. nĩ gĩthundũku mwĩrĩ ũgĩikũrũ Nĩ ũgĩikũrũ. atĩ kama nĩ marurumĩ rĩu ndamũinĩire nyĩmbo iria iratwarana na ũrĩa arenda makĩria nĩendaga rĩrĩ gĩtĩ gĩu gĩa ũteti ngiuga favor ngĩina rwa kĩhiko rwĩtagwo favor tondũ no nginya abatare favor nĩgetha athurwo ngĩcoka ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo kaba kwĩyaria nĩgetha athurwo tondũ no nginya yarie rĩu nĩrĩo anjũririe atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku akĩrĩra nĩ ũrĩ nyĩmbo ciaku ngĩmwĩra no ndatungaga na mũtwe ona no mũthĩ ũyũ cikaraga kũu Cikaraga kũu mũtwe. rĩu rĩ ngĩkĩmũinĩra ndamũinĩra rĩ rwĩmbo rwĩtagwo anga disability akĩrĩra maithori agĩkena mũno agĩcoka mũhuko ngĩigua etia rĩrĩ kabagi na tini akendutĩra ciringi 5,000 nĩ andutĩra nĩkĩ ngũre thimũ tondũ ndwarĩ nginya thimũ ngũre thimũ nĩgetha tũkaranagĩria no mbere ĩyo rĩ nĩ ndaroretwo maitho ndarorwo maitho rĩ gũgĩtuĩka atĩ ndĩrabatara ciringi 5,000 nĩgetha heo mĩwani mĩũmũ atĩ ona ingĩgwa rĩ ndĩngĩbunjĩkanga tondũ nĩ ũrathiĩ ũkĩhĩngagwo ĩni rĩu no nginya ndagĩtarĩ makarora mĩthiĩre yaku rĩu nĩrĩo ndakĩmwĩrire atĩ nĩ ndaroretwo hau kabere na rĩu tondũ nĩ wahe ciringi 5,000 rĩ na nocio ndetĩtio rĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩgũra mũrĩngĩti na ndũrĩte rĩu koguo rĩ ngombo kũrorwo maitho nyambe nĩ ngoragwo na gathĩna ka maitho akĩmaka nĩ ngoragwo na gathĩna ka maitho na koguo rĩ ingĩrorwo wetua nĩ thimũ wagũra no weka ũndũ wa bata mũno gũkĩra thimũ rĩu nĩrĩo ndatwarwo kũndũ gũgwĩtwo PGH rĩ ya Nyĩrĩ rĩ makiuga ngamĩkĩha nĩ ekundĩkire ndũngĩthondekeka ngatia no ndahũthĩra mũndũ ũngĩ nĩwe wandwarire mũrata wakwa na ngari yake ngĩcoka ngĩaria na mũtumia ũyũ ngĩkĩmwĩra ũrĩa gwathiĩ akĩnjĩra rĩu rĩ nĩ tũkũgeria Kikuyu ĩno ya kĩrĩa Mission Hospital ngĩgĩtwarwo Kikuyu rĩu nĩguo ndahereirwo marũa ma gũthiĩ Thika School for the Blind nĩ ũndũ wa harĩa ha cukuru no rĩu ndathiĩ Gĩkũyũ rĩ mũtumia ũcio akĩrwara wa Rutere ũyũ rĩu ndacokire gwĩkĩrwo harambĩ na tũbeca sometimes no tũgũthi ũguo tũgatanũkwo no andũ oya twĩna gũkũ wanakula mpaka ya icitũ nĩcio nyende nĩrĩka mũndũ no irarĩo rĩu rĩ no ũkũrĩo na o gĩtuĩku we
riu nä ndakä rä hä irwo we no ngigithoma kuu kindu mwaka na kindu kuu Thika School for the Blind ngithoma Burero class kuguo ngicoka ngigitiga ing'otore ciathira no mukuru nä endetie twaru akahå njeki ngatwara twarithia ndakuaga ngoro na thutha ũcio nĩrĩo ndacokire ngĩhũndũka ona kũrĩa ndaimĩte na mũciĩ na ndahũndũka na kũrĩa ndaimĩte rĩ rĩu ngĩkĩanjia ngĩgĩthiĩ handũ ũhiki-inĩ wa kanda yetagwo Mau no kĩũngai ũguo ngĩkĩinama ngĩthakia hĩndĩ ĩyo ndirekondete ngĩina ngĩmakenia pastor akiuga atĩrĩ na no ũrekĩra mĩkwekwe na ngĩnĩia nĩ kwanja hĩndĩ ĩyo ti ndĩrarũria mũno njũĩ nenda ciarĩkũ rĩu rĩ ngĩkĩmakenia pastor akiuga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ o ũguo amũinagĩra rĩ mũgakena rĩ ngwenda twabanga harambĩ yake ya kũruta nyĩmbo mugetĩkĩra mũke oguo nigetha tu support mwanake ũyũ aine nigetha onage kĩndũ gĩa gwĩteithia haya harambĩ nĩ gwĩkwo nĩ gũbangwo o hau ũkĩrũgama mũndũ ũrĩa ũgacabithia kandi ũkĩrũgama ũrĩa ũkarutanga kiro ngacigana cia mũcere ũhiki-inĩ wene njoire no nginya gũkarĩo na ti story rĩu rĩ makĩanjia kũrũgama hau magĩkĩanjia gũtarĩ niĩ ngaruta kĩna niĩ nĩ ngacabithia kandi ngĩkiuma ndĩkĩrĩ na mwĩhoko haiya na gũkĩbangwo na harambĩ gĩkinya na gũgĩcangwo ing'otore cigana ndikacia 30,000 rĩu nderĩtwo atĩrĩrĩ ũkũrekondera Nyĩrĩ nĩkuo gũkuhĩrĩirie nĩgetha ũkendagia tũmĩkwa gũkũ ũkona gĩa kũrĩa ũkũrekondi rwĩmbo rũrĩkũ rĩu ona tũtikinyĩte bado data ciĩho tũtikinyĩte ngũmenyana na mũndũ ũngĩ wĩ Nyairobi wakaga rĩu nĩwe ũkũndehe Nyairobi mbeca nĩ ndacitiga na kũrĩa matũra aya ngiriria gate ndacitigĩra rĩrĩ andũ a kanitha andũ ega endwo nĩ Ngai na makendwo nĩ andũ athingu na horeri rĩu rĩ macoka gũtũma ndĩ gũkũ na ndĩrakwĩra nĩ andũ ega by the matioire onaki magĩtũma ciothe magĩtũma ciothe na gwĩtuĩka bĩba nĩ yanjia tondũ rĩrĩ kwĩ mũndũ erutĩire anirekondere tũhũ yani anjoere video tũhũ akĩndwara gũrĩ producer ũmwe wa rĩu wa kũrekondi ũcio yani andĩhirie 25 ciacokanĩrĩrio by the ciarĩ 40 rĩu andĩhirie 25 na nona ũyũ wa video ndanandĩhia rĩu rĩ Kamondo ariũkĩire hau rĩu ngĩkĩanjia gũgĩikara ngĩgĩikara kwa mũthuri ũcio boarding and lodging accommodation na bei wĩ Nairobi wĩna mĩaka igana akenjuke atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndĩka nĩ twendithirie hau ũguo tiũĩ no ndĩkĩrĩ o mũndũ ũramenya kĩongo rĩ gĩtiarĩ gĩa kũhakania matũ ona hĩndĩ ĩyo gĩtiarĩ mũrenge ndakĩrĩ o sawa gĩtiarĩ mũrenge rĩu no aigua Kamondo rĩu ngĩgĩtwarwo ngĩkĩrekondi ndarekondi rĩ na ngĩkĩoywo video ngĩgĩcoka ngĩkĩinũka Ndithemba ndokĩte July 2013 ngĩinũka Ndithemba rĩu ndoka rĩ ndatwarirwo kanyũmba gako ũgĩkombora rĩu kanyũmba gaku ka mbere gwĩtuĩka njikare kũu Nairobi
tondu amount 1 2 3 rimwe ni tunogagia tu sometimes Nema by the way no mundu ngituika ndeikaria mwathani nake agituma nae andu a gwaitu tiplo bloti kuria riu wathire ukomborerwa ni makirugama nanie kabanyo kabanyo exactly makirugama nanie muno makirugama nanie ati ariu ati riri ni uraria ati riri rimwe na rimwe ndi ukuwirwo rehe matonyo maya ukahurirwo haya ngiona haya na Nairobi kwiragwo ri angima na mucingo ri aumite kwa neighbor kwina andu wega hai kai kwina andu wega ati ngiaria kanitha-ini guku Nairobi ngiaria kanitha-ini iria ndagitwaritwo ni muthuri ucio ngikianjia kuheo ciringi 300 wiki ngaria wiki uguo ni wibange umenye atiriri ziste muthenya kane gatwani ni 50 ni gatwani uguo ni wibange atiriri ukuina maranjie kana uina mukaraji uina mesapa we kaithabu ria kurarira ri ukona kaba gutindira riu niguo ndagisurvive uguo thutha ucio ngicoka ngikimenya mundu agigiposti karwimbo kana nyimbo ciakwa agekiraga YouTube-ini yake tu oetaithie roro rwekeirwo harambe nyimbo icio wekeirwo harambe cio ni mundu ungiambia gwikira YouTube yake ambia guthukuma na thigino ya kamondo mukamo wigo wake we utuagire nie wira wakwa ri ni kuhe mahuti ni ng'ombe riu ri wa murimi wi gwaku naguo mukama wi kwa jirani ikirete muthegi gikiuga riu ri ta brodi gikiuga ati Ngai mwathani haha riu niho gikuyu wokagira ati murimi tiwe muri hai asa riu ni nyimbo iriku turaririria tha ici kenera album iyo ri kenera Ngai we na maguru na ndũkanore ũcio wĩna turupa na ndũkanore ũcio ũrĩ na pajero kenera Ngai we wĩna magũrũ we wĩcokange tondũ we ndũrĩ kĩndũ koiga ndũ rĩu ndainĩte album ĩyo yarĩ na nyĩmbo 7 na reke ngwĩre nĩ ndakĩinire na ngĩkĩoerwo na ngĩgĩthioro wega na nĩ ciambia kũguna mũndũ ũngĩ na nĩ cianjirie kũguna mũndũ ũngĩ Ngai agĩteithia Jeremy Damaris arĩ o mũrĩma Kikuyu diaspora ĩyo rĩu rĩ arĩ o mũrĩma akĩona kamwana karaina wega arĩ o rũraya hĩndĩ ĩyo naniĩ gũkũ rĩ he indo iranyamaria tiga thĩna ngũngũni kũrĩa kabanyo nyũmba karĩa ndaikaraga kabanyo kena mĩnyama ndathwaga ũyũ ũrĩ o mburĩru ndathwa kwanunga ngamenya he ndahurũ wahurũkia ciarĩ nyingĩ ciarĩ nyingĩ tondũ atĩrĩrĩ na gũtirĩ ũtakĩrĩ na ciake atĩ ambe atigane na ciake tipro ĩyũrĩte mĩnyama ndũĩ gwĩkaga ũguo ũngĩrehe kĩndũ kĩmwe gĩtambagia guothe nĩ mwacigayana rĩu reke ngwĩre kwanja niĩ cia gwakwa ukaigua rĩu Ngai nĩ niĩ ndĩraũmbanĩrwo na tha rekei tũhũrĩre kamondo betũrũ ndĩna taithia rĩu nĩ ndithũrũ ũngĩokire gwakwa tiga hau mugaga kwanungaga tarĩ kwa nduthi garaji kore to betũrũ ĩkarema ĩkahũrwo ndithũrũ ĩkarema matawa no harĩ o ũndũ ndamenyire harĩ ũndũ ndamenye nyamũ icio ikomaga kĩroko ũtukũ ciĩ wĩra ndaigua citharĩkĩire ũtukũ wĩ toro take position ũrarigwo nĩho tanathwa kĩũria take position nĩ hĩndĩ gũtirĩ handũ ũtethwaga gũtirĩ rĩu gakĩriu rĩu rĩ iga take position ya kũgũrũ ĩkoya kũgũrũ atĩrĩrĩ ũrakĩigua tarĩ rĩrĩ tarĩ kĩndũ ũigĩrĩirwo tarĩ gatambaya hatirĩ handũ hatarĩ nĩ ũrwaigĩrĩrwo
Kataka tamba oguo kaigua kira mahali ri. Uraigua ikiruma hau ikiru ukarigua uguthwa. Akiri handu ngigirira ngai ngigenyo ko tebangite ukinde riu tu. De burero. Corona. Jala ni ngiuga manyumite na murungu. Wega biu. Riu ngai ni agitemire njira ciake. Atema njira ciake. Jeremy ri. Nyamu icio ri gitumi kia cithire ri ndambire kwihinga. Kuoya. Kwihuraga thegei. Wacha. Fasting. Mahoya. Ngihinga. Magongoni. Nyambere riu ona ndirociona ithi no nge muingi tondu ndireka ithabu ria riri indo ici ri na ni kuheo ndaheirwo ri cia cinwo ri ngaruta ingiku tondu niguo ngongoni nginya tuti ngaruta ingiku ukiona mano ihingire riu no ndio hindi hingi ngai eheria ciumbe ciake hau ngai eheria ciumbe ciake itige kuria kiumbe kiria kingi kana ikiambeithie hanga ya beikore ongi icio beikore ongi wira ni mutaithani mundu mwe ni mbogo wira ni mutaithani ande cia beithia andu angi wira ni mutaithani riu ri ni gutira riu yani ngai ni agitaithirie igithira na ngwamba kweherio kuu ni murata wakwa ngai aromuhurukia thayu wetagwo Robert akinjoya akiamba kundwara gwake hindi indo ing'otore itigiukire wina tuindo itigiukire riu ndiakiamba kweherio riu ngucoka na tuindo tweru kuria ngihingura uguo ri no haha thiko ya keri ri thiko ya keri tonde ingire thiko ithatu thiko ya keri he mugeni wokire akiuga ni ndirethwo ni riri ni mundu wi murimo Jeremy riu ani ngeciria no mundu wa guka kuhingica nigetha ndihingure tondu ndaturaga njugite na ndihinga kaigua tuirio turehetwo tunungite riu ni mundu woka ngamba kuga ngehinga rucio uga postpone tondu ni twanunga wega na no amenya ni rimwe na rimwe urakihe riu ri ngai ni agitemire njira yake na kuma hau Jeremy akinjira gutire media tayo itagugwita Jeremy eguku auma US eguku kana aranjira na thimu riu hindi ria ndakiria gathimu akinjira riu ri ni ngugwethaga njitongania na riu ri nyonete nyimbo ciaku ndiũĩ kana nĩũĩ nĩ ũratirendi ngĩmwĩra nĩo ndiũĩ akĩnjĩra rĩu rĩ harĩa twakinyania rĩu gũtirĩ media ĩtegũgwĩta na by the way nĩ ndagĩtirwo nĩ media hau rĩu hau nĩho ndakĩriũkĩire ngĩkĩanjia rĩu gũgĩtetagwo nginya nĩ makanitha ngĩkĩhota nginya gwĩka tũmaũndũ 1 2 3 ngĩkĩhota nginya gũthomithia ta sister yakwa nginya kwanyu nĩ ũtuĩka kĩrĩgĩrĩro ai nani mutha nĩ ũrauga atĩrĩrĩ andũ akamaringia rũĩ rwa Jorodani atĩrĩrĩ mũkũrũ arĩ oho na rĩu ngai akaringa kĩama tugacoka riu noguo githiaga ukimenyanaga na arata na he murata by the way itanariganirwo ngwenda gucokeria ngatho muno witagwo James Geshu Maigua ekuria Uhuru Market mwendia wa uniform hurani muno makiria atiriri twina ndera kunengea ndagika imwe tu tondira kurira Benjamin kundu gwitagwo Thika niguo ndagika imwe tu na nĩ njũrũgano rwa tũtingĩrĩkia ũmũthĩ ndiamenya nĩkĩ tũreka na mathaa kamothe nĩ maũndũ maingĩ na hakĩrĩ o ũguo rĩ ũnjĩtĩkĩrie tũngeithie o mũndũ ũmwe tu wĩtagwo yeye wa Yesu tondũ nĩ anũmbũĩtie mũno ona gũikara ũguo rĩ ta makana ũyũ temete itemi Benjamin Amina yeye wa Yesu ageithĩke sana he namba yako namba yakwa nĩ 07 03 748 325 07 03 748 325 thank you
Thank you so much. Na tina muigania Inoro nĩ mwendete. Tũgwĩka atĩrĩrĩ. Nĩ mũngũrĩtie. Ũmũthĩ iti Thursday. Mumenicekia. Ndogwaria nĩgũka rĩngĩ nĩ njũĩ na rũgano rũingĩ mũno haha wamenyekana ũkũcemania na andũ mahana atĩa family ihana atĩa we nginya haha ũhana atĩa rũgano rũu rwothe tũtirĩte atujakula hiyo story ona wanaheo nguo nĩ mũndũ ũkanyihithia mũbuto wa size 48 yes ũgoka atĩ ũke 28 nĩ tũgĩa karĩko Thursday twagĩa bas. Thank you. Come on. Thank you. Asante. God bless you. Asante. And we love you and we appreciate you. Thank you very much. Thank you tunyandu gututea na guka. Nikuoma. Na we karibu rege na rege. Yes. Thank you. Asante sana. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Fidelis Wang'ang'aroka haha ikĩhata thaa mũgwanja na hamwe na marĩa gũtũmenyithia nĩ atĩ arutwo a thukuru wa airĩtu wa Butere kumũrũrũka macindano-inĩ ma mathako ma ngerekano magĩtetia kwagagio. Thirikari gũkana kũrũgamia mũthako wa ngerekano wa Echoes of War. Nacio ikundi cia Kindiki na atongoria gũkũmithia thirikari nĩ kũhotomia mũthako wa Echoes. Ikundi cia andĩki ti Kindiki. Ikundi cia andĩki na atongoria gũkũmithia thirikari nĩ kũhotomia mũthako wa Echoes of War. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhata thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Iracaria rĩrĩ iracaria Benjamin Wangari tumucaria nĩ ndakĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Thika tumenye rĩu andũ nĩ marigitirwo tumenye mwena ũcio wao kũhana atĩa na tumenye kana andũ marathiĩ na mbere kwĩyumĩria mena kwĩyumĩria kũndũ gwĩtagwo thukuru-inĩ wa Chania Girls High School mwena wa Thika. He mũrimũ wagiaga mami wa gwĩthũa matũ okĩra rũcinĩ ethũa gũtũka ona nginya tangĩkũrutana Wakarĩndĩ Benjamin nĩ wanjĩta nĩ ndetĩkĩra gũgwĩta ndigakorwo ndigakoro nĩ kũrota ndĩrarota aca ũraria na Wakarĩndĩ tuma na Charles Kamondo nĩwe watunengera story gũkũ twarigana nĩ tũgũcokaga Thika reke njuge nĩ mwaikara tũtingĩaga ndagĩka ithaku ciaku ta ithatũ ũguo kana 2.5 reke hũthĩre ithatũ reke hũthĩre 2.5 tondũ ũcio ndoigua ta tongĩendai nĩgetha tuĩke gũkũ nĩ kũcukindĩra andũ no maroka no mbura nĩ yakĩa nĩ gwakĩa nĩ gwathera andũ no mararigitwo arĩa ũkũigua gũkĩrwo nĩ vice chairman atĩ maroka makaheo rigiti wa gũthĩnjwo na makarĩrwo transport nĩ arĩa mathiaga kambĩ iria twaugaga nĩ kũrarorwo andũ na gũkũ Dandora na gũkũ Kitui na gũkũ Murang'a rĩu mathiĩ marorwo monekana nĩ marabatara gũthĩnjwo acio nĩ marĩhagwo transport makarehwo gũkũ rĩu mekwo operation rĩu makainũkio ningĩ ndanyita no mũndũ ũrĩa rauma mũciĩ agoka ũmũthĩ na rũciũ rĩ ũcio wende ndararĩhĩrwo tondũ nĩ erehe ĩyo nĩ clarification no wanyita it's very important kwa kĩnegena very important wenda warie na ndagĩka ĩmwe na mũthuri wĩ haha kwĩra marĩtwa make na kũrĩa umĩte na nĩ kwathondekwo na kana nĩ akena ũguo tu njĩtagwo Ezekia Wambũgũ Ezekia Wambũgũ na nyumĩte mwena wa Kutus Kĩrĩnyaga othe wĩ nĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa kwa mũcere umire ũmũthĩ ũraiguĩte kwa Inoro nyumire kuo o thinacara na rĩu nĩ ndoka ndathondekwo matũ ndacoka ndathondekwo maitho nĩ ndĩrona wega
mauma na thina uriku maitho nĩ gũthoma matikuonaga wega na rĩu nĩ ndĩrathoma wega piũ. Aha. Rĩu no njugire inyuothe mwongererwo mĩaka 15 igũrũ. Amen. Niĩ rĩa ndĩrerĩtwo ĩrarĩ 120 rĩu ndĩ na 135. Ezekiel mũrathimwo. Asante, God bless you too. Rĩu ona matũ nĩ mega. Nĩ mega. Ũraigua wega biũ. Thank you. Asante, God bless you. Amen. Nitwakena twacokia ngatho. Ona nyitaguo. Na wacoka kutu ciũgeithanie sana. Nĩguo na wewe ũgeithanie kũu kwanyu. Thank you. Wangare witũ. Ndĩ ũmwe wa gũthikĩrĩria Inoro nginya ũtukũ. Asante. Wow. Thank you. Ona nĩ ndĩrarĩire oro rĩu 10,000. Wow. Ona warekerio. Arauga nĩ ararĩire. Ndarekerio. Aha. Ukiria kũinũka. Ndĩrainũka rĩu twamĩcemania na Benjamin ano ndiramuoĩ ndaigua sauti waigua nĩ Wangari. Na rĩu nĩ Wangari ndacokia ngatho na ndatwamenyana. Ndwakiona maũndũ nĩ chap chap nĩ kuga nĩ ũgũcoka kutu ũcio ũkĩonaga. Nĩguo. Thank mũno Ezekiel no geithanie kutu wacoka Asante sana. Benjamin Wangari. Thengi mũno nĩngwaria na mũndũ ũteithĩkĩte ndwakĩigua ũcio umĩte o kutus. Na nĩ waigua arokire kũu thinacara. Ndakwĩra. Na rĩu maitho mesawa na matũ mesawa. Arathoma arona tatoci na mahiga merũ. Andũ metagwo Shri Jane Youth League rĩ. Tũgĩkĩmahoera Ngai amatũrie. Ndoigua tuongorithĩrio mĩaka nĩ kuga harĩa ũngĩgathiĩra itũgathiĩra ho. Ndongerwo 10. Rĩu ningĩ tũrĩonana na mwarĩ wa Macharia. Nĩ aroka. Oka mwĩre arĩnjarĩria nĩgetha rĩu korwo ningĩ ndahũngahũnga njarie na ndagĩtarĩ. Thengio Benjamin witũ. Thengio mũno. Na tuge nginya Inoro rĩture. Aya, thengio. Asante. Ndagĩtagwo Benjamin. Yes. Lakini kũndũ gwĩtagwo thika. Mũturi wa mũirũ nĩ njoakirie gũka haha. Na agĩũkaga mbeca ciarembesha maisha. Nĩ ciathiĩ na ndwere mũndũ wona kanyamũ congratulations. Aĩkorwo ndũnona kanyamũ tũkwĩraga ũru no gũkua ngoro. Nĩguo. Ucio nĩ nyina wa twana arageria kũrugĩra twana irio na ihenya. Mauma gũcerana nĩ anogu. Thutha wa gũkinya mũciĩ mamu wao arega ũhoro wa Mami, tweteri irio kuma mũkawa-inĩ. Na aca, thutha wa ndagĩka 30 irio cigũkorwo ciĩ hĩu. Rĩu rĩ, aingĩra riko ciana iratinda igĩcũthĩrĩria mũrango-inĩ na kana gaka kanini karenda gũkoma. Mami wao eriko mĩhang'o-inĩ ya gũtinangia nyeni, gũthonga ngima, gũthondeka gathubu ka nyama. Ũkai rĩu, irio nĩ ciahĩa. Irio icio nĩ nduga ikarugĩka. Wĩna mandũ nagũra. Were irio ciaku. Irio tu. Irio nĩ gũbacĩrĩra na kũgitĩra ndũgũ. Soko, more than a meal. Baza rĩu nĩ kuma gatũmagara mũthikĩrĩria mathaa matatũ mathirĩrĩka nĩmo macio nĩ mainĩkĩrĩra na nĩ mwageithio sana. Ni MC wa mũting'o kũndũ gwĩtagwo Kikuyu. Iria ni bacabasha kũndũ gwĩtagwo Zimmerman, asante sana. Mũndũ wĩtagwo Jega wa PCA ya Kagemi. Ona patron na mũrĩithi wa Kang'ara amewasalimia sana. John Shikegwa mama Ketaraji ni akena nĩrũgano rwa mũndũ wĩtagwo Charles Kamodo. Ana nĩjũĩ Charles mũthikĩrĩria na gũkarĩngĩ itemi ritũ kana wendi witũ nĩ atĩ o mũthenya wa Thursday wakora kĩndũ rathoma, o mũthenya wa Thursday wakona kĩndũ rainũkia mũciĩ, o mũthenya wa Thursday ũgakorwo nĩ waheo mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Thaa mũgwanja nĩndĩkĩtie kwĩhanda. Nĩũrabatara kũiga mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity ihinda o rĩothe. Na nĩ ũndũ wa ũguo tũkwamba kwamũkĩra mohoro ma thaa mũgwanja tũkĩrekereria mũturi wa mũirũ nĩ aroka nĩ ũndũ wa kũrikĩria kĩroho. We love you so much. Enjoy your afternoon. Nĩũrabatara kũiga mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity ihinda o rĩothe. Deposit na ihenya na ũhũthũ makĩria na Equity Cash Deposit Machines. Kwĩna makĩria ma macini igana rĩmwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bũrũri-inĩ. Koguo no deposit nginyagia ciringi mirioni 2 o mũthenya ũtegũtangĩka mathaa o mothe kũrĩ mũthenya kana ũtukũ. Ririkana atĩ mbeca ici no ũcione hau akaunti-inĩ. Equity, your listening caring partner. Inoro FM.
Arutwo a thukuru wa airetu wa Butere kumururuka mashindano-ini ma mathako ma ngerekano magitetia kwagagio. Thirikari gukana kurugamia muthako wa ngerekano wa Echoes of War na ikundi cia muingi na atongoria ukumithia thirikari ni kuhotomia muthako wa Echoes of War. And then when they came, there were no decors, there was no sound system, the lighting in the room was poor, and the conditions therefore will not allow the girls to present the play. That the students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. Tasnia ya uigizaji na uimbaji imelindwa kisharia na ni haki sharia ifuatwe, wapewe haki yao wale waigizaji na waimbaji. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa mugwanja. Fidelis Wanganga. Thirikari ni kanite kuhotomia thukuru wa airetu wa Butere guthaka muthako wao wa ngerekano uria urehete ndugamano na uria uikaine ta Echoes of War thiini wa mashindano maria marathie na mbere thukuru-ini wa Lions county-ini ya Naikuru. Minister wa githomo Julius Migoso Gamba augete arutwo acio ni maheirwo kanya ga guthaka edereria mathire kiharo-ini mauga matingithaka mutabania wa ithako riu Cleopas Malala atariho. Na Migos aheanire horo yo akiaria na andiki a mohoro riri hau kavere mobitha borithi maikirie arutwo gas ya kuruta maithori nake mwandiki wa muthako ucio uria wali senator wa Kakamega Cleopas Malala ni eguiketio ngono na akahingirwo ceceni-ini ya Eldama Ravine kuria araire ona gutuika ni acoka arekererio na ni atanyitwo gukorwo akiruta ndumiriri muciini wa Naikuru ihinda-ini o riothe. Na ni thina uguthararitie mihango ya mathako maya kwa ihinda thutha wa arutwo aria angi kumororoka makiugaga ni nginyagia arutwo acio a Butere Girls maheo kihoto kiao ona gutuika mihango ya mathako eno ni cokire ya cokereria indi arutwo acio a Butere Girls mahundukire kuria maraikara na matigana gukorwo magithaka muthako ucio ndiriria metirwo kiharo-ini mainire rwimbo rwa taifa macoka maumururuka. The government did not stop Butere Girls from performing. You are very aware that the students were allowed to perform at 8 o'clock. When they came to the stage and after the national anthem, one of them stepped forward and said they are not willing to perform without their director, Mr. Malala. Mr. Malala is not a teacher in Butere, not a director in Butere, he's not a director of that play. So the students of their own volition decided not to participate. So your question is not properly framed. Na muingi na tongoria ni meyumiritie gukumithia ikinya ria thirikari kuhuthira maobitha a borithi kwagagia arutwo aria mekinyetie mashindano-ini mau ma mathako ma ngerekano. Kiama kia ODM kiugete ikinya ria thirikari kwagagia nginyagia andiki a mohoro na arutwo aria marongoreirie guthaka mathako macio ni mugaru na ihoto cia gigatiba. Angi makomithetie giko giki ni gikundi gia gutetera ihoto kia Amnesty International. Na kuo kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu gikundi gia tongoria a kidini ni makomithetie maobitha mbũtũ ya borithi ni undu wa kuhuthira hinya gutuithania ndugamano eno thengia ya gukorwo irakuruhania arutwo ngwataniro ya hunjia ya matongoretio ni Sheikh Abubakar Bini au maugite ni kihoto kia arutwo kuonania iheo ciao na gutambia ndumiriri kuhitukira mathako ma ngerekano. Sisi kama viongozi tumesikitishwa sana matokeo yaliyotokea Nakuru. Haya mashindano ya uigizaji na nyimbo ikatokea yaliyotokea, serikali ikatumia nguvu kupita kiasi, walioyaona si sahihi. Lakini tu tunataka kusema kitu kimoja, tasnia ya uigizaji na uimbaji imelindwa kisharia na ni haki sharia ifuatwe, wapewe haki yao wale waigizaji na waimbaji.
Na riu ningi ni moritie ateti metheme gukuruhania arutwo maundu-ini mao kana bara-ini ciao cia uteti. Ni wanasiasa wasiingize siasa katika watoto wa shule. Tunawaomba wanasiasa waepukane na nia yoyote, waepukane na ushawishi wao katika kuingiza mambo yao katika tasnia. Wakifanya hiyo, watawajenga watoto wetu chuki, watawajenga watoto wetu kuinukia siasa potofu kama zinazofanywa na wanasiasa wetu. Liangaliwe namna gani lingelitatuliwa kwa njia ambayo kwamba ni rahisi sahihi, pasi ya kuwatumilia nguvu watoto wetu, wanafunzi. Na otoguo gukumenyithitie ni ati mwandiki wa ithako riria rirehete urugari muingi ni uria wari senator wa kaunti ya Kakamega Cleopas Malala na uria uraikirio ngono hwaina kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Eldama Ravine. Na riu ngamenyithia ati ni arikitie kurekererio na ari muciini wa Naikuru kuria atanyitwo gukorwo akiaraniria na andiki a mohoro. Njitikirie riu tuthie kuona njira yemwe kwa imwe tunyitanire na mwandiki witu Robert wa Maina uria uraire akirumanirira na ici na nginya riu no athiete na mbere na kurumanirira nacio na nigetha atumenyithie maria yumiria. Geithika mathaini maya ma miaraho Robert. Fidelis ngatho mĩaraho ĩno na ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ mĩthako ĩno ya ngerekano no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thukuru wa Lions Primary gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha kana thengia wa arutwo kumũrũrũka thutha wa thukuru wa Butere Girls kũremwo gũthiĩ na mbere na mũthako wao. No ndeto cia hi na hi nĩ atĩ ũrĩa warĩ senator wa kaunti ya Kakamega nĩwe Cleophas Malala nĩ arĩkĩtie kũrekererio nĩ maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Eldama Ravine kũu nĩ kaunti-inĩ ya Baringo kũrĩa araire ahingĩrĩtwo thutha wake gũikio ngono mũthenya wa ira rĩrĩa arekinyĩtie gũkorwo akĩruta kana kũnora arutwo a Butere Girls mũthako-inĩ wao wa Echoes of War thĩinĩ wa thukuru wa Kirobon hwaĩ-inĩ wa ira. Na koguo kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ twetereire ndagĩka o yothe nĩ gũkorwo akĩaranĩria na nyũmba cia mohoro gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru ũndũ ũmwe na no tũgũgĩkorwo tũgĩcoka kũrĩa thukuru-inĩ wa Lions Primary kũmenya marĩa namo marathiĩ na mbere na gũkunũka. No ĩndĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩ atĩ thayũ nĩ ũrĩkĩtie gũcokerera, arutwo nĩ marathiĩ na mbere na drama ciao. Maabitha a borithi thutha wa gũkinyanĩria kĩrĩa gĩgũgĩkorongoreirio gĩa kũhurunja mũingĩ mathaa macio ma rũcinĩ rĩrĩa thukuru wa Butere Girls ũkuonanagia mũthako wao nĩ mahotire kũnyagia mũingĩ ũcio. No nĩ atĩ thukuru ũcio wa Butere Girls ndũnakorwo ũkĩhota gũthaka mũthako wao na mainire tu o rwĩmbo rwa bũrũri nĩruo rwĩmbo rwa taifa ũrĩa rũĩkaine nĩ andũ aingĩ na makorwo makĩonania gũkorwo mekĩrĩtwo heho ũndũ ũmwe na kwagagio nginyagia meciria mao nĩ thirikari gĩkĩro gĩa kũremwo gũthiĩ na mbere na mũthako ũcio. No macio ndĩrĩ namo ndagĩka-inĩ ĩno no wona twaranĩria na Cleophas Malala no ndeto ngũgĩkorwo ngĩmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Fidelis, moro nĩ waku. Nĩ ngatho cia mwanya mũno Robert wa Maina ũgĩgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka ciĩgiĩ ndeto ĩyo ĩrĩa rĩu ĩtuĩkĩte ya kũmũrĩkwo nginyagia nĩ honge ngũrani cia kĩbũrũri. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũkĩmũrĩka mangĩ nĩ atĩ mũingĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩagĩrithia motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, kuona gũkinyĩria rĩu mathibitarĩ maingĩ matirĩ ndawa. Na kũrĩa Molo aikari arĩa maranĩirie na mwandĩki witũ wa mohoro Joel Kimani matarĩirie mũbango wa marĩhi wa ũrigitani wa SHA ũndũ ũmwe na indo ingĩ cia kũrigita arwaru ndukoretwo ũkĩrũgamĩrĩra arwaru a kũinũka, ĩndĩ ũkoretwo ũkĩrũgamĩrĩra arwaru arĩa makoma mathibitarĩ. Hamarĩtwa njĩtagwo Daniel Njang'ara kuma Moro itũra rĩa Turimona. Nĩ tũrathondekwo tondũ ona kwĩna ndawa nyingĩ mũno kũrĩa, tondũ ona tani ndĩ na mũrimũ wa cukari na nĩ tũrathiĩ tũkagĩra ndawa. No kĩndũ kĩrĩa harĩ nĩ mekwenda marore SHA, tondũ SHA ndĩrathondeka mũndũ outpatient, ĩrathondeka mũndũ ũrĩa ũrakoma. Koguo mũndũ wa gũka na gũthondekwo na kuma ndĩrathondeka, koguo marore hau. Tũngĩenda mũno marore tondũ akorwo nĩ nyamũ ta icio SHA nĩ ndĩrona igĩcugurĩkwo nĩ national government, marore mũno na matungata maikũrũkio mũno maikũrũkio gũkũ county, tondũ akorwo nĩ ta SHA ĩyo rĩ ndĩrona mũno ĩratindĩkwo nĩ national government ĩgakorwo nĩ ĩratũhinyĩrĩria. Njuge njĩtagwo George Kariuki kana Kirio, ndĩ mũikari wa Moro na haha Moro ward, na ũma nĩ atĩ kĩrora mwena wa ũgima wa mwĩrĩ tiguĩte tũgĩkena mũno tondũ thirikari nĩ tũrekereirie
tariu ngirora ta mwena witu wa Moro urakora watwara mwana tariu nie tumahatha twakwa ndatutwara utuku riria turemereirwo ni murimu ndawa ingi cikaga na iria cironekana tiria tungiuga cirahota iria ciina goro na urakora riu tuthiaga thibitari tondu nikuo tuwi tungiona ndawa cia raithi. Kambuni 14 cia uthondeki wa indo nicio cigithitie giceceni-ini kiria kiigitwo keheri ni thirikari mwena wa Mai Mahiu Naivasha. Gatagati gacio ari kambuni kuma nja ya bururi. Kambuni 7 cia kuma nja ya bururi nicio itanyitwo kwambiriria waki gukinyeria mweri wa 6 mwaka uyu, na maya mokite riri thirikari itanyite guthondeka bajeti ya nyongerera ya guitherania waki wa mabarabara ma motungata mangi maria merekeirio giceceni-ini giki. Aningige wa nyamu no ri na ici kuringana na ofitha munini wa aruti a wira thirikari-ini Eliud Owalo uria utongoretie maofitha kuma ruhonge rwa uramati wa gicigirira giki kia ukuria augite gicigirira giki nikiukiriirie na njira nene na kuga kambuni 14 nicio cigithitio gicigirira-ini giki gukinyeria riu. Among the 14 investors who have already been allocated land, we expect creation of jobs to the tune of 2,800 jobs. At full capacity utilization levels, we expect a total of 8,000 jobs. Owalo arutire mukana kambuni cia kandarathi iria ikoretwo ikinyitaniria mawira maingi ma waki na gucungirira gatithio hari gukinyaniria tabarira cia thirikari. We are witnessing a trend where contractors bid for government projects than they can execute. We are not going to allow a situation where the government has met its full part of the bargain by making the payments based on attainment of milestones as required, and yet the contractor still cannot meet their obligations in terms of delivery within the stipulated timeline. Hamwe na aria manyitanire icera-ini riri ni murugamiriri wa ruhonge rwa Caesar, kambuni ya Kenya Ports Authority, udumwe na DCC wa Naivasha Josiah Odongo uria wiriire aigithia ati ugitiri ni murumbuye. Created a multi-agency task force that takes care of first of all what we need in terms of infrastructure. We have the likes of Central Rift Water Works Development Authority, Naivasha Water, KPLC, who've already built a substation here. Ketraco, who will do a 220 kV substation. Naivasha ICD is just an extension of the port of Mombasa. Our main aim is just bringing services closer to the customer. And we are ready, we are fully equipped with our equipment. In terms of security, we are going to deploy heavy security. Actually, for every unit that is here, we are going to have a security formation. Handu-ini ha Inoro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngige wa Nyamu. Inoro Miaraho, urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Kanitha wa AIPC Diocese ya Nyandarua ya muhuro ni utafanĩtie kĩgomano kĩa mwanya gĩa atumia nĩguo kũmathomithia mĩikarĩre na ũreri mwega wa ciana kũringana na morutani ma Gĩkristiano, na oho bata wa gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ nĩ maũndũ marĩa makinyĩrĩirio mũno hĩndĩ ya kĩgomano kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Igure. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Anne wa Mũirũrĩ, nĩ tũrĩ na kĩũngano gitũ tũcemanĩtie gũkũ na thimũ itũ ya kĩũngano kĩa mwaka ũyũ wa 2025 ne kuma maruo-ini maria mothe twanagerera nigetha mwathani atwambararie na ambĩrĩrie gũtũhe ũtũũro ũngĩ mwerũ na gĩkeno gitu. Kĩgomano kĩu kĩraharĩrĩirie mwana wa Njohi Kĩbĩbĩri itanya inene arĩ kũhe atumia mweke wa kwaranĩria na gũthoma njĩra cia kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ. Muoroto witũ ta atumia a Nyandarua nĩ kũ-empower atumia aitũ thĩinĩ wa project cia gũkũria kanitha witũ nigetha ithomo citũ ciothe cia atumia tugekagira iharo iria ciri cia kanitha witũ tukahoyagira kuu thiini wa kanitha witũ nigetha tucokie riri wa kanitha uria wa tene wa AIPCA. Atumia ningĩ nĩ maragĩire na mweke wa gwĩkĩrĩra wĩtĩkio wao wa kanitha. Athikabu George Mwandime na Anthony Gĩtonga magĩtarĩria bata wa kĩgomano kĩu. Njĩtagwo Bishop George Mwandime. Nĩ twĩkaga igomano ici cia atumia mũno nĩ ũndũ wa kũrehe atumia aitũ ũthamaki-inĩ wa Ngai na kũhũthanĩria wĩra ũyũ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia tondũ na marĩkia gũthoma maũndũ marĩa mathiaga gwĩka mbere ĩyo ona nĩ magocithagia Ngai. Gĩthomo kĩa ũmũthĩ kiuma kĩa bata mũno niĩ ta Bishop Gĩtonga in charge wa parish ĩrĩa tuma ũmũthĩ ya Kĩrĩma. Koguo ciũngano ici nĩ irateithia mũno tũgũthiĩ na mbere gũciĩka na gũcitungata tũrĩ hamwe tũrĩ atũ twĩ mabishop matatũ. Mathomo megiĩ aciari gũikarania wega na ciana nĩ maratĩtĩrithirio na njĩra nene, atarani megatũ makĩnyita itemi. Njĩtagwo Alan Njenga, twĩtĩtwo nĩgetha twarie makĩria ũhoro wa mwana wa kahĩĩ tondũ marĩ aciari na makĩria aciari atumia
ciana ici ciacoka mĩciĩ ĩrĩa itena kĩrĩgĩrĩro nĩo makoraga. Tugeria gushare experiences citũ na mwana wa kahĩĩ na kugeria kuma encourage matige kuonia ciana citũ atĩ nduthi nĩkuo mwĩhoko wao rĩ. Amaritwa njĩtagwo Aunt Trufena na ndĩ mũtarani. Ona ningĩ oho nĩ ndĩrathiĩ kũmera ũhoro wa kwĩmenya, mũtumia kwĩenda, mutumia kwĩĩtĩkĩra ũrĩa hana na mutumia rĩu kũmenya njĩra ĩrĩa njega nginya gwĩcarĩria mbeca ciake na nĩgetha ona ndakanakinye kũrarĩria ciana. Koguo tũgũthoma maũndũ maingĩ na ningĩenda atumia arĩa othe makũigua memenye na mamenye atĩ mutumia nĩ arĩ hinya ona gũkĩra ũrĩa ciragio. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Riboti yetu tirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro shesheni hakuhe nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inooro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhe nawe. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Wagacuguna Nike wandokera rucinĩ ũmũnene hena cabaci wĩrĩgĩte gũka nacio wanjĩrĩte nĩ cia mũtu ũrĩkũ atĩrĩrĩ we worio cabaci ikoterĩga kũnyua cũrũ ndĩraheire acirũ haha maramaka atĩ ũcũrũ wakĩũria ũcũrũ gwakwa mũndũ ũgwĩtwo Wangari atangĩkĩrĩa ngima ĩngĩ tiga ya mũtu wa soko atĩ soko kũrĩa gwa Capwell Industries rĩ mathondekaga mĩtui ĩtiganĩte wa cabaci wa ngima wa ũcũrũ ĩgetwo soko nĩgetha ũmenye ici nĩgetha nayo tware thiri gwaku rĩ rũcinĩ kuma kĩroko tũkĩhagaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya Friday rĩ reke ngũkundia ici cia soko mũtu nĩ soko more than just a meal nĩ soko more than just a meal mũtu nĩ soko watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro na niĩ Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inooro nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũkĩrĩ mwega kwerwo atia gwikaire atia kũrathi atia Ngai nĩ mwega na nĩ atũkinyanĩria na atũhe kanya kangĩ tũgomane ona mbura no atũrathimĩte na no ĩrĩra kũndũ gũtiganĩte tũmĩhũthĩre wega na twĩmenyerere nayo ira mũno na arĩa maratwarithia ngari tigũthiĩ ũkĩgithimanaga hinya na maĩ nĩ tondũ na marĩ hinya na rĩu ona ikĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo kwerwo atia
aramithie no Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ atwendete na nĩ atwĩciragia meciria mega na mathayo akũrehe na ndehe nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ na nĩgetha tũrikĩrie hamwe na tũmanĩrĩrie hamwe na twĩkĩrane hinya nĩ ũndũ ũcio harĩa hothe ũrĩ karibu sana tutwarane ikinya gwa ikinya na tumanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya na angĩkũririkania mbia ciaku iria gũkũ ta kwĩna ngiri igana gũtana tukarũcio rũcinĩ kwĩna nuthu mirioni Saturday mirioni 3 Sunday mirioni na nuthu rĩu nĩ kũgũra voucher ciaku wĩrĩgĩrĩire gũcenjerio na gũthakarĩrio mũtũrĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na matukũ maya tũrĩ nĩ atĩ nĩ tũrakira tũkaigua mũtino nĩ wahanĩka ta rĩu hena andũ moimaga memorial kũrĩa Naivasha na makĩgĩa na mũtino wa barabara magĩkua member family na ona to ũguo ningĩ na ikuũ nyingĩ irahanĩka ona rĩu kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao maracakaya na kwĩna angĩ andũ ao nĩ mamatigire no na matirĩ mathikwo nĩ ngucanio rĩngĩ cia mĩciĩ rĩngĩ ona mĩrĩ tũrĩ taingĩtwo thibitarĩ nĩ mathirĩ ona mathĩna maingĩ mũno makĩria ona mĩtũrĩre gakĩritũha biacara igakundera mbia ikanyiha maũndũ mangĩ magoka mĩrimũ mĩingĩ mĩritũ ĩrahũthĩra mbia nyingĩ cia andũ na maũndũ mangĩ maingĩ na andũ makorwo nĩ hinya mũno makĩria na makaigua makinyĩte mũico onawe nani ndwagĩte kaũndũ gomanĩte nako gatũmĩte ũrwo nĩ hinya no kaigua kinyĩte mũico no kaigua nĩ ũraremwo nĩ gũthiĩ na mbere noguo no ta gwa Isiraeli rĩa matũra kũrĩa bũrũri wa ithamĩrio Babylon manyitĩtwo mĩgwate nĩ atĩ nĩ makoretwo matarĩ na hinya morĩtwo nĩ hinya ona ningĩ makanyũrũragio na magathekagĩrwo nĩ arĩa mamanyitĩte mĩgwate nĩ ũkũikara na makĩrwo maine nyĩmbo iria mainaga kwao ona kũnyũrũrio ũguo mũno makĩria no gatagatĩ-inĩ ka mau mũnabii kĩrori Isaia agĩtũmwo na akĩmarĩria na agĩũka akĩmera Ngai hamwe na inyuĩ na nĩ egũka na nĩ ekũmwĩkĩra hinya na nĩ ekũmũhotithia na nĩ mũgũtuĩkania ona ningĩ nĩ atĩ mũtigũconoka ona mũtikwagĩrwo kĩene mũrona mwarĩ wa ithe witũ na ndoka gũkũmĩrĩria kwĩ maũndũ tuonanĩte namo na manginya makahotomia wĩtĩkio witũ na tũgacoka tũkaigua tũtirĩ na hinya ona rĩngĩ na rĩngĩ mbara na nĩ ndakũgwetera maũndũ mamwe nginya mbara cia gĩbamĩrĩ wagi ũgima wa mwĩrĩ stress ona mawĩra-inĩ na kũrĩa kũngĩ kũingĩ mũno makĩria na Ngai mĩaraho ĩno no arakũririkania na no aratũririkania na no aratũmĩrĩria ũrĩa gũtwĩkĩra hinya rĩu tũtarĩ na hinya ũrĩa gũtwĩkĩra hinya rĩu tũtarahota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre ũrĩa gũtũrũĩrĩra ũrĩa egũtwĩkĩra nĩ tondũ twamweterera arĩa othe mamwetagĩra maticonokaga nĩ okaga na akamarũmbũiya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ thagumia gĩkĩ kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 41 mũhari wa 10 atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe nĩ mwathani ũrakwĩra ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ona agathi na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio menya ũmake nĩ ũndũ niĩ Ngai waku tamaka usimake ndũkamake ndũkainaine ndingĩtigĩra na ndingĩmaka tondũ Jesũ arĩ hamwe na niĩ nĩ mana ti itherũ na agathi na mbere na gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkuongerera hinya waku nĩ haroka gũgwĩkĩra hinya ti itherũ nĩ ndĩrĩgũteithagia na ti itherũ nĩ ndĩrĩgũtiragĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩa kwa ũthingu Ngai arakwĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ arĩgũteithagia nĩ egũgwĩkĩra hinya nĩ arĩgũtiragĩra na guoko gwake kwa ũthingu nĩ egũkũrũĩrĩra mwĩhoke mweterere mwĩtĩkie wĩgwatĩre kiugo gĩkĩ mũririkanie nĩ mana ti itherũ mwatha nĩ anjĩrĩire hira thimo nyingĩ ngĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru arĩa mamenyanĩte na mwathani ũyũ Jeni Mũthoni haha tũkamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ yes nĩ kũhotanĩrwo nĩ mwathani na kũrũmbũiyo na rathimo gũkũ nĩ kwa inoro mũciĩ nĩ wotugi na ũtana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria
ndungata ya Ngai Mũkuru wa Mũirũ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũciĩ wa Tũginotana. Aria mamenyanite na mwathani marikaga maundu manene ati ni ngamwikira hinya ni ngukuhe hinya ndugetigire ni ukunyitira na guoko wakwa kwa urio kwa uthingu uragetigira ni kimuru na mwari kana tiguo kanitha wa kurikiria haria hothe muri Mustafa wa Garari Gasa Venathi Panea Richo wa Jega Kezi wakwa Beni Rajira Kayore na Ivasha tuwe hamwe muno asante sana na gwira ritwa sa Venathi Panea ni ritwa ria Hairwo Jusufu ni muthamaki ogwetwo Firauni John wa Kahedimeni ona Nancy wa Mugethekio muno makiria muthuri tikoge wa Nduhu Olivia Kevas asante sana na Samuel Maina Mataiga ona toguo ni Ngerea wa Kirurini ndakuona asante sana na Kimwanda wa Marigiti Thekio muno makiria na Michael Jogu wa Kiviregwe na Fred Kinyozi ona toguo ningi tugithiete wega na mbere tukihokaga mwathani tugitekagia mwathani tukiraga mwathani agituririkane maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha na ni arumbuyagia andu ake na oka atukira Ngai uyu mwega na mutugi no egututaithia tutorie na twitirie nditi na ndiho nene iria itukoraga na nitukuhota ona gugikorwo tugika maundu maria magiriire ihinda riria riagiriire ni undu wa gitumi kiria kiagiriire kugatha Ngai na kwihoka mwathani rugendo-ini na maundu-ini mari mothe na ni ati no eguka na tuhotanire na tutoranirie na turumbuye nayo na family haha ya madam ogwetwo Rose Nyambura wa Mwangi ni nyina wa Nicholas Githwe na family ya Nicholas kina Jane assistants Mobina Ashia Geothe na brothers maida mamutigitwo ni your mom the late Rose Nyambura wa Mwangi na gukire na mahoya marathi na mbere kuria kwa muciĩ umoja tu umothe mweri 10 rucio Friday mweri 11 na Monday mweri 14
nĩ gũgakorwo na macaka kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA unit umoja tu, na toguo ningĩ mũthenya wa Sunday ũkĩte kwĩna memorial service kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA unit church umoja tu thaa 8, na mũtigaire Rose Nyambura wa Mwangi agathikwo mũthenya wa Wednesday mweri 16 kũrĩa Kĩgumo Gatia-inĩ village. Kũrĩ family no ya Rose Nyambura Mwangi mũgĩe na thayũ na mũmĩrĩrio nĩ Mwathani, nake Mam Rose Nyambura wa Mwangi arohurũka ũhoro. Bogua waja nĩ ndakuona na Njoki wa Karishi ni na Duncan Gathogo nĩ ndĩramona tũtwaranĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria ona Samai Mahehe nĩ ndakuona Mwathani arogocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, na tondũ tũkamũkĩra hinya na tũgĩe na hinya na tũtorie na tũtobore maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ, Mwathani atwĩkĩre hinya na atũmĩrĩrio na mahinda maya tũragerera maritũ na mahinda maya twĩna ciũria nyingĩ na mahinda maya tũreyũria gũgũikara atĩa na gũgũthiĩ atĩa tondũ gũtirĩ kũramenyithanio. Nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai no acokagia mahoya, Ngai no okaga, Ngai no ahotanagĩra andũ ake, Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ tha, Ngai nĩ okaga na nĩ atĩ maita maingĩ no atũkagĩra. Ona naiguo ũhoro ũkĩheanwo mwendwa witũ ũyũ ũhurũkĩte nĩ arakorirwo athiĩ thibitarĩ ararigitwo, arainũka mũciĩ araheo rũtha na araikaranga, ona kana rĩngĩ mũndũ agakoma no athigwĩtwo rũcinĩ rũu na ndararĩ handũ ũkaigua nĩ ahurũkĩte, na tũgakĩmwĩta na twanetwo nĩ andũ aitũ tũkageria kũmokĩria tũkameta maita maingĩ mũno na matitwĩtĩke nĩ tondũ nĩ moimĩte ũtũũro-inĩ ũyũ. No nĩ atĩrĩ nĩ kũrĩ ũngĩ tũngĩta na nĩ atwĩtĩkaga, nĩ kũrĩ ũngĩ tũngĩũka kũrĩ we tũmũthaithe na nĩ atũiguaga na agetĩka. Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha ingũria ũthambie nĩ ngwerũha, ndatũra ngũgocaga ndũka ndige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Nĩ tondũ Ngai twamwĩta nĩ okaga, nĩ tondũ maũndũ make mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ mabataraga tu Ngai, hatirĩ kĩndũ kĩngĩbataranagia tiga tu Ngai. Na kĩoguo andũ moiga haha Ngai no okire nerehe, na nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ atwĩraga maita maingĩ na agatũririkania atĩ na mana ti therũ nĩ atwĩragĩra nĩ ekũigua mahoya maitũ na atũcokerie. No nĩ atĩ agĩtũcokeria rĩ na nĩgetha macokio no mũhaka tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai na Kristo, tũgĩe na ũhoro wa kũrekanĩra, tũgĩe na ũhoro na wa kũhera mehia maitũ, tũgĩe na ũhoro wa gwĩhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũheo na tũhingĩrie na tũigue. Mĩaraho no mũthĩ ndũkanoge nĩ kũhoya, ona wona ta ikarĩte no aroka na nĩ egũka. Ona ũgĩthoma Zekaria 13 mũhari wa 9 nĩ ũkora andũ arĩa kũrĩa Babuloni ya Isiraeli na maandĩko moigĩte atĩ nakĩo gĩcunjĩ kĩu gĩa 3 nĩ ngakĩhĩtũkithĩria mwaki-inĩ na ndĩgĩtherie, o ta ũrĩa betha ĩtherithagio na ndĩkĩgerio, o ta ũrĩa thahabu ĩgeragio. Nao nĩ marĩkayagĩra, thikĩrĩria, nao nĩ marĩkayagĩra rĩtwa rĩakwa, na niĩ ndĩmaigue njoke njuge atĩrĩ aya nĩo andũ akwa, nao moige atĩrĩ Jehova nĩwe Ngai wakwa. Aya nĩ Isiraeli arĩa meragwo ũhoro wa gũthiĩ Babuloni na kĩrĩa kĩngĩ na magĩkaĩra Mwathani amaiguire marĩ bũrũri-inĩ wagĩ na makĩhũndũrwo. Ona ithuĩ aratwĩra atĩrĩ atĩ ũhoro wa maũndũ nĩ marĩũkaga maritũ, maũndũ nĩ marĩũkaga, nĩ tũrĩgomanaga na maũndũ maingĩ, no twĩna kanya ga gwĩta Mwathani na gũkaĩra Mwathani na gũthaitha Mwathani tũiguĩre tha Ngai ona ũtũrathime ũtuonie ũthiũ waku rĩu na ũtũhe ũtheri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Uga amen. Ona Njarũthĩ ndakĩrĩ haha agĩtwĩra ti tũhũgũturagia andũ ũgathaitha Ngai. Thaa 8 gĩtigĩ ndagĩka 24 na vocha ciaku ũgũre biũ. Paybill number 525241 account number wandĩke Inoro. Kwĩna mbeca ciaku igweterera gũkũ kwa Inoro 10,000, 20,000, 100,000 rũciũ rũcinĩ nuthu mirioni. Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ. Nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, titũgũturagia andũ ngeta na igũrũ, titũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ, akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndakuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia.
ndakenirio nĩ mũthurio rĩa wangorire Jorodani tomboya-inĩ nemetwo gũthiĩ akĩnjarĩra gacĩra kamũtharaba na ndatuĩria rĩtwa ngĩrwo niwe Mesia rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia andũ ngeta na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra Jambure marĩ na Jane nĩmokĩrĩire mũnabii waku Musa na nyoka ciao gũtirĩ mũtĩ wa mbara mũharĩrĩrio nomwe wa gũtũkĩrĩra ũkagacĩra rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ngamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia andũ ngeta na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai mara wanahotanĩra nĩcinyonetie titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai ndwari nyingĩ wanahonia nĩcinyonetie titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai ĩro nyingĩ wanagĩria nĩcinyonetie titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie titũ gũturagia andũ ngathaitha Ngai rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ titũ gũturagia andũ ngeta na igũrũ titũ gũturagia andũ ngathaitha rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we nĩ tondũ igũrũ nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ũiguaga mahoya na akamacokia arokũigua na arogomana na mabataro maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kanitha nĩ wakũrikĩria ngetwo na wainoro ndungata ya Ngai mũturu wa mwĩrũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani arĩa hothe ũrĩ ona twarithia bũnda Ngai aromũrathima na ngeithĩrio Elda Gakwa wa kũrĩa PCA Gatitũ nĩ matigĩtwo nĩ mamu wao mena bwana Daniel Gĩtaũ na family yanyu yothe mũtigaire mĩrĩ wacu wa Kenio na pore sana kũrĩ family ĩyo na mamu wa Elda Stanley Gakwa en family yagathikwo mũthenya wa Tuesday mweri 14 actually Monday mweri 14 nĩguo agakorwo akĩhurũkio na Ngai akĩhe family ĩyo thayũ na momĩrĩrie mahinda maya maritũ makĩeha ona maithori na okage kũmarora maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na amakinyerie wega wake agathikwo Jumatatũ mweri 14 ĩni na ũkĩgĩa na thayũ na family ĩyo gĩa na thayũ na arĩa othe maracakaya Ngai aromũririkana katoto nasi nĩ ndakuona ona Joki wa Karishi na John wa Kahedi mena team blessed and favored asante sana ona kamwangi kwa mũhĩndĩ asante thengio mũno tũgĩtwara no wega ikinya gwa ikinya na tũkĩhoka mwathani na tũgĩeterera mwathani atũrũmbũiye na ngũririkanie kũrĩa gwa shabiki.com kwĩna Avieta na nĩatĩ atirio ndũngĩ ũgabokia gatege igũrũ keyonera ũhotani mũnene na ũgacokerio nginya gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa beti iria ciothe ũtete na kũrĩu ũtuĩke ndeva mũnene wa gatege wĩhotania na Avieta ndĩgathakwo mũtakinya mĩaka 18 nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 428 arĩ thaa
inyanya yatigia ndagika 19 muciĩ no tugi no tana Inooro FM no twaranĩte wega na tugathiĩ na mbere wega mũno makĩria na tondũ wa mahinda maya ũrĩa mathĩna maingĩhire na maũndũ makĩingĩha na tũkĩgĩa na meciria maingĩ na tũgĩtukanĩrwo na mũtũrĩre ũkĩritũhana gĩthagathago na andũ magathagathaga itha nĩ gũtahwo na maũndũ marĩa mangĩ magithagia andũ thao nĩ ũmoĩ kũndũ kũingĩ na kwĩ andũ tu matuire itua megũtũra magithĩtie arĩa angĩ thao matikũhe arĩa angĩ thayũ onake ona kwĩ andũ tu monaga thayũ kaga thayũ kaga otoria gĩkuo kĩa mũndũ gwĩtwo Uria kĩagwetwo wega wothe wa Daudi waga kũrĩ andũ mahana ũguo nao magwetwo tu thayũ kaga tondũ nĩ ahũrithania me ũru mũingĩ me mathĩna maingĩ andũ ona matahĩnjagio nĩ maũndũ mao andũ matũraga mathagathagia arĩa angĩ na nĩ njũĩ he mũndũ ũrahoya thayũ tu rĩrĩa Mwathani just God grant me peace he thayũ tu Mwathani ndeithia tu kũgĩa na thayũ na mana ti therũ nipe amani no guo tu marahoya na tuinaga nyĩmbo nyingĩ thayũ wa Kristo horo mũikũrũkĩra na maũndũ marĩa mangĩ tondũ thayũ andũ nĩ magithirie andũ thayũ na gũkaritũha mũno makĩria nĩ ũkũririkana mũndũ gwĩtwo Spafford na ũhoro wake na ũrĩa agereire mathĩna maingĩ na maũndũ maingĩ mũriũ wa mĩaka ĩna agĩkorwo akĩhurũka nĩ ũkũririkana mwaki ũrĩa warĩ mũnene ũkĩmũnina kĩbiacara na kĩmũhuko wa mwaka wa 1871 wa kũrĩa Chicago icoka kiutua kumagara kuma Ngeretha na famĩlĩ yake akĩmatũma na makĩrĩkĩra iria rĩa Atlantic meri ĩrĩa mathiaga nayo ĩkĩhonokera othe airĩtu akĩana magĩkua mũtumia ake akĩhonoka na akĩmwandĩkĩra hĩndĩ ũkũhũthagĩrwo Telegram kĩmwĩra saved Harun atĩ no nĩ wiki ndahonoka na Spafford akiumagana nĩgetha aconie na mũtumia ake wacakayaga airĩtu akĩana akimaganĩtio ũguo akĩandĩka rwĩmbo rwĩhotoinaga mũno makĩria it is well with me amani kama shwari hĩndĩ ya meri yake yahĩtũkagĩre rĩa mũkuĩte harĩa airĩtu ake makuĩrĩire agĩteithio nĩ Mwathani na akĩandĩka rwĩmbo it is well with my soul akiandĩka rwĩmbo rũu na rwĩmbo rũu nĩ rũinagwo mũno makĩria nĩ kũririkana na Jesũ matukũ make ma mũthia ma gũkũ thĩ akiuganĩra ũhoro na arutwo ake na akĩmera ũrĩa gũthiĩ na akĩmera na akĩona arutwo ake mena kĩhana magĩcakaya mena kĩrĩro na maithori ota ũrĩa na ithuĩ tũgĩtigana atĩ na kweri ciugo cia mũico irĩ ruo nĩ tondũ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ mũno makĩria no Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ thayũ wakwa nĩguo ndamũhe no ti thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ thĩ Johana 14 mũhari wa 27 ndoka gũkwĩra Mwathani arokũhe thayũ arogũteithia ũhote gũtuĩkania kĩrĩti kĩa maũndũ marĩa ũragerera thayũ akũrehere ũigue mũtũrĩre waku wagĩra mũtũrĩre waku ũnyite thing'a mũtũrĩre waku kwagĩrĩra mũno makĩria ũgĩe na ihinda rĩngĩ rĩerũ rĩa kũina atĩ na mana ti therũ nĩ rwĩmbo rwerũ kũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na wa igũrũ nĩ tondũ wa marĩa gwĩkĩra thutha ũyũ peace nokĩo tugaga shalom magici ndehera thayũ kana tiguo mĩrĩngo iru wa kive na arĩa angĩ othe Ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungũmanio Eloi mũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre Cora newoe wega yenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mba ihũthũ ndaninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma ya no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũmano gĩotũme ndĩng'aũrĩre thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana
kuria nyumite ngai niwe otumagande nyona de umbe na ndiye ndaigua kombete mundu niguo uhe joninaga nduma ya tuko kare yo theri nduma yo no theri ekehitha no wende ukarucenjagiria mundu kia ndera thayo kamwira nduma no giotume nding'aurire no ndorire ndi ngombo waku ndingekainuka wendaga mundu mumene monyo marorinde uthari wenyenda tu undirire uthio joninaga nduma ya tuko kare yo theri nduma yo no theri ekehitha no wende ukarucenjagiria mundu kia ndehera thayo kamwira nduma no giotume nding'aurire makicokanirira marorogane madwire cira na mahetia ndekiriro kino ngitita mucemanio urekie na ningi guthaitha tondu ndingi turo tariho joninaga nduma yo tuko kare yo theri nduma yo no theri ekehitha no wende ukarucenjagiria mundu kia ndehera thayo kamwira nduma no giotume nding'aurire amukira thayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ameni. Enia na mahinda maya tũrethagathaga mũno nĩ tondũ tũrorete kiumia kĩa Easter ya kũririkana mĩtandiũro ikua na iriũka rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo, na nĩkĩo tũkũina ithuothe tũmũkumie Yesu Kristo. Maithori makwa nĩmo irio ciakwa, tukonane nake maitho kwa maitho, ngoro yakwa nyoteire Ngai wakwa, Ngai wa toro wakwa, korianĩre tukonana maitho kwa maitho, tathoriga ũrĩa ĩriragĩria ithima cia maĩ, na tagwo muoyo wakwa ũrakwĩrirĩria we Ngai wakwa. Ngai baba wakwa we ndũmĩra theri waku, ningĩ ndũmĩra ũhoro ũrĩa waku wa ũma, icio ciĩrĩtuĩke atĩ nĩcio irĩndongoragia nĩguo nginye gwaku kũu ũikaraga. Ngoro yakwa nyoteire Ngai wakwa, Ngai wa toro wakwa, korianĩre tukonana maitho kwa maitho, tathoriga ũrĩa ĩriragĩria ithima cia maĩ, na tagwo muoyo wakwa ũrakwĩrirĩria we Ngai wakwa. Gũtirĩ kĩndũ nĩingĩrira thĩinĩ wa thĩ ĩno, gũtirĩ kĩndũ ingĩrahĩra thengia we Ngai, ndanona maingĩ no niĩ ndirĩ ndona ũhurũko, ngũgĩũka harĩ we ũyũ ũhurũko. Ngoro yakwa nyoteire Ngai wakwa, Ngai wa toro wakwa, korianĩre tukonana maitho kwa maitho, tathoriga ũrĩa ĩriragĩria ithima cia maĩ, na tagwo muoyo wakwa ũrakwĩrirĩria we Ngai wakwa. Oh yes, wow, what a beautiful voices. Janet Kamawari, Simuthoni James Bogwa, Keziwa kwa Beni, maithori makwa nĩmo matuĩkĩte irio ciakwa. Gũkũ nĩ kwa Inoro kũrithageria mahinda mega ma Easter o harĩa hothe ũrĩ. Ngũririkanie kũrĩa gwa Zenduka kĩmera-inĩ gĩkĩ kĩa Easter. Kwĩna maũndũ mega mũno makĩria. Kwĩna Easter basket 1 ĩno ũrahonokia ciringi 500 memwe. Easter basket ũkahonokia ciringi 250.
59 na hinya star 487 star 5 hash gathura either Easter basket 1 kana basket 2 kagura indo cia mucii mahinda-ini maya ma thiguku thogora ni murenge biu toguo ndagua wako ndakuhuteria nduka-ini yaku ikimati warihokerwo haria ukoya indo ciaku eni na nikio turoiga Citizen Duka your home of discounts na tuthiete wega muno makiria tukiumanagereria wega nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru reke nguhoere Ngai mwega na Ngai mutugi thengio ni gutumiriria gutwikira hinya na guturirikania uria wi mwihokeku na guturirikania na tukuhoyaga na nikio tuka kuhoya ona twaukaira mwathani ni uri tuiguaga twakirekereria moko-ini maku mwathani no tuhe thayo morito-ini maria turagerera no tuhotanire na twahera tobura mehia na mahetia maitũ atocokia ngatho nĩ ndathime nyingĩ gwata muoyo na mbura na maũndũ mangĩ maingĩ ũtwĩkĩire rĩu twerekereria na kũrũa ithuĩ na arĩa othe twĩtainwo nao tũtongorie tũtereve ũtũrĩithie ũtũrangĩre ũtũgitĩre ũtũmenyerere ũtũhotanĩre ũtũrũmbũiye na ũtũnyamarũre ũtwĩkerie magaro na ihũndũkĩro ritũ na ũtũhe tha cia rũgendo ona menyerera matũithagia indo iria tũkuaga mwathani tũmenyagĩrĩre mwathani etekera gututongia ngoro mwĩrĩ na meciria na muhuko gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba mwathani tũrogĩa nacio tũrwegomania mũtũrĩ tũrĩhe mathirĩ na tũrĩho na tũrĩhane mwathani ona ũririkane bũrũri witũ wa economy na ũtongoria waguo na mũtũrĩre ona arĩa menja wa bũrũri ndamaneana na kũrĩwe mwathani arĩa mena kĩana maithori ũmomĩrĩrie arĩa arwaru ũmahonie mwathani etekera guthaithĩka etekera gũtũigua etekera gũtũririkana etekera gũtũhotanĩra mĩciĩ na ihiko na singles mwathani ũririkane andũ aku othe arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ ciana marathime nacio arĩa mena cio ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ na rĩu thukuru ihingĩtwo menyerere arutwo mwathani nĩtũkũgatha mũno na tũkũgoce mwathani ona rĩu magĩthiĩ na mbere na ihinda rĩao rĩa kũhurũka tamu ĩno mwathani ya mbere rathirire ũmeke maũndũ mega na rĩrĩa thukuru gũcoka wiki igĩrĩ igũka mwathani rĩa kinya oheane kĩagetha megũbatara gwata bithi mwathani ona utwara mareka igerania international schools ama universities o maririkane na colleges no mahotani rĩu mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai nĩtwetereire nĩtũkwĩhokete nĩtũkwĩrĩgĩre nĩtwakũhoya nĩtwakũmenyithia watwĩra twaukaĩra nĩ ũgũtũigua tũigue mwathani no tũhingĩrie twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno ũgĩtuonekanagĩra ũrohonokĩra matahonokete na mahonokete matũrie kĩonoko kanitha waku ũririkane aya othe me mĩtambo-inĩ gwata ona silent listen na na vatano mahitharu mwathani mahingĩrie rathima inoro na rethe makuruhaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa no ngũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 nĩ matũkĩinaga rĩu tondũ nĩ wa kũhingĩrio nĩ mwathani wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega mũtigaire Anastasia wa Karanja muoyo-inĩ wakwa niĩ nĩndwĩrĩtie ngathuthuria ona ngakũrana ngacama wega ngahutia ngona wĩ Ngai mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega nĩndwĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega enie Ngai mũthemba mwega nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru yothe we nĩ ũhonagia mwĩrĩ ũkagĩra ũkagĩa na hinya ngoro na meciria we nĩ ũhonagia we mũrigitie mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega ngũkundĩte ũgacama wega we ndibei mũthemba mwega eniwe Ngai mũthemba mwega eni nĩ Ngai mũthemba mwega thengio Monica Bukinya Jude Kamau Mons Magi wĩ kũrĩa Eldoret Magi Shiro
asanti na aria giothe riu ndira kumuneana moko-ini ma Ngai ucio muthemba mwega muririkane amurumbuia muhotanire amunyamarure na mukinyerie wega wake nakio kirathimo kia Ngai na kia murio na kia roho mutheru ikaranie na inyue na gituranie na inyue na gitwanage na inyue riu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Na jokie ngatho ni guikarania nawe na urona wega no tugi wa Jehova jetagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangire uguo ingire gukwira shalom shalom shalom. Na uhoro wa nakinya hau Fidelis Wang'ani aguka ikihanda thaa 8 ni agututhomera mohoro ma Inoro miaraho mathaa 8 na njira nguhi na nigetha thutha ucio arikania na mohoro ma Inoro miaraho na njira nguhi. Joy of Masharia is in the house. Yes, how are you? Andia na oru. You good? Ndakena muno ni gukuona. I didn't expect you. Yeah, why? Uria urechochire ira haha ri. Ndikwe. Thegio. Ana moro wa itha witu ri. Ani aregire guka. Murithitu guku. Nikikiragiria Kidoga mirire ni arangathangathie no ni. Ni tutigwo ndwiga riu. Ngathia wira. Ona ya turonaga nginya nyimbo ikeinwa ri. Tindiria burite muthenya mugima. Na no ona kuroka no iratu. Ni. Na tutwarire we. Iguka guthomera haitha ima. Atiro gitukuruto. Utire. Veterana nawe tondu ihariirie ri. Ai, ni no ta ingicirwo na kithia. Ewe, sare kia no kuhoire. Atho mera girite. No ethire wira ugu. Etha wira mwena ungi. Ni. Anyways, I'm fine and good. Twakira muno ni kiugo. Niguo. Ogithie na wega. Thank you. Tutigire ngondu ici ciaku. Niguo. Tuge maturanire na jesi. Niguo. Ndio tuko tukiondoke. Niguo. Thank you. Tikia kivare mwetware. Onoro ne Inoro ohege Sheshenia ondoire wito Ona muro kairete Inoro noyo era shinamohu Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho mohoro maitha riri ria thaa 8 aciari ni mathingatitwo guikarania hakuhi na ciana ciao hindi no ciri rutha rwa mweri uyu wa kana niguo itikae kuingirania na ciiko ingihotomia miturire yao. Nditana ria atongoria kaunti ya Uasin Gishu makiuga ihinda ta riri nirio ciana nyingi cingĩranagio na mĩtugo ya kũmate ta ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Salome Murugi ni aratarĩria. Kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ maita maingĩ
ciana ciahota kwĩingĩrĩria ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia wona ciarekererio kũingĩrana kana gũcera na andũ arĩa matarĩ na mĩtugo mĩega, na ũguo kũhinyĩrĩria aciari kũmenyaga kũrĩa ciana ciao cirĩ na no ciracera nake mahinda-inĩ maya mahingĩte thukuru. Nĩngwenda kwarĩrĩria mũno ũhoro ũkoniĩ ciana. Menyera ciana ciaku we mũciari mahinda marĩa ũkumagara ũkamenya ciana ciaku wacitiga nau. Koguo tigaga wabanga ciana ciaku no kamenyaga wega wacitiga nau. Na mahinda marĩa mwana waku egũthiĩ gũcera kana athiĩ birthday ũkamenyaga athiĩ birthday kwao, tondũ ciana nyingĩ hau nĩguo irakorwo ikĩnyua njohi, ciana ingĩ ikanyua bangi, ona rĩa mũthia ciana icio igakorwo cikĩingĩra magerio-inĩ. Menyera mwana waku mũno nĩgũkorwo mwana ũcio waku rĩ mahinda marĩa ahingĩte thukuru moko-inĩ maku. Otoro nĩngeraga mwarimũ mwana ũcio no kamwĩhokera, ũguo nake mwarimũ noguo akunete mwana ũcio na agakwĩhokera we. Nĩ ngwĩra bũrũri wa Kenya harĩa tũkinyĩte mahinda maya rĩ, wega mũno andũ mamenye mĩtũrĩre hana atĩa, tondũ gũtirĩ tina mũtũrĩre ũngĩ mũtũrĩre twĩnaguo. Anake to na thuri to ũhoro wa njohi nĩ nyingĩ mũno, na nĩ ngũria na gĩtĩo korwo andũ no mamenye matiana njoto rĩngĩ yana thũkia mĩciĩ mĩingĩ, ciana nyingĩ igatuĩte na aciari, ciana nyingĩ makaga gũthoma nĩ tondũ wa njohi. Oro hĩndĩ ĩyo nĩmathiĩte na mbere kũria mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kũnyita mbaru mbara ya kũhĩtana na njohi cia ibango nĩguo kũhonokia mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yũrĩire harĩ ũnyui-inĩ wa njohi. Tũrarũa na njohi na mĩena yothe, kanitha-inĩ, macukuru-inĩ na inyuĩ ciari na inyuĩ mũtũteithie. Koguo inyuothe nĩngũmũria tũnyite ũndũ ũcio wa njohi na drugs very seriously nĩgetha tũteithie rũciaro rwa rũciũ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Akenya matũra-inĩ mathiĩte na mbere na kũheana mawoni ngũrani kuma rĩrĩa thirikari cia matũra cioereire ũhoro wa ũramati wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Aingĩ maugĩte thĩna mũnene ũkoretwo ũrĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ ma matũra, rĩu makĩenda indo iria ibataranagia cikorwo cigathĩkwo mathibitarĩ-inĩ na nĩgetha magakinyĩrwo nĩ motungata ma ũrigiti na njĩra ĩgwete. Tunyitanire na mwandĩki witũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira akĩaranĩria na mũingĩ wa Murang'a. Ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria gũkũ no heho nyingĩ na kũraire gũkiura ta mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri, na rĩo mũthĩ tũkĩmũrĩka ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari cia matũra. Ngwenda gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a ndĩ mwena wa Kaga nyitanĩre na aikari kuhĩrĩria haha hihi kuma o mwaka wa 2013 rĩrĩa thirikari cia matũra cioereire ũrigitani ũkoretwo hana atĩa kũringana nawe? Kuma hĩndĩ ya thirikari cia amarĩte njĩtagwo Mũciri Karanja na ndĩ mũikari wa taũni ya Keno, na kuma hĩndĩ ya thirikari cia matũra ciambĩrĩirie devolution nĩ yathire wega kahinda ka mĩaka ta 5, no nĩ yacokire kĩambĩrĩria gũcoka gũka ĩgwĩte wathi mathibitarĩ ũkaga ndawa. Nĩ twaigĩirwo thibitarĩ yetagwo Matiba, andũ nĩ mauma kũndũ kũnene mũno tondũ yambĩrĩirie na gũthondekwo, andũ moka andũ akũrũ makaheo macicio, makarorwo magego, makarorwo maitho, no ĩragĩthiĩ wega, no nĩ ĩracokire ĩrathamio yo ĩratwarwo handũ hetagwo Makenji. Ĩyo nĩ ndĩrona ta ĩrarutithio wĩra mwega mũno, Kang'ata nĩ yaratũrutĩra wĩra mwega mũno. Nĩ ngatho. Na hau kabere nĩ ngũkoretwo ndaria na aikari a kũrĩa gwĩtagwo Bobo ya Gakũngũ, kũu nĩ mwena wa Makũyũ, nao makoragwo magĩthiĩ mathibitarĩ marĩa makuhĩrĩirie mwena ũcio ta Mahoha o hamwe na Makũyũ, na maya nĩmo mauma namo makũnjĩra. Koci nene mũno ĩrĩa twĩna ya thĩna nĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ. Ũgakorwo thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ na ithuĩ ndĩrĩ kĩndũ ĩrĩ, na gũkũ macinani wona twarwara, ona twathiĩ hau tũtirĩ ndawa tũrona, na twĩna arwaru aingĩ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Bobo. Mũgakinyagĩria andũ ta Kang'ata mũkamamenyithagia atĩ thibitarĩ ta ĩno ya Makũyũ ndĩrĩ ona gatũ, ona Panadol ndĩrĩ. Rĩu ithuĩ tũteithania gũkũ enyewe kũgũra tũtawa twa nduka-inĩ, na nĩkĩo tũracoka kwĩrwo nĩtũo tũratwĩkĩra kansa, tũkaingĩria kansa nyingĩ mũno tondũ tũhũthagĩra tũtawa twa nduka-inĩ. Twathiĩ harĩa tũthiaga ũkĩmenyithia na ũkahuria wĩrute. Awa nĩ kũgũra ona kũrutwo haha gũtwarwo thibitarĩ ahũthagĩra 300, na 300 mau macio andũ a itũra matacangĩte, mũthuri ũyũ ndangĩthiĩ thibitarĩ. Kwoguo no tũhoe thirikari itũ ĩtũrore na njĩra na gĩko gĩa tha. Ngatho na nĩ wakĩigua mawoni ma aikari acio othe kwa ihinda rĩrĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho mũno Wachira. Mũkĩra mohoro mangĩ kĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro mena mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Nyimbo nĩ mwaki kũihũria nĩ harĩ bata mũno nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Muremi Eurochem mena Weedless ino nĩ ndawa ya gũcina ria riothe hatarĩ gũcagũra hũthĩra Weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda Weedless ĩrĩmagĩra kahũa maembe ona avocado makĩria mena Cappuccino Amino ino nĩ organic foliar feed ina amino acids vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe Cappuccino Amino ina bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro oho mena Blight Gun ino nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya waru na minji Blight Gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil makĩria mena Onio Clean ino nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete Onio Clean ĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ ndawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856 Kenerera mabura ma Easter mukawa-ini wa Elipa Hotel mwena wa Gatura Gatanga kaunti ya Murang'a mena conference room accommodation parking catering services na kundu ungicero gikenagiriro thako wa maria maturigiceirie hura 0757428817 kana ucere website yao elipahotel.co.ke Kwina mwihoko kuri we ukoretwo githinio ni mirimo ya matu maitho mumero na maniuru niyo ENT Shiri Jane Youth League nituragwitira uthurimi na urigitani wa mweri wa kana mwaka uyu tari marihita tariki 5 ni Michuki Technical Training Institute na Kagema High School na gutariki 6 ni Dandora Primary School Dandora guku Nairobi na gutariki 7 nginyagia tariki 12 ni cukuru-ini wa Chania Girls High School Thika hakuhi na thibitari wa Naidu Hospital kuria arwaru aria mangibatara urigiti wa guthinjwo magathinjwo hatari marihi ni ugekinya urigitwo ni marigitari mega kuma bururi-ini wa India The Shafri Eye and ENT Camp irugamirirwo ni Shiri Jane Youth League unyitanĩri-inĩ na ceceni hakuhi nawe Inooro FM ni ugoko urigitwo we kiburo guko andu matiagiaka muno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu acha nyumba iyo ti njero iyo ni rufu ya Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita ni wagita tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Launch JetX, fly the skies na uenjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Nĩtagwo Kamau kana Calypso na nyendagia ngũrwe gũkũ Mũkũyũ na nĩtũkenagio nĩ kipindi gĩkĩ gĩa kũihũria kĩa Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira na nĩ ahuaga kĩhũni na gatige kũhua kĩhũndi kũihũria nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira
Etagwa Lady Wanja Matio Hadharado, I am telling you. Inyanya na dakika 15 huko ni kwa Inoro FM ni Moshi watu ginota na good afternoon idhaa ndio kama makirire yako ihoria na kama kawaida ule mwega ende wakajaria kwero atia wega moshesha ndegi wako chani mati kumanya duto yes bakiga mokinge hau mwana nogeithia jomo nego mugeithia muno makirire asoka nake thank you so much simu ya pili simu ya mwisho yago tura karibu dhini wa tabare yako ihoria muthenya wa Thursday. Good afternoon. Yawe mwega. Niye jangirite muno horo waku dadi. Niye besiti. Yes. Yoro manake ugwage to samua samtege kuma oha mwena wa Naikuru pipeline. Karibu sana. Asante sana modo wetu samwa samtek. Karibuni sana mashabiki mako ihoria na jeshi yako ihoria. Medha inaitwa mohoro tuna Fidelis anti Fidelis wanganga mwana wa digital na Gordon wa digital kore mwana wa Facebook live na Inoro FM kore mwana wa YouTube na Inoro FM na totirathoma messages ya kawaru no ginya wandike kuria page ni ya Inoro FM kore mwana wa Facebook na nigetha ukione uria Jomo araheni omothe na rudi na Jambaz Waruga twaria twauna ukinyinagira toro gioka ndimenyaga nigo thuthira riria mwetho wa wanyita andu itakikinyira ugathwa thwa kereria gakirekereria ndari gai gwikatia igua wega Kedana na dari Nekete bothe igathira Ndatigĩtie gũikia kinya maiga Twĩnawe ũnjoraga Kinya boroti cia ngoro Ndirĩceragĩrwo ndikanoro Ndirĩceragĩrwo ndari Nawĩciria nĩ hatũrĩ Ndĩraigua tarĩ rĩera-inĩ Kana gĩcigo-inĩ kana nĩ thĩkĩ Aneo ajuragia ni ukagora ndege rucio kamwira kagora kinya farariraini iria tukageragira Tumaga pati yako na kwire haria wakinyire korona ukayogimenya kana muraika wa muthani ukagutume kwi mando akwa umurie haria ndaiteirie njuge ni sorry na ningumwira ni sorry itiarĩire nyama kukwire manĩkũgũtara kwayo na ndĩna mbeca ndiganagĩra nayo thegere kũnuka nĩ kwĩrekereria gĩko ũramenera kĩmwana wa Waithĩra ũramenera kĩciko kuihuria Joy wa Macharia wanyigira Tumaga pati yako na kwire haria wakinyire korona ukayũkĩmenya kana mũraika wa muthani ukagutume kwi mwendo wakwa umurie haria ndaitĩirie njuge ni sorry na ningumwira ni sorry itiarĩire nyama kukwire manĩkũgũtara kwayo na ndĩna mbeca ndiganagĩra nayo thegere kũnunga nĩ kwĩrekereria gĩko ũramenera kĩmwana wa Waithĩra ũramenera kĩciko Okera Daudi Moragere Boreta gore mwetho wa wanyita Goko ni kwa Inoro FM ni mushio watu ginota na good afternoon wakinyakia wapeo Nyaga igarage iguaga wega eni ogua eri atia
Karibuni sana ni tarehe ya kere thini wa tabarira yako yuri jitagwo Joy wa Macharia. Oh yes, kama kawaida kama dawa jabere ditumu no makiria jo mwanya thira. How are you doing? Ne kinyango nyoge mwena uyu. Ndukagerie kujuragira kiheo kia miai. Usijaribu. How are you doing? Niko fit tena sana. Yes. Labda wewe. Mimi niko fiti. Rada? Rada safi. Rada ni safi. Safi tena sana. Gumi ni bwekse. Bwekse redo. Gumi ni igiri. Sia wazaitani. Ndo hali kugo guo. Ona igiri. Rada ni hiyo. Rada ni safi. Luku ni safi. Ndio sisi hao. Ngumi ni bwekse. Bwekse tena sana. One ho. Karibu dadi. Na uko Kindukulu? Mbaya sana. I know. Eno ndo mado meziria na yothagira indo icio. Ugo kuga Kindukulu akire kuga kana we fiti. Niko fiti tena sana. Yes, udakuri kana uko Kindukulu ri. Uko mbaya sana. Ajoria rege. Joy uko Kindukulu. Fiti tena sana. Tika heria fiti. Uge tena sana. Au ndramia no kugua na thondo. Mimi wewe kekeu. Umukoro ni anyinga. Hao. Karibu sana Jamo. Tumejaja. Thank you so much Joy. Tumejaja kujaja. Nimefurahi sana kukucheki. Pia mimi nimefurahia tena sana kukucheki. Naona una glow vilivyo. Mimi na glow ingi kila siku. Leo ni sana. Ni kuvaa kijeshi. Kwani umefanya scrubbing? Mtu ana scrub. Na scrub uso at least una glow. Una scrub kama una scrub nini? Unaenda pale kwa nini kwa ule demu wako wa beauty parlor. Anakuguza hivyo. Ndio manake. Ndio maana ya Facebook live. Yes. Kwa nini Jomo? Ala heni hata inoro. Baby woma. Neko ya dogo na adi mamas. Yeah. Na bado Facebook live manager ni rahenia. Kukuhenia kana kukuhenia. Jacinta Mutua jana wahenia tikuwa Kindukulu no sawa. Tikana nao. Jani amekusalimia tena sana. Nimezipokea. Nyara maana tunyitoge ni Facebook live na kunyatoka kama nyitoge ni. I know. Johnny Gumi yako karibu sana. Gumi. Tramaike Jonki. Ngumi tena sana. I know. Moreta kwa Recho Jenga. Kutoka upande wa Baghdad. No ate Jomo doega kwa dia nyama cia boko. No akwera. Ala ile ciothe. No otetagia. John Ngumi. Yes. Karibu sana cyo niganura gukwira karibu. Ndiye dakina muno Joy wa Macharia. Alright. Ananisha kwa kiamukire. Kuma kwa guzo karuga duberi kila kitu iko chonjo tena sana. Na mambo iko gumbi bwekse bado. Bwekse. Tukisoga nayo. Uko smart tena sana. I know. Tusonge nayo. Mothe ya Mother's Day. Ndio kila 60%. Sia TBT. Ile siku tunaendaga pale ground. That vai nasio. Percent. Tuna watho. Goholithani akirio make. Tuna watho. Papa. Yote ni yetu. Niende nyuma vi ground. Nilikuwa niende ground siku ya leo. Alafu sasa nikaona kuna venye ninatoka hapa wati gokiganithia goko. Mufagitira moko hagura. Duru za kuaminika. Duru zinasema nini? Zinasema ya kwamba naletewa kamode. Unakuja na kamode ama kamwana. Sikuji na leo kwa mazishi. Leo kwa mazishi. Kwa mazishi ya kaka. Yes. Uthikaga umuthi. Yes. Yeni. Ene hu. Nigithikira guithia bwana. We no ginya no mie kihiko giki. Nigigwira atiriri. Tukarigia nawe. Ku. Atika ciuga gatia hogeraga miratina. Tukarigia nawe tigari upesi. Asoge nayo. Asoge na miratina. One hu. Karibu dadi. No turi akihuga. Nige. Ithuĩ ri. We. Kagwe. Eno ginya ndirerutira kwa video. Mekwaya. Tigana nao. Nuona thimu ino? Yes. Nenie nawe. Adigatha ukiambiriria mucene ri. Ngakorwo atiriri. Ni ndarekondire mucene oyo. Na ukikira mtandao ini. Na andu ni marona view ni ndeka atia. Rekondi. Ati ndukige fura na thi. Ndira kuiga kando. Abe ige fura na thi. Kejige. Ino yongagirwo ku. Ogerwo hau ri. Okay. Twi hamwe ginya hau. Abe utige. Mucene ni uke. Ni uke. No ti ati ni uri andeto ida dina. Kinya ni ndiraina. Mucene rehe. Kanyira ihaha. Ekenyite. Kanyira ihaha George ndagoke. George ruko. Wageti. Karikia ngewika. Asawe. Ene hu. Kadiraina ina moko. Sasa. Kunaendaje? Ikaanza vizuri. Nini? Ikaenda. Ikatoka county. Ndio hiyo mchezo ya kuigiza hiyo. Ikafika mpaka national. Mchezo ule wa kuigiza ule. Mchezo ukaigizwa. Ukaigize ule. Ehe. Echoes of War.
niguo ratirendi Butere ng'enda-inĩ ikuria Butere gas tondũ marakĩharĩrĩrio wega na mũthaka wa ngerekano ũmũthĩ rĩ nĩguo mauma weke atĩa maga stage ndenda we no ũraciaria nĩkĩo ndĩrakũrekondi rekondi biũ no zoom nĩ niĩ ndauga ni zoom zoom one okay no problem ndeto ici ikĩrĩ ng'enda-inĩ na zoom rĩngĩ na ci kĩrĩa-inĩ ci mohoro-inĩ ira rĩ magĩka rehearsal na mĩaru mũgĩthiĩ kũplay mũthenya ũyũ ũngĩ na mandĩ director wa mĩthako nĩ njũĩ no director rĩ director twarie mũthako tana stage ũyũ rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ mũthiaga kĩndũ gĩtagwo dress rehearsal dress rehearsal nĩguo ĩrarĩkĩka ira nĩguo magĩthiĩ ka rehearsal twakana twa ki tear gas rehearsal rĩu me rehearsal-inĩ okay ira ciana ireka atĩa kora gĩtigĩra kamera ithiĩ kamera nĩkĩrĩ ndũrũyo mũgambo kana kĩrĩa mwĩrĩ nginya mwĩrĩ na nginya body language please sasa story kabaki ni hivyo hivyo leo wakasemekana director wao mgani ule director Cleopas akafanya nini Malala akakamatwa oh my lord Malala akalala ndani akazimiwa stima na kazimiwa stima rĩu kaĩ ciana igĩthiĩ ũmũthĩ gũ stage rĩ mathire matarĩ director wao nĩguo kĩmenyi no menye mũthako tarĩ na director ũcio ti mũthako ti mũkinyanĩru rĩu nĩ marambĩte kũhitha director nĩ wanjetereire ũrĩkie rũgano Cleopas arahithwo orio nĩkĩ kamũthako ũrahanaga atĩa ũyũ Echoes of War kũratuĩka mũthako ũyũ wandĩkĩtwo rĩ kĩ nĩ ũraingĩrĩra rĩrĩ thirikari tondũ nĩkĩ wĩ naguo kũratuĩka rĩrĩ nĩ ũramũrĩka thirikari ya mũgathe kwani kunafanywa aje atĩ nadanganya kinya ndogia kamera ati anadanganya anasema aje ati barabara inatoka sijui wapi iende wapi o athiĩ handũ rĩ agakramu maũndũ ma itũra rĩu kataragĩchangia nĩ mũndũ mũgĩrũ nginya nĩ wendero ya we waika kataragĩchangia atĩ gũchangia so twĩkaga nawe no nginya tũgakorwo twĩ teamwork nginya kamera ĩmũrĩkĩte we waika nginya producer no nginya akorwo gwĩ teamwork ndiko kwa ndĩ mũnini rĩu mathiĩ rĩ rĩu ciana ici ciathiĩ gũkũ stage rĩ mainire anthem mauga thank you mauma ngai ya bũrũri matineka kĩrĩa matina perform tondũ kutukire kwina sabotage ya matinareherwo rĩrĩ matinareherwo nginya prop we na costume we no rĩu rĩ o ng'enda-inĩ icio rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ hĩndĩ mũthako kũmenyekana kĩndũ kĩhithe kĩngĩhithwo matinagĩitha nĩ gĩtuĩkaga popular kaĩndo nĩ marethana na mũthako ũyũ nginya script nĩ mawonete na Nderitu Nderitu yura mana mwarimu mũcwe mena script no tũmũri kana mena script na mwarimu Nderitu ũrĩa arĩ mwarimu mwarimu mũcwe we mwenyewe ndũrĩ script niĩ ndiĩ na script niĩ njekaga comedy koguo Joy ririkana twĩna show harĩa Kenya National Theatre keni post ĩno twĩna show theatre itũrĩ nĩ comedy na ni director na script writer ndũkwenda gwĩka atĩa ndakĩhithwo rĩ kĩondo kĩmagegania gĩkĩ gĩkoraga mũndũ gĩgatũma tiganyi na gĩkanyitithania andũ erĩ makana cia matha gatũmire ngenamũka gĩgĩtũma ngetobaba gatũmire ngena mũciĩ gĩkĩ kĩũndũ koraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania gĩtakoraga kĩambĩrĩirie kwĩyandamu ombĩro hawa arĩ na yoru rĩingĩ ona awagĩkena
magĩciara thĩ kĩiyũra kĩũndũ nĩ ndiganĩro gĩkĩ kĩũndũ gĩtwaraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania kuihũria kĩũndũ gĩkĩ kĩnyitithanagia mũndũ na gĩkĩngĩ kĩanyitithanirie komũ marĩ na kaigũ kĩanyitithanĩtie wagio marĩ na kĩgia kĩnyitithanagia gakando na gĩkandũki gĩkĩ kĩũndũ gĩtwaraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania gĩakorire Abimeleku akĩrirĩria Sara gĩgĩkora Samusoni akiumbũra thiri gĩakorire Daudi akĩũragithia Uria gĩakorire Jakubu agĩtuka ngombo mĩaka 40 gĩkĩ kĩũndũ gĩtwaraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania kĩowe nĩ ũrĩ kaũgũ wĩka wĩtio teithio kũrĩa andũ anyu ũtanakũra ndũkae kũrĩra thĩ ũita mĩrĩo yangĩa kana hane mũkũyũ ũrĩa warumirwo nĩ Jesũ gĩkĩ kĩũndũ gĩtwaraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania ngũrĩra-inĩ kĩnyegenyagia ngoro yakwa rĩrĩa itamuonete kĩingĩragia mũndũ mũgũnda karĩa mbembe ndoge gĩtũmaga mũndũ agwe riko kana karĩa njĩthĩ gĩkĩ kĩũndũ gĩtwaraga mũndũ gĩkĩ kĩũndũ kĩũndũ kĩa magegania kuihũria etagwo the late Sam Kenothia rwĩmbo rũthaka mũno makĩrĩra wetagwo kĩũndũ kĩa magegania na mũthenya wa mũthori mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Thursday nĩ tũkoragwo tũkĩaranĩria na mashabiki mũno makĩrĩ koguo nĩ gũigua tũgĩikaranga ũguo tũkĩhũrĩrwo thimũ tũgĩciamũkĩra tũgathiĩ kũrĩa mwena wa kũndũ gwĩtagwo Facebook live ta mũndũ wĩtagwo John Gumi Rachel Jenga gĩthuoko-inĩ wa Kamacharia mũndũ wĩtagwo Jenga wa nyina wa mũkuha Kim Kasami na kuona tena sana ũrithĩinĩ wa mũtambo Jacinta Mutua Kĩrĩainĩ town tuko poa sana no kũihũria Thiria Jeff Kuria onaga nago mitambo-inĩ ya ũkinyanĩria nenda-inĩ nenda-inĩ Smart Girl Njame kusalimia tena sana nimezipokea mie nimekuona tena sana mũndũ wĩtagwo Kim Kasami na kuona tena nendo ingĩ mũno kũrĩa wa Facebook live mwena ũcio wĩna andũ na mũndũ wĩtagwo Admilo King'ori wa kĩrĩ mwena wa Magumu Michael Jogu wa Kĩbirĩgu na nĩra kuna Eliud Gakuya ajira kĩrĩ mitambo-inĩ wega tunasonga nayo hadi tamati tugire tũtiratambũra arĩa maragera kawaru ndũkagerie tutikugeria turarora gũkũ mwena wa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Facebook live acio nĩo tũrahe kipaumbele good sababu honi wetu kawaru tũkũmũgeithia tũtigarie ndagĩka 30 kana ona twendi ona gũkũringana na roho ũrĩa gũtwatha na roho angĩtwatha tuonererie mwena ũyũ rĩ mũthĩ reke tuge nĩ tũkũkorwo tũtekũrora mwena ũcio no kũrĩa mwena wa 22989 nĩ tũkũrora nĩgetha tũkorwo tũgĩtambũra macambĩki na ngĩkorwo wĩna karũgano ũrenda gũtũhe ũmũthĩ twĩna mudi wa gũthikĩrĩria ng'ano ciaku nĩ tũkũhũrĩra thimũ na ikorwo cina rĩrĩ na mũthingi onokorwo ta Kristiano
utwire atiriri nie Joy ngereje haha utwandikire na bia na ritwa Inoro ucoke utume gwa 22999 muthenya wa Thursday turawiga ni tondu wa mashabiki kabisa na togwo wika John Muthoga kuma kia matheri githumu ni akugeithia muno makiria ndacia mukiroro ngenete mere kiano gukiana kinya miti yothe ndiraga muthako ni tuigwite national gava no ithu account gava Toma wega ya tule konza message ndali vandu tamo kolino tutania digione ndo waku corona addiction no nginya uhe muthikiria riri information ndutania mukuriro menya nduta mukuriro mitambo ine Rabu nyawera kumanyere ni akugeithia muno eno ndigithama message cikurehe ngui hatiri message irarehe ngui urathoma kira kiandikitwe hau ni athikiriria mere gikukiano gukiana kinya yone hu miti yothe ni tenderaga muthako ni tuiguite national government no ithui account gava hivo they are too late cause the message is delivered jetago nduta mukurino thank you muno nduta mukurino twathoma message yaku kuihuria manjiro babake clear kabisa kianda igicogo kirinyaga poa tena sana unastahili bahari ya kutii moyo wangu bwana gai omuthi kama shape kibarire ki urasuka message asa hii gai ate unastahili bahari ya kutii moyo wangu bwana sio na twira no okay no tumure neonekana moyo ri na kaundu keho na kaundu enda kuiturura haya Inoro FM kuihuria Joy na Jomo Joro wa Arsenal na niko ndani tena sana thank you Sun City wa Matare mitambo ine asante wega haya Jomo tuko ndani Murigi kutoka Lodiani Murigi ndiracia mukira cia Murigi Lodiani he mundu ugati atire ndireka ati ya mashabiki ya amani amesema nini na ena mkada yale Lodiani nataka ni wewe noleke ndore Rodiani atumaga message magana mana ari Rodiani na namba yake ya 214 akauga atiriri wa macaria re ni araro kariri ate ari ore kwaragio athiri ni ndiraro acoi aitha methi ndage kiatia ndakabereme ari kama message tapote Jomo Chuga Joy atakuharibu vile aliharibu Sohi wa Idafethi ati hatana nyota ni ndamcokeirie mahene kimera kitu baya haiwezi haribika kitu githuku gitingithuka ringi kitu iliharibika iliharibiwa nini tena nebatie kumenyana niyo muthukagia turacokeria tuone rugano rwaku atukuurire thimo witoka korwo mutangathiri na ndukoragwo wi mwini ri thaici wikoragwo wi mwena uriku ni kuya ingiyaga ene ngire muoyo Kambuni ya Mutukem Enterprises Limited ni makurehire dawa ya kurima itagwo Fire All 480SL. Dawa ino yumithagia ria riothe riria murimi arenda kuhanda. Ni dawa ya kuhurana na ria riothe riria rina mathango marie na nyeki. Tukania mililita 200 harĩ lita 20 cia maĩ matheru. Oho ni makurehire bataraitha ya kuhurwo mathango-ini itagwo High Reach. Kwina High Reach IP, ino ni ya guthondeka miri. High Reach N, ino ni ya kurirukia mathango. High Reach IK ni ya kurutithia kiro na matunda magie na cama. Oho twina dawa ya tutambi itagwo Canon 700 WDG. Canon ni dawa ya kuhurana na thrips, white flies, aphids na tutambi tungi hari njugu, minji, gitunguru, nyanya na mboga cia mithemba ingi yothe. Oho ni tukurehire ngumi 500SC. Ino ni ya kuhurana na mirimo ya heho ali na late blight, ona mithingitho ya nyanya-ini na waru-ini, ni Fusarium na fungal infections kwi mimera ta mboga, minji, micere ona melon. Dawa ici ciothe ni ironekana nduka-ini cia kwendia indo cia urimi na mahiu. Ni undu uhoro makiria hura 0729 920 497. Murimi wa mbembe, waru, oro ndomwe na mboco ihinda ni ikinyu riu ugitire mboco ciaku ona irio ingi ciothe ukoragwo ukihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa mbembe, ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Murimi niguo kuongerera maciaro ma urimi waku no muhaka uhurane na ume, thrips, tugunyo na tutambi turia tungi tugumagira waru, nyanya, kabici, mboco, matunda na mimera ingi. Kambuni ya Green Life ni kureheire dawa hurani ya kunina kaima na tutambi na tugunyo. Dawa ino iretwo Billionaire 500 WP. Billionaire 500 WP ithimagwo na githimi kia gramu 2.5
harĩ lita 20 cia maĩ. Oho mena bataraitha ya mĩmera yothe ĩretwo Lavender Total. Lavender Total ithimagwo na gĩthimi kĩa mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Bilioni ya 500 WP nĩtukanagio hamwe na Lavender Total bobo-inĩ ĩmwe. Dawa ici nĩ ironekana Agrovet nĩyo gũkuhĩrĩirie. Green Life, your growth, our growth. Mukamuguru azokagirwa na maithori, I'm telling you. Niki Kiha. no menya bai one maicicio tari buva
Kwa nini? Wacha kunichunguza. Vaa tu baba. Sikifai. Vaa unakaa tofauti. Sina kuona. Bora nikuwe na kuona tu. Unaniona nikuwa clear? Yes. Orio. Uko vividly. Ni hadweke fini. Turare messages ito. Atiri ndutagaja. Mwe tugire tugotire tukiraniria na mashabiki. Leo ni siku ya ku-engage na wao. Yes. Toro muthenya wa Thursday tuko tutengete. Ni ndo wa mashabiki maito. Yes. Na toro ni ungathirie guthie. Imagine kuria maikwendaga ngathie Thursday no engine. Ndirathie no gakora ndire munyite ogeni. Ndude na manyite ogeni. Okay. Kanyoro wa Tiboroa aruga yes na Joy na Jomo Mapesa. John Muthoga kuma kia matheri aruga mitambo-ini muno makiria. Asante wega. Mundu wetagwo Kanyoro ni ndakuona muno makiria ndirenda turone message iyo ngikorwo ni unda tukuhurira thimu. Na gativa ndutothio kuhura tondu ndiramayimukira ndi mitambo-ini. Ni twaritie nawe muno. Na twaritie nawe muno. Gativa pasta na ni bandi mana skura ndi mitambo-ini. Ende gathomere tondu tukimanyaga ni wendaga muciĩ wakwa. Aya. Yes. Ini warathoma kwa dikoe. Territorio must be. Gikodi no kuhugia ni Kanyi wa Cyrus Mwai. Asante sana Kanyi. Inoro kuhuria Wellington John Wairia kuma Kamuka Vigonda. Evelyn kuma Karati na niko tuned tena sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Joy na Jomo. Nyaje. Ni Lilian kutoka Muranga. Lilian, how are you doing? Keguma mkosete sana. Asante sana Lilian. Tunawapenda sana. Tunakupenda pia. You relieve our pain. Thank you. And make our day. Kabisa. Haya. Tuyamo muno mitabo inthikiririe bayo ni John Waka Headmani Gatondo North. Amukira igeithio ugwo tu ne waje si wakira sha miharati. Tegi muno waje si. Geithiria Jomo muno. Gucia mukira ngenete. De mitabo ine John ndakwana muno makire tutirona message ya mundu tungihurira. Kwa hivyo kira tuwika ri. Tuhurire Benjamin. Yuko yemori tukai. Tena na Benjamin. Tutirona message ya mashabiki. Na Benjamin akire shabiki. Tukumwetha. Ndagia gakarugano nake. Tugicokereria ri. Tukireke tukimwethe. Atiri urutangaja. Kama kanduko na roho mwega. Ne ndwe mwega biyo wakwa. Nage ngwire. Ungithi uguo rathi ri. Waya ukaga moyo wa matuini. Nie wana mwathi kure mukaga muoyo ri. Kura korwo kiheanirwo mwanjaga hau ri. Kubu gatikuo. Te imagine ndirauga tuhure shabiki uguo tuhurire Benjamin ni shabiki. Benjamin is not a shabik. Oh. He is a leader. He's your leader. Yeah. I mean, he's your senior. He's my senior, I know. Eh, katumure twali na ketondo na wewe na masinani. Yes, he listens to us. Okay. Yoko more ali we. More le tono emwe no siwa pasini. Yedi kaga. Kiketo mugire thimu imwe tu. Safi. All right. Ono by the marakire twali na Benjamin. Benjamin neguthite kure muno wathika. Kyo nikyo gitumikire raito mawigwe mudo gwitwo Josh Wanyathish. Akiuga tuthana mudo gwitwo Benjamin. I know. Ni tondu ni aguthite kure muno wathika. Na nitukumenya kiria guthite gwiga kuo. All right. Okay. Auga atia. No we. Kegoriri mwena urio. Na wakiuga all right. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ndera uthakira rwimbo ya na magaiwe musenege ndagukira gukira kaukanwa. Ni ndagia kira ndafutwo. Utanyamaza by the way. Nikinyamaza amefutwa. All right. Kitwetha na mundu gwitwo Fidelis twabe twari na kenda gikaigire. Tucokererie. Nigetha wana twacokereria ri. Twarie nginya na Godron. Let's go country.
kwĩra kahiga gakawanie ririkana kũrĩa twarutanirie rũgendo rũraihu tũtwaranĩte ndũkane ũgũre ngoma conoke ĩiti wendo mwega ta wa twana nyeni wanie tũgatigithanio woinĩ gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tũgatigithanio woinĩ Haya, tumemshika sasa. Finally nitwamonyita Benjamin Wangari. Ni uyu mundu uri ukoragwo na munyaka muno. Kwerwo atia? Na ti munyaka ate wa kuwe indo. Ehe. Wa gukorwo ndi muoyo. Tumejire ukorwo muoyo ati no uguo. Wow. Riu ndekire guku kundu gwitagwo MP Sha. Yes. Tania Girls High School. Niguo Benjamin. Na guku twi camp. Yes. Ya mukoretwo mugitangatha muno etwo Shari Jane Youth League. Niguo. Na guku ni andu marathondekwo maitho. Matu. Maniuru. Niguo. Na mumero indo icio ni indo ikuhanĩrĩirie. Niguo. Na ni cia bata muno. That's true. Na andu aria me guku Joe wa Macharia ngikwira guku kwina andu ta ngiri ta ithatu riu. Wow, negi pio. Na no turona andu me guku barabara tigani haria tutangione ture mundu ndagatinde agiuka ri. Thaa ici ri. Yes. Mundu rauma kuraya no eharirie oke rucio tene. Tondu riu guku andu aya me guku ni aingi muno na ndagĩta gũkĩhingũrirwo thaa igĩrĩ. Niguo. Na kundu guku Joe andu aya megwĩtwo Shri Jane Youth League. Ni mwaka wa 43 makoretwo riu magĩka camp ĩno na gũtirĩ mũndũ ũrĩ ha kĩndũ. Haya. Riu na ithuĩ tũgagĩũka gũkũ gũtigĩrĩra atĩ nĩ twateithania nao. Niguo. Tondu nĩ tũgĩkenaga rĩrĩa andũ aitũ marateithĩka. That is true. Oguo nĩ kũnyitanĩra na community ĩno ĩtagwo Sha. Yes. Na macokanagĩrĩria mbeca nĩgetha mateithie. Niguo. Ndĩrathiĩ ngĩgũcaragĩria mũndũ ũmwe tu haha ũrarigitwo niguo. Nĩgetha wĩigue na twĩkĩre wĩira atĩ mũndũ ũcio nĩ ararigitwo yes. Ndamuona no ndamuoga nĩ ngũcaria thaa ingĩ. Okay, no problem. Kahinda gaka nĩ gaku na Jomo no aruga nĩrenda gũkũria kĩũria. Nĩ anjũrie gũkũ rĩ. Yes. Ngĩrĩ kuo. Atĩrĩrĩ Benjamin. Rĩu watwĩra nĩ ũhoro wĩgiĩ ENT nĩyo maitho, matu na mumero. Maniũrũ na mumero. Onehu. Nĩ andũ marathondekwo. Okay. Na gũkũ andũ maroka thukuru rĩu nĩ thibitarĩ. Na ndĩrakwĩra ona ũndũ ũrĩa ũramakia na ndigũkĩmaka mũno rĩ nĩ atĩ andũ nĩ aingĩ biũ na no mararigitwo na no maroka. Na camp ĩno ĩgathira mũthenya wa Jumamothi. Nĩ Juma ĩno yũkĩte. Tareke twaririo nĩ maitũ haha Okay. Akwĩra umĩte kũnokire okire rĩ gũkũ gũthondekwo. Maitũ geithĩka haha. Hello. Yes ma'am. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Wĩtagwo atĩa maitũ witũ? Njĩtagwo Bethi Nyambura. Bethi Nyambura nĩ umĩrire gũthondekwo? Tũkire gũthondekwo. Ngũrehete mũkũrũ athondekwo maitho. Wow, na nĩ akĩrigitwo? Nĩguo rĩu aetereire atwarwo. Wow. Koguo program ĩyo nĩ wona nĩ ya bata mũno makĩria. Kabisa. Nĩguo. Kaũndũ kamwe ũngĩenda kwĩra Benjamin hau nĩ ũndũ wa Inoro ngiuga atĩa maitũ witũ? Igũrũ kĩenda kuga rĩ. Yes. Ngai amarathime. Amen. Nĩ andũ ega mũno. Amen. Ũkĩũka gũkũ nĩguo ũkĩmenya andũ nĩ marwarire. Ina nĩ makũhona ithe tiguo? Na nĩ mekũhona. Nĩguo. Ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe.
sawa sawa, thank you. Na mukihone. Asante. Oguo niguo riu gukihana guku. Iguo. Riu ari marehire mukuru athondekwo maitho. Na tuli akenu muno Joy wa Macharia. Niguo Benjamin. Tondu muthikiriria witu rira rateithika nikio gikeno gitu ithuothe. That is true. Na tugakirikia muthenya wa Jumamothi niguo makarikia kurora andu. Koguo mena umuthi rucio na Jumamothi. Wow. Na ngwire ati mundu wothe uiguite ndumiri ino mena thina wa maniuru maturu numero na maithori. Ni haririe oke guku ni gutungatirwo na kungituika ndaratungatirwo haha ri ataramu ani mekumuteithia uria egwika. Wow na nĩ kumia kana kanini torora nginya kana gagukuo nginya andu akuru uria ndona wa mwisho no wa miaka 86. Uguo nĩ mundu wothe wina thina. Mundu wothe wina thina oke arigitwo. Oke arigitwo. Na uga nĩ bure. Nĩ bure ona 10. Wow. Ona 10 nduri kindu ngiriha no ngiona mundu agigwitia mbeca tondu ni moka andu amwe ndugathake nao ri. Ucio ti wa guku. Ni mukakara. Ucio ni mukakara. Na wagirirwo mugire mbu. Yes, that is true. Okay, thank you muno Joy. Ni tugwetha ringi muno Benjamin nigetha twaranie nawe ithaa riri ringi. Okay, thank you so much. Thank you. Thank you. Good. Yorigitwo Wikaraga ku Joy. Tigana nie ya. Ito tuma no tuthie tucoka sako tuceko maitho. Ni check up, general check up. We uragithii guceko na we muceke. Ni mo thia akiroragwo riri. Progress ya mihonere. Iyo yaku ndirahona. Aragia atia. Yo wero. Ni thina niki? Wikira macicio ni guku. Urathi kuroro progress yake. Ito ndirahirwo mawani mana rero. Iti hindi uraheirwo. Uragicoka gwika atia? Ngathie ngikagwo check up. Hapana, usiende kusumbua watu. Na igwa docio maria maringi. Adocio ni ingi muno teguthie hau. Karoka rucio tene. Ngirorwo maithori. Wena ucekaceka mumero ucio. Mumero wakwa. Oda kuga atia? Urenda kuga atia? Check up, general check up. Asa, ndenda kumenya mumero wakwa warehe topic atia, yoka atia topic iyo. Kururuma. Mumero wa thidi ndiruruma gwo naturally. We. Ratio kiongerereka. Tigaga nanie. Bwa leave me alone. Nenda ukiongezeka Leave me alone. I won't, I'll tell you the fact. Nenda wagaliwe voice box. Chunga sana. Ndo waligitanaga. Akasirika una jam kwa ndugu. Achana voice yangu. Ya. Toto ndo anatoigana. Toto ndo toigana Joy. Digithia. Ala ya ndugu mnyane toigana. Toto. Twara toto. Toto ni.
twacoka nginya kore mwana wa mbere ni mbere kana meru yo murata wa mbodre borotha kamuno makeria ruratukinyiria itha kamuno makire tobe tuthikiririe mohoro ma tha kenda na anti Fidelis Wanganga naona akirekereria ni tugucokereria nigatuthii na mbere na tabarira ya kuihuria sawa sawa. See, we are coming back. I know we are. All right. Onoro ne inoro ohege nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho mohoro maitha riri ria thaa kenda. Aikari mwena wa Gatundu riu ni mathingatitwo guthie na mbere na kwiyandikithia mutaratara-ini wa urigitani wa SHA niguo meherane na mathina ma endwa ao gukorwo makihingiririo thibitari ni undu wa kuremererwo ni kuriha biro. Ni ritana rikitio ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo Njoroge Kururia na murunoe wa Gatundu ya Muhuro Jiji Kagombe thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kurihira family mwitura-ini ria Kawira biru ya mwendwa wao iria irakinyita muigana wa shiringi milioni 4.3 na ni thutha wa mwiro wake kuhingiririo kwa makiria ma mweri umwe thibitari-ini wa KU Referral. Weru wa Mwangi ni aratariria ni hari bata munene ya Kenya guthii na mbere na kwiyandikithia mutaratara-ini wa urigitani wa SHA niguo kweherania na murigo wa ngarama cia thibitari. Ni ritana rikitio ni atongoria thutha wa family imwe itura-ini ria Kawira Gatundu ya Rugongo kurihirwo biru ya thibitari ni mutongoria wa bururi thutha wa mwiri wa mwendo wao kuhingiririo thibitari ya KU Referral ni undu wa biru ya shiringi milioni 4.3. Njoroge Kururia ni mubunge wa Gatundu ya Rugongo. Taguku turi tha ici kuma na bill na SHA ni kurihite ciringi 400 na ndoria andu aitu othe meyandikithie kabona mundu akorwo ndarihite no akorwo ni yandikithitie tondu ungirwara ni rateithia. Akenya makiurio kwaga guthikiriria aria makoretwo makimenereria mutaratara uyu na kuringira muingi ndukeyandikithie amu mundu athinikaga hake kiumbe ta uria mubunge wa Gatundu ya Muhuro Jiji Kagombe aratariria kuhoya tugie na gukuukirwo na tugwe na gutaukirwo ni uhoro uyu nigetha mundu nakuhenia we ndugathi kwiregister na mundu nakuhenia ndugaregister we na kundu kungiathia kugira insurance yake utanamba kuhenio utanamba kwaria ndeto njuru cia SHA amba we yandikithie tondu gitaraire ni yukaga. Family no ikiuga kwa ihinda riria mwiri wa mwendo wao ukoretwo hingiriirio KU makoretwo mari na kigiriko kinene amu marekite harambe nginyagia andu makanoga thegia mutaratara wa SHA kumarihira shiringi 400,000. Ni twonire thina guku na thina uria twonire ni twakinyire muico tondu twikite harambe tugeka maundu mothe tukanoga tondu ndwari ni agituhatiriirie na ni twagikite harambe na tweka harambe ndiri mbeca yonire tugituika tutingirekererio mwiri ni tuthumbukite muno ni twarihirwo milioni 4 riu koguo ni mathiko riu twenda gutangatha gukire uguo ni maikitie ritana kuri thirikari gutigirira ni arunga magesha maria mothe magomeire mutaratara uyu niguo gutigirira akenya matirona ruo mathibitari-ini. Riu ni tungihoya andu ni megukiingira SHA mariru no ningi makigerie muno nigetha mahote gukorwo magiteithia andu tondu kwa ni matuhete kindu kiega ni tungiahotete tutingirathumbukite wothe. Ni tuiguite thirikari ni nda gu streamline maundu macio ma mutambo ucio wa SHA ona andu itu magakahota kurihirwo bia cikuhota kumateithia mundu hiye ko kiuma na biru nene tuhote gukorwo ati SHA ni riteithagiriria na ikanyitirira na Mungu kama wewe hakuna. Ishesheni hakuwe na Inoro FM kuma Kawira Gatundu ya Rugongo ni njitagwo Weru wa Mwangi. Muingi kuma kaunti-ini ya Kajiado ni moritio kuhimbiria njira cia kiriu cia urimi wa irio na mahio niguo kumateithagiriria riria kwagia ng'aragu. Ni ritana ria ataramu makiuga mathina ta mocenjia wa riera no mahitanwo na mokorwo arimi macenjia mikire yao ya maundu. Wacuka wa Kiarino uratumenyithia ici. Kaunti ya Kajiado ni imwe ya kaunti iria igumagirwo ni wagi wa irio na mai na uguo aingi matigagwo mahocetie mwihoko wao kuri andu a wendi mwega kumateithiriria na irio riria kwagia ng'aragu. Ni kumana na uguo ikundi itiganite ni ciambikite mubango wa guthomithia muingi wa guku njira itiganite cia urimi wa irio na mahiu mutaratara uria unyitithitio thinga nginyagia mathukuru-ini. We are using the schools as a learning center where we bring the students, the pupils, the students, the teachers, community members and women groups, train them on various climate smart agriculture initiatives and them replicating back at home. Matariirie ino ni njira imwe ya kumaura murigo wa gutuika hoi riria kwagia ng'aragu amu ni marikoragwo mari na irio ciao. Been feeding a total of 84,000 kids with lunch program every other school day, and we want to go a mile up by supporting this community, this Ma community, to produce their own food as a part of
our sustainability strategy. So as such, we are running the Wezesha project, and in this case we want to change the behaviors of this community in terms of their livelihood, and therefore we are supporting them to rear chicken, produce some vegetables through kitchen gardening, empowering women while also training them on climate resilience. Ni mubango utugiritio ni muingi wa guku makiuga ni uramateithiriria hanene ona nginyagia aria matari na wandanduku na wari wa migunda. Kire gitumie twicirie uhoro wa kitchen garden tondu ni kuri andu matari na migunda amwe ni gukombora. Tukigia arimu agutwonia ona wina ngunia oguo no mirugamie igie nyeni ciaku na jirani yaku akorwo onake no ateithikire hau tinie nyiki bado no ndeithie nginya mwenzangu. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiarie. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam, to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app? Ureka shopping thini wa app magakurehera nginyagia haku murango-ini. Ndungikinjirire oguo tene. Riu Carrefour ni irakurumbuia. Carrefour supermarket riu ni nginyukeno wi miena ya Ruiru na Thika. Riu no ugure indo no reherwo nginyagia haku murango-ini rungu rwa ndagika 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Gwa kahinda ka miaka 40 Family Bank makoretwo muharini wa mbere guteithiriria a Kenya kibesha muno makiria andu na makoragwo mari thiini wa biashara kuheana ngombo thiini wa sekta ngurani ni tondu wa gukura oro undu umwe na gutigira na waikara wega. Na gwa kahinda ka miaka 40 ithuĩ ta Family Bank tugukorwo twi hamwe nawe. Nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM umenye maingi megie Family Bank magikungwira miaka 40. Family Bank, benki yako ya biashara. Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE. Ino ni dawa organic ya kuraga tugunyu tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE nio thibo ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinaga ria riothe. Murimi, Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua.
Twarira kaiga gakawanie irikana korea twarutanirie rugendo rurai tutwaranite tukane ugure ngomaconoke eiti wendo mwega tawatwana jeniwanie tugatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tugatigithanio woine gĩkuũ Dani kabro salimia tomana Jesi Allah moto kubwa Toshito monyeni ni nyingi muno iria cingĩkena tũngĩtigana tũciconorithie twendane biũ na meme eiti wendo mwega tawatwana jeniwanie tugatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tugatigithanio woine gĩkuũ Kajairo ba Edia wako Josewa Empire Uyokia buro Yedia gani Mwisho monyeni jeni wanie nukanonia ngoma gome wagitu kore no nyendete meithe biũ ririto nawe tũmĩrigĩre eiti wendo mwega tawatwana jeni wanie tugatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tugatigithanio woine gĩkuũ moto kubwa Kelelembe mwisho monyeni jeni wanie nukanonia ngoma rome wagitu kore no nyendete meithe biũ ririto nawe tũmĩrigĩre eiti wendo mwega tawatwana jeni wanie tugatigithanio woine gĩkuũ utia ngoro yakwa na niĩ utia yaku tũcihoere tugatigithanio woine gĩkuũ Waina watu bros Chago MK Thiro Jenny wanie Ogo niko Inoro FM ni moshi wote ginotana. Good afternoon, jitagwo Joy wa Macharia. Kama kawaida kama drama jabera litu mwagirejo mwanyadira. How are you doing? Good. You well? Yes. Why are you smiling? Why are you smiling? Namenya rĩu ukoragwo riri uhana kana. Aya. Nona kana ugakienda kindu he baba wao. He ndu gatheka thekaga.
Wamenya na kirenda. Rĩu ũngĩetha kathekia rĩ. Ndĩrenda gĩ. He kaũndũ ũrenda he. Na mũrĩo mũcene. Bring it on. Atĩrĩrĩ. Ndeto cibatie kuma nayo mũtheri gwĩtwĩtĩkanĩria. O atĩrĩrĩ. Ĩni. Niĩ ndiendaga ndeto ciakinyanĩrio. Asa. Atĩ gũtuĩka rĩu Jomo nĩ ũraheana ndeto icio. What happened? Niĩ ndĩcionaga from the horse's mouth. From the horse's mouth. Okay. Nĩ horse ĩrĩkũ yo wona? Rĩu rĩ. Na mimi rĩu mũtongoria no aragĩthiaga ground. Unakumbuka? Yes. Alikuwa ametembea. Akatembea Central. Akaenda huko Nyeri. Murang'a. Akakimbia huko hivyo. Kiambu. Akakuja Githunguri. Na Githunguri siliona matokeo. Ĩni. Na weka insight guy. Ndeto ciarĩ nginya mohoro-inĩ. Githunguri siliona venye kulinena. Nini uliona? Uliona venye kulinena. Ndio Wakati mama alikataa. Alikataliwa aongee. Mama alikataliwa. Mama alikataliwa kwa ground. Akakataliwa na watoto. Ndio toka. Atusikilizi. No cia hina hire. Kana cia nginyanĩrio ndagĩka ĩno rĩ. Nĩ cia Nyeri. Ya. Waterere. Kakwana te Nyeri. Atia. Aha. Andũ arĩa marĩ Nyeri rĩ. Arĩa mathiaga kũyumĩria rĩu munene agĩthiĩ na kũ ground-inĩ nĩ maharĩtie. Nĩ marahingũra ngoro ciao. Aya. Marauga atia? Marauga o magĩthiĩ mũcemanio rĩ. Tondũ nĩ mathiaga mũcemanio rĩ. Matiathiaga willingly. Aya. What happened? Nĩ magũthagwo ngundi cia nda. Kũrĩ ho? 3,000. Nĩmeitũrũrĩte nĩmambeka makandĩkwo marĩtwa. Okay. Ũtanathiĩ kĩ? Ũtanathiĩ ground. Ũtanathiĩ mũcemanio-inĩ. Okay. No nginya ũngĩyumĩririe. Okay. Nĩgetha wandĩkwo. Ũkandĩkwo. Na 3,000 nĩ njega we. Na nĩtangĩkĩrega. Bata nĩ ũkorwo make sure nĩ wakinya. Ndagoka nĩngũthiĩ tirĩ na thĩna. 3,000 uyumĩrie. Ara mimi siwezi kataa. Na ukue pale kwa kina Gaumbaga. Hali mbere muoneke ni andu a news. Atĩrĩrĩ hau ndikwenda goro ni hau. Nginya confirm no wakinya. Aca we. Tio na ithatũ atĩ rĩu ũigĩrĩre. Nĩ kũgĩrwo. No nginya wonekane. Mũndũ ambaga kũneo ithatũ. Rĩu wandĩkagwo rĩtwa. Ũcoka rĩu mwathiĩ rĩ. Mũkĩinũka hwaĩ rĩu mũkagothwo kĩ? Ndingĩthitare deposit. Ũngĩkwĩra hau andũ makiunana. Mwana yagwo Igethie tirebe andutaga ũtarĩ deposit. Tondũ nĩ ũkaga gũkũ wĩra rĩ. Ĩni. Baba kũneo deposit. Ĩni. Ũyũ akĩrĩ safe. Ũrĩa ena mũneno. Ona kũrĩa rĩ. Na mũthiĩ ground ũyũ kũmwandĩka kamũmwage. We. Alafu ũkakora rĩrĩ. Kana no mũkwandĩkaga atunywo mbeca. Ona to mbeca tu. Karatathi karĩa kwandĩkagwo rĩ. Kore. Gatirĩ na accountability. We ngwĩciria nĩ maraneagwo mbere. Tifuku mũngĩthiĩ gwĩka atĩ. Asa I think walikuwa wanapewa mbele. Wewe kuna bwana mimi siwezi na hiyo kazi kama sijalipwa. Kugereria. Arĩa maraneagwo mbere rĩ. Nĩ arĩa ing'ang'i. No na rũrĩa ng'ũ. Arĩa moĩkaine cia kwa ndũngĩũra nacio. No rĩu akorwo wĩhohe hahe. Nĩ ũkĩrũgĩre hwaĩ-inĩ. Na nĩ ũgũciamũkĩra cigĩrĩ. Mũsafara ũthire. Iwe. Adokogo dosi ngiri ciana. Igere. Ime akanyuira mayo hau barabara-inĩ. Na siasa ni funny. I know. Come to think of it. Siasa ni funny sana. Why now? Because rĩu family mo ndirarora ũguo maitho ũguo. Ngoretwo ngĩmĩrora gũkũ ng'enda-inĩ. Imagine wikarĩte thĩ ũguo. Waingĩrania ndaingĩrana mũthuri wakwa tũkang'anĩra tũingatwo nĩ andũ. I mean umwe musiere na meto ru andu me musita ru we na muthuri waku ri na pechu wako ari na matuino ka hwaini turanagia how was your day riu we marorania hena family imwe riu we ni turamiona ku family imwe riu mainuka hwaini ri family yo meranaga atia ke riu njokere ringi Rĩrĩa mũraruta wĩra rĩ mwĩta wana siasa rĩ it is not advisable mũrute wĩra kambuni-inĩ ĩmwe tondũ rĩrĩ nĩgetha mũcemania hwaĩ-inĩ rĩ mũgakorwo na kĩ mũgakorwo na discuss ũrĩa mũndũ ground yaku yo rĩu wana siasa inyuĩ rĩ tũrũguo tondũ arĩ hena family ĩmwe family ĩmwe ĩkoragwo ĩya wana siasa na tũtikũgweta family ĩyo tondũ nĩ ũru kũmĩgweta tondũ nĩ family nyingĩ mũno cikĩrĩ na wana siasa mũtumia nĩ mwana siasa na mũthuri nĩ wana siasa no wiki ĩno rĩ mũingĩ nĩ tutiraigua atujisikii imagine macokanĩrĩre hwaĩ-inĩ we no ikirio iwanjĩria kadũre ndũ iwanjĩria ka crowd ndĩrakenio nĩwe imagine maikarĩte thĩ handũ akerothereta zoom tuone nĩ ũcio wĩkirie mũthuri wakwa ona nĩ anjikĩtie ũyũ agethwo
speech ya muthenya uyu ngiri ni andu a Ngai ona twakorwo twina differences cia siasa mucio wakwa utigana naguo atarikitie ehera hau utia agwa mazoro aigatho da sele na kajina Angeli muthe ni utindekereirio konane avule imagine meikarite hwaine haria hwaine uyu ugoka homete ungina ketho ni wa manguri nguta na ndoko uguo andi kwa twatiga ngari abutire kindu kioru tariu uyu riu husband agathie riu guko kwa ground ya tondu tuge family no ri tia constituency imwe agacera kuria kwa be akaigatho nginya ku gimo gake mucie alafu rĩu namenya rĩ ũthũkia mũno rĩ rĩu mũkorwo bado mwĩna mũrĩ ona ciana na ciana ũrĩa mwareho ihenya rĩ kana nĩ kana ũtiraga ihenya eni mam mbona una viatu uliza baba yako tumekuja bio naitwa mambo ya ground inaitwa ground. Ukinya mwana uzene amenyire ground. Ni amiwe. Ya ground ilikuwa aje? Simuvae viatu tight. Ground kikuwa slippery. Viatu sisitoke. Kena dakika 21. Kule kwa Inoro. Itakuwa Joy wa Macharia. Jomo anya thina tunasonga nayo hadi. Ni magic ya mothi. Oji. Hihi kada inamirira. Eno baru ya mwena uyu ri. Kethi boye guthire. Emundu hutirie hotero. Omothi ri ni muthenya wa kindu gitagwo Thursday. Yes, TPD. Na andu aya Catholic ri marorete kwihingura. Wewe hingurire ri tuzogere ringi pulo atiriri umuthi ni muthenya uriku umuthi ni muthenya wa Thursday na atakiwa ni TBT haya no hinde ria benyerekia ri gathira Sunday ndirori atiriri ni gathira Sunday no kweli ya Sunday ri guthianga iri ingi ni ndwa ya Easter mehingire megirie mwe thaisi ara mehingurite ni igana ni tuge ara mehingurite ni kindu 800 Yesu akambanirio ni igana kindu eri aria mekumiria thabari ino ni eri ni aritwa kana aimaigi hamuno atano na ngeni ya batiri na ona batiri tiothe maratobora sio wothe taro ni wiki ya mbere ri ni wiki ya mbere ndakihingukite aya ni ona muthenya ucio ri ndwari mwega nigira kai njohere kwenda gwakwa ni thabari arituha andu a kanitha wa Gathoreki twirei ndio sisi hao ni aigana acio mehingurite kana kone andu acio mathiete na mbere na kuhinga matire mararia nyama matire maranyua njohi ni aigana matire maratererũka ikero-inĩ cia thĩ ni wangapi ni aigana acio atatu aria makambanirio na Yesu ona fathari anjwiri tiothe na mpatha matakihagia muno mpatha makome wehia reke ngwire mawehia wehia to gwika nginya gwiciria ona gutira ona gucumikira ni wehia wakwa ona tondu no mundu ri no na kahiki kigaga agithuka hau ni ndehingite wega biu na ndagutobora ngira Jeff anjeherie show-inĩ ino alafu akirega koguo wewe waguthiri ni show niwe niwe usikujumigira wega biu sidwe pepo unaheka ndugurora kana maitho tigana nie sasa ni ndakanyane riu wewe mũru tondu ukahia maitho hakuhi 77 ukahia ni gucumikira ukahia ni maheni ukahia ni wuiru ukahia ni gukorwo tari mundu mwega fatha kihia tu ni gucumikira idaro kauburi athi kugithia uburi kana yothe ijo kayo thejo yakwa ro mehia Ngai na njirega uburi tene ni ngathi ku kume ndogo wana ndungirithika na uria kumburagwo ni njowe wezi fatire ndathima amu ni njihitie muno kuma uburi uria njirigite ndaciarwo uguo ngaguthata miaka ta 16 nginya fatha acuthiririe hau kamwanya-ini ni uyu kwanja uria njiriga uburi wake ni ahurukire fatha ucio indi athikirwo 10-11 years ago to kiuge atiriri
no mbũrire father ũcio ruage ngauga atĩrĩ batĩrĩ ndathima amu nĩ njĩhĩtie mũno kuma umbũri ũrĩa njĩrĩgĩte father ũcio nĩ ahurũkire wa father mũirũ by the ni ukweli tigirega gũcia roho wake ũnyona ũkaguga kakehirie ni ngire wa thutha wewe na miaka igana ninete mwaka we lakini si wewe umefanya aru no tigani ohiki mwana itu asa tigani ohiki ndũngĩathire umbũri ona father nĩ njũĩ inainago thiaga handũ makwa ndathi kumbura ri tukambia kunyua na father father makwa nĩ mekũingĩha gucia njong'wa mũno kuda kendo gucia njong'wa amutigagu aritwo kale tukuririkana mau mangĩ na Sunday no akimenya ni Palm Sunday amodo gwetwo Angel wa Murithi agugite tumuthakire rwimbo rwa Palm Sunday
na ndĩrahoka niĩ nĩ ruo rũu o rwega agĩkorwo ndinahithia tondũ Sunday rĩ ithuĩ tugo gũkĩinagwo hĩndĩ ya kĩndũ gĩtagwo gĩndũ Hosana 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 igũrũ yokĩte Jerusalemu Kristo mũthamaki anyihĩtie nohoreri Kristo mũthamaki ciana ikĩmũkenerera Kristo mũthamaki njĩra mũtharaba tũgathiĩ ĩra mũtharaba ya gũkua mũtharaba ũngĩthiĩ ũkuithio we ndanakuithio nĩ mũritũ we ndũngĩkua ndakuire mũndũ nĩ akuaga ini ũyũ wĩika yes unabeba hapana unabebaga mkiwa sasa kama mwaki wako wanyu hapana kwetu shago tulikuwa tunabeba peke yako nakuite ese wale wa kiria baba aithuke agũthondekera eni gwakĩra ihera rĩũru biũ tukethana na Benjamin yes salome Kuihuria
sana pamoja na Amos Wakamona Kamali Wete kwa kovyo Nyibone mwaki tukeihuria Yekoyo wega ndo makaigua muziki nginya ngaro ya Julia nauga wapi dulu maina kana mathigaine Ngaro ya Junior kwa kule Subukia. Yes. Nimemunawo Mheshimiwa I know. turuge mwana ule ungi kule mundu gwitwo Benjamin Wangari. Yes. Benjamin. Kwero atia baba? Nidi na kaorwe. Andu no marathi na mbere na kurigitwo. Andu no marathi na mbere na kurigitwo. Yes. Na tuli andu akenu muno tondu uri andu marakirigitwo guo makainuka ri. Niguo. Ithu kuigwa ne kyo gikeno gitu. Niguo. Ithu tuli andu akenu muno na andu no aige. Aha. Ona gutuika na ndukareke tuigue mitambo-ini ngitinanganika cia hingo thaa tondu andu ni aige. Aya ndakira kichuku hau ndukaigue riu andu ni aige muno maragitwo riu aria makomire muthenya wa ira marathinjwo ni hindi marainuka marorwo ni ngari mundu agitwaragwo kwao. Aya mari andu takwira ungiona andu anima ni ugukimona tondu na Moses Ngige. Wow. Ngige niwe Moses Ngige. Tikige oyo wa reporter witu Ngige. Moses Ngige etagwo Kaka Musa. Mundu gwitwo Ngigiri ndamwona guku nduga menya Inoro TV ni gukorwo kuo. Yes. Uguo no ngwire ati ungienda kuona gikeno kia andu acio ri ni hindi uramona makiinuka twirorere nginya kure Inoro TV hwaine ndakwira. Wow. Ithuĩ tũtirĩ na gĩkeno kĩingĩ mũno. Yes. Na nĩ ngwĩrire nĩ gũkahingwo nĩ kwega mũno ndathikĩrĩiragio mũno ndĩ mũndũ mũnene ndathikĩrĩiragio gũkũ ũguo camp ĩno ĩgathira Saturday na kaũndũ kangĩ kangenia rĩ. Yes. He mwana woka haha na kĩũndũ itarahota gũtarĩria no nĩkwĩrwo nĩ ciamani no tondũ kĩrahutia maũndũ terminology cia ũndagĩtarĩ rĩ. Ndikwenda gwĩcambithia gũtamũka kĩndũ itaramenya. Okay. Rĩu kaũndũ karĩa nako gatingĩthondekerwo gũkũ. Okay. Nĩwamenya ciamani ũyũ wĩ gũkũ amũnyita amwĩra nĩ ekũmũtwara thibitarĩ ingĩ macarie kũrĩa angĩrigitĩrwo mamũrĩhĩre tondũ ndangĩti kũrĩa erĩgĩte gũthiĩ tirie ciringi 7,000 ma 70. Rĩu mamwĩra nĩ moya details ciake mathiĩ macarie thibitarĩ nĩgetha atũmwo kuo. Andũ acio nĩ merutĩire piũ. Ũguo niĩ nĩ ndona wĩra wa kwĩhotha na kwĩheana rĩ. Nĩguo. Ũrĩa community ĩno ya SHA rĩtwa rĩega rĩrĩa rĩrahũthĩka kuo nĩ Shri Jain Youth League. Shri Jain Youth League. Okay. Acio rĩu kwĩheana kũu kwao rĩ nĩ ndona gwĩ kwega mũno na kwĩrutĩra kũu na nĩ kwĩrutĩra gũteithia. Kaũndũ kangĩ ingĩenda ũnyite nĩ atĩrĩrĩ ndika nĩ ngũkwĩrĩte ciana nini kuma mwana wa primary rĩ rĩu ndiramenya kana primary CBC kana nĩ kĩrĩ mwana ũcio megũkũ ta volunteers uhinde anga ni utukiraga we niyo marabakithia raini niyo me haria he ndawa ni mabundithitio twana tunini wow tukerwa atiriri ni wega kwirutira guthi kwihotha guteithiriria niyo ndikwenda guthukia kwenda gukinyira hau nje mwaka ikorwe na kiuria kingi na umwire gutirokwo ni mundu akiora uguo kwirorera kuroka murwaru ni kwera kugerera ndũgatindwo gĩũka gũkũ gũkaga arwaru no ũkorirwo kĩrĩ ndagĩtarĩ. Aca na reke nginyĩrĩte ĩyo hau tondũ wĩ mwena ũcio ũrangire na niĩ nangire na gũkũ kũngĩ. Na by the way ndagĩtarĩ ũmwe ũrĩa nĩ gatagatĩ ka 20 thĩinĩ wa thĩ arĩega megiĩ ũhoro wa maitho kũndũ kũrĩkũ gũkũ akĩrigitana kwĩhotha. Aya no tũkũrĩtĩrĩre Benjamin kamũira ũthiĩte nĩ ũndũ wa mũndũ waingĩra mĩtambo-inĩ oro rĩu ũtwĩre kampu ĩyo kana ũrigitani ũcio wĩ kũhacwa. Twĩ handũ hegwĩtwo MP Shah Chania Girls High School. MP Shah Chania Girls High School.
na andũ mareyumiria kwĩyumiria na andũ mareyumiria kwĩyumiria kuma ng'ongo na ng'ongo harĩa mũgambo wa Inooro FM ũiguagwo. Thank you. Nondũ wa magegania nĩ atĩ andũ othe maroka gũkũ maroka makiuga atĩrĩrĩ niĩ njiguĩte ndeto ĩno Inooro-inĩ. Wow. Magakena mũno. Ũguo nĩ tũmatungatĩte na gĩkeno gitũ ta Inooro FM rĩ. Yes. Na ndinogaga gũcokera rĩ. Nĩ rĩrĩa mũthikĩrĩria witũ arateithĩka. Nĩguo no gĩkĩrora mũthingi witũ wa tabarĩra citũ rĩ ciũmbĩtwo gũteithia gũkenia na gũthomithia mũthikĩrĩria. That is true. Oguo nĩ ũtaĩkona kĩũria kĩngĩ nĩ ndani na maũndũ marĩa mothe nyuma namo nĩ mathia mũthĩ. Ndakena mũno makĩrĩ nĩ kwaranĩria nawe na twakĩaranĩria nawe handũ-inĩ ha kũihũria na handũ-inĩ ha showa. Oh yes. Ndamĩa moka no megũgwetha rĩngĩ na ndũkariganĩrwo kwĩra andũ atĩ rũciũ no kũrathiĩ na mbere. Asante. Yes. Na Saturday. Thank you nĩ twakena. Asante, God bless you sana. Okay, thank you. All right. Wow, sitago mũndũ gwĩtwo Benjamin marĩ kũrĩ mwena wa kũndũ gwĩtwo MP Sha Chania Girls. Ina nakĩigua to gũgĩthiĩ atĩ ũguo. Athi nĩ ũgũthiĩ nĩ akorwo na gathĩna ga gũthiĩ gũcekacekwo. Wakĩroka rũciũ akorwo hihi nĩ wahĩngĩcika kũingĩra kũndũ kũrũ ũguo. Yes. Ũmũthĩ. All right. Na nyingĩ makĩrĩ hau Saturday. Tutigũcambicũra ndeto ĩyo. Thank you. Asante Joy. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Vieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Goja kidogo hewe Salome nake twagikorwo akiendete uhoro uyu muno makiria nake o twikaranga Salome o twikaranga Salome kai Salome arenda atia nake hene huza tutigete ndeka cigana tugetha tukorwo tukirekirie tabarĩra ya muthenya wa muthi tutigetie ndagika oro kuuga ati ni ndeka 17 17 good minutes tuko tukiumagara tutige kundu ku mundu gwitwo Njuguna yes atikara mukorino ni eguka mukorino ni aguthiite kuria kundu gwitwo Uthaya na guthiite mathiko ma kaka wa Njeri yes na mage tunyitirira mweno ucio ungi that is true ni turagire mweno uyu tonde to ene gwe kihana murarangira nau nawe warabu muthu wina saiki taramenya what's up muthuri thai au ni ndibatie kuga nyamũ icio Nekuihuria tukathoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira kohana atĩa tumia maugaga thayũ kaundu ta kau ndikĩndauga muthuri runo nayo na ndacokia nayo wacokia wanjira muthuri eni for real yeah
Pilot mathiete na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kusinda 50,000 na nikaongezewa 1500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacikira thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamilioni ma mbeca o sekodi. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Wane mohiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itunira njuĩrĩ uria watumire mutwo wĩra. Ithene mohiki mathako, ithene mohiki kĩrorerwo, mũingĩ ũkuona ndamu. Wane mohiki uria wiguaga watumire ciana ciakwa itunira njuĩrĩ uria watumire mutwo wĩra. Ithene mohiki mathako, ithene mohiki kĩrorerwo, mũingĩ ũkuona ndamũkorire mba ĩmwe Mũrang'a ya mĩhehu, ndehũgũra ngĩkora ndorete ngĩhana ta nyamũ ĩhũgũrĩirwo nĩ itarara uria ĩtwarage nyingirĩte gĩthiĩ kũrĩo. Hĩndĩ yo kũigua ngaria wĩra-inĩ ndametigĩte oro mahĩci ĩgĩkwo service ngĩciria nyue kamwe ka mĩhehu. Wathiaga kũ mwana wakwa? Ndathiaga Nyĩrĩ kũgĩra mboci yakwa wĩra-inĩ. Twanaga tandũ mamenyanĩte mĩaka 10 aheaga ũhoro ngomba gwĩtĩkia ndahanaga toyũ iũrũrĩtwo. No ndũkanyite na mahĩtia mũkorwo ahiki-inĩ indo cia thakame ndandĩka mathai ya kũrĩithia. Ngĩciria nguthũkia oro mahĩci. Excuse me. Ngĩre mũtoka nĩguo ndĩwonage ũrĩ hakuhĩ, ndonirio wendo ũtarĩ mũrugũrie mami witũ. Thitima ciagwatio ngĩthitũka ngĩririkana nyuma wĩra-inĩ ngĩmwĩra nĩngũthiĩ ngĩmũhoya ndĩti kaba tũkonana mũthenya ũngĩ. Nake agĩũkĩra akĩhĩmbĩria akĩnjĩra no nginya menye gwake ĩkweri njĩre kũre gĩaga ime kwĩna riũa. Abajira ito wa marugi areke thiko cimũraenya na kĩero nĩ ũito. Twakinya gwake ngĩtugwo wega ngĩrĩa na ngĩnyua mami witũ maeni nĩ morwo na ngĩũkania ndiamenyire. Wahanaga ta karuru warimana wakwa wahanaga toyũ thiũrũrĩtwo. Ona niĩ maitũ kinyo mũthĩ ũyũ ndĩciragia korwo ti gĩthi twarĩ nakĩo no nginya gĩakorwo atũmĩtwo nĩ ngomo kĩanyarire. Njohi yarika kĩongo gĩũkĩra hana ta mũndũ ũraumwo nĩ ũgo mami witũ ngĩhingũra narua ngwete nguo ciakwa kinya mũtoka-inĩ ngĩhũra mwaki. Ndakinya
na ngarie kiorabare kihurage kingi tandurume au ndarutirwo ni ahitoki gitwaro borithi kinya thibitari itakweigua kengwere kono riro tigo kurawa na kona narumenya mami witu ndi thibitari ngithimwo thakame kimenywo ndanywite nginya iria ngananie Kiro kigoti ni kurage kenge gutwarithia ngari ndi muriu ndathomerwo ndiakararirie gitunyo marua na ngihorio curu mieri 6 na ngivutwo wenda onjire mami witu muhiki toyo wa mikosi tungimwika atia niguo amenyekage ari muingi-ini Ningiangere mama chomothe Tokomoto mera kaeni maikarage nake Ningiangere mama chomothe Tokomoto mera kaeni maikarage nake Moiki wa Mekos, the late Joseph Kamaro on the way kuma kure mwana kudogo gwetwa Murang'a County atukinyeria wega thaa kenda adeka 51 na tondu ndiramenya metha itu ya mohoro nigukurite turi na Auntie Fidelis Wang'ang'a mohoro-ini maitu ithare kihanda Cleophas Malala kuga deko yoyo hiyo ni kuhotomia gwa ithako riake ria ngerekano abunge aria manyitaga thirikari mbaru gutugiria gutenerio kwa muthako wa Echoes of War aria angi magikomithia giko kiu na makiri ma Kenya kwiyumiria kwa mukiria kamukira uturigiti utari marihi wa maitho mato na mumero mwena wa Thika muthenda ndekwira marito maria mahuraga cenga nguragia riri ati Cleophas ni kieka auga ate Cleophas Malala kuga no ndajokera rito riu ringi ndokera muthikiriria igwe kuga kuguoyo hiyo ni kuhotomio wa ithako riake ria ngerekano ria tukwaririe kuguoyo hiyo na riu mohoro macio ri na mangi maingi ri maria Auntie Fidelis arathi na mbena gwika atia thitiutha utuge rikie guthaga makaiguko wana atia gututhakathagira macio na mangi maingi ni mutugu gutamburukiria ithari handa ora maigwera meo no ni yake ithire mundu gwitwa
Manjugush. Hai Njuguna. Hai, habari zenu. Fiti tena sana. Mnaendeleaje nyinyi watu? Tuko fiti. Jambo. Ni horo munene kumuona. Ni horo wa gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe mweke ungi. Yes. Ni tondu turatura matuko-ini mena kiha. Ni tondu mbeu njithi matire na mawira riu ndarwa mwanake ta uyu ndarwa nyarari teria ngakiona mwathani akiri watha nyingi ni tondu tikumwenda mundu ndangiuga atiriri ati wewe wira tondu Ngai ni akwendete Ngai ndari mundu athurite. It is just a privilege that you enjoy na tha ciake momentarily. That is true. Ni welcome. Yes, thank you. Karibu tena sana. It's good to see you. Umuthe mukurino atwikire ni athire mathiko kuria kundu gwitorware ni ndu agitumi kiu ri kundu guku ndangika atia ndangituria gutulia iti tohosi gutulia hawana tohosi haizi tulia hapa hasha gutulia ri gutulia ri ni gukinya ni kaugo kararuga gaguka ni ura kwera gwatiriri we kundu ngeturia akundituria ni kuga kundu uranga ona ni muthiri kwanyathira ndieturia ni kuhuthira haria gibathie nitaenda hivyo Sajala ndio ukufanya nini eti Sajala hujui Sajala kuna nini hapo wewe hujui Sajala sikujui eti naenda kuangalia rafiki mwenza ndio rafiki mwenza yua pale yafanya nini wasajali naenda kumwangalia akiona rafiki yake hapo Nesmas ndio aenda kuwa cheki wanasemaje nilekelelo musere de mudunge ekelelo musere olaika yeyolo dene kolile mbaye pass na masisi Natali Dadi kama ngatia Doro ni muhikio wako gwetwo Joy twende tumwangalie ama vipi eti yes tuna nyumbani sawa baby bila shaka asante sana msikilizaji mwenza mimi na kuenzi na kudhamini msikilizaji mwenza tena tukutane kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu nakupenda na kuenzi tumeenda nyumbani kidogo weta muthikiria atia msikilizaji mwenza we umage nigetha utuke mwenzake by the way dina wana igurira aliyo thank you so much asante sana bye bye and bye bye for now jitagwo Jo Mwanya thira thank you muno jitagwo Joy wa macero cire muthenyo wa Friday semane neho Jesu muhonokia andereire nigonga honoka kinyarireka kehoya gedidinaga matata matarita thakame semane neho Jesu muhonokia andereire nigonga honoka kinyarireka kehoya gedidinaga matata matarita thakame githisemane nikembereria kiaruo githisemane kirero kinene githisemane ukihoera na wendo kukuhe ngoro ni wahonokirie we githisemane nikembereria kiaruo githisemane kirero kinene githisemane ukihoera na wendo kukuhe ngoro ni wahonokirie githisemane ehoya ni wamenyaga mutharaba uri mbere yaku kunyaririka moko-inĩ ma arĩa ehia na ndoigana gũcoka